Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Ngoro yakwa gatha Jehova. Arogocwo wĩ mwega. Nĩ tuoka na tuoka na mayũ manene o toguo waigua rwĩmbo rũu atĩ nisi tũinamĩrĩre tũmũgoce njire, tũinamĩrĩre tũmwambararie yawe, tũinamĩrĩre tũmwambararie, tũrũgarũge tũmũgoce. Na nĩ njũĩ ũguo nĩguo ũraiga wĩ gwaku mũciĩ. No nginya wĩinamĩrĩre nisi, no nginya wĩinamĩrĩre lava, no nginya wĩinamĩrĩre Ngai ũyũ ũkũmenyereire ũtukũ na mũthenya, Ngai ũyũ ũkũmenyereire wiki ng'ima, Ngai ũyũ ũtũmĩte mĩhũmwe ũkorwo ũrĩ o nayo. Ũcio nĩwe tũkũinamĩrĩra. Ngai arogocwo na arokumio nĩ tondũ wa gũtũrehe oro rĩngĩ haha gwa Kameme TV, mũthingi wa rũrĩrĩ. Wiki yaku ĩkoretwo ĩhana atĩa kuma kwĩrĩgana arĩa twarĩ nao mũthenya wa Friday oro haha, angĩ tũgĩtũngana nao mũthenya wa Sunday tabarĩra ya Kĩgoco Sunday, angĩ tũgakorwo tũgĩtũngana nao mũthenya wa Friday. Ngamũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani kũrĩa guothe mũrĩ, kaunti ciothe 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 gũkũ gwitũ Kenya. Tugaga atĩrĩrĩ, ona nja ya bũrũri kũrĩa arata aitũ maimagarire magĩthiĩ gwetha ũboco, ngamwĩra karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya Kĩgoco gĩa Kameme TV, mũthingi wa rũrĩrĩ. Niĩ nani rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Martin wa Janet, aka Mundu, aka Mũkũrinũ, kanda ya kuma kũrĩa Kenyatta Farm Kĩhiũ mwĩrĩ, na ngakwĩra karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno ya Kĩgoco mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno mũno mũno, mũthenya mwega Ngai witũ atũnengereria, mũthenya mwega Ngai witũ atwĩra thiĩi mumagarie ngumo ya Jesu matũra-inĩ mothe na mwambĩrĩrie Jerusalemu, na nĩkĩo twambĩrĩria gũkũ gwitũ. Na ũmũthĩ ngatĩĩkana mũno nĩ tondũ tabarĩra ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ, ndungata ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtũhunjĩria, ndungata ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtũnengereria kiugo kĩa Ngai, nĩ ndungata tũtĩĩte mũno bũrũri witũ wa Kenya, na yũkĩte na mũrumo mũnene mũno mũno mũno, na tũkoiga Ngai aromĩrathima, aromĩka maũndũ mega, mũtana mũheani, mũiguanĩri tha, agakorwo e mũteithania na thĩinĩ wa kanitha wake. Tũkona nĩma ũyũ arahunjia na ciĩko, na ti ũyũ ũngĩ etagwo Reverend Ben, na nĩ itha ikuhĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmwĩta Bishop Ben wa kanitha wa JCM, aka Kiengei mwenyewe. Arĩa mathikagĩria Gatonye wa Mũgua nĩ maiguaga mũthuri ũraria hau wĩtaga mũthuri wa Nairobi. Rĩu ũcio nĩwe ũgũkorwo agĩtũhunjĩria mũthenya wa ũmũthĩ, Reverend Ben wa kanitha wa JCM handũ hothe warũma. Na tũgacokia ngatho nĩ tondũ JCM rĩu thaa ici tũtiraiga JCM ĩrĩ o Rũirũ, harĩa bypass, tũraiga JCM ĩ bũrũri wothe mũgima, ĩ thĩinĩ wa Naikuru, ĩ thĩinĩ wa Naivasha, ĩ Murang'a, ĩ Eldoret, ĩ kũndũ gwĩtagwo Laikipia, ĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Moro, ĩ Timboroa, kũndũ guothe JCM nĩ ĩhunjĩte na njĩra nene mũno mũno. Ũguo tũgũkorwo na mũthikabu wao akĩmarũgamĩrĩra handũ hothe bũrũri wothe wa rũma. Nawe akorwo nĩ wendete kanitha wa JCM, akorwo nĩ wendete Reverend Ben, rĩu ikara hau wĩtie tũmaĩ. Akorwo ndũrĩ wamũigua akĩhunjia, ũmũthĩ ũkũmuona live Kameme TV, mũthingi wa rũrĩrĩ. Kĩgoco gĩkĩ Martin wa Janet atongoragia, tũkamũrũmbũiya na njĩra nene mũno nĩ tondũ ndungata ĩyo nĩwe ĩgũkorwo ĩgĩtũnengereria kiugo kĩa Ngai. Ũguo ĩrarata aku ũmũthĩ nĩ Reverend Ben ũrahunjia gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, aka mũndũ ũgwĩtwo Kiengei mwenyewe kana guka wa Nairobi. Arĩa mathikagia Gatonye nĩ makoragwo makĩmũigua kanitha mũnene mũno harĩa JCM haha Rũirũ. Nĩ njũĩ inyuothe, makiri na makiri, inyuothe nĩ njũĩ nĩ mũgũkorwo mũgĩeterera rĩu baba wanyu nĩgetha mũkorwo mũkĩigua nĩkĩ agũtũrehera thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkagoca Ngai nĩ tondũ wake gũgwĩtĩkĩra gũka gũtũnengereria kiugo kĩa Ngai. Ũguo ikarai hau kuma thaa 5 nĩguo gũkorwo agĩkĩingĩra. Ithaa rĩrĩ nĩ kũmũharĩrĩria na nyĩmbo, kũmũharĩrĩria na gũkwĩra karibuni sana. Ndĩramuona nĩ akinya, no tũmaĩ aranyua haha, ĩĩ, na maũndũ magakorwo marĩ mega thĩinĩ wa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ndinagĩũkorwo ũguo thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nderwo atĩrĩrĩ, kwĩna 300,000, kwĩna 300,000, na no kũgeria mũnyaka wa ciringi 300,000 thĩinĩ wa paybill number ya 919155, thĩinĩ wa paybill number ya 919155, account wandĩke Kameme, ũgerie ciringi 300,000. Na kwĩna bonus ya andũ 30, o mũndũ 30,000, ĩtatũ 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 ĩtatũ. Ĩtĩkĩra kũgeria mũnyaka ũcio wa ciringi 300,000 gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Niĩ nani Martin wa Janet, weterere gũkũmbũra ciringi. 300,000 mũndũ ũmwe ithaa rĩa mbere, ithaa rĩa kerĩ mũndũ wa kerĩ, ithaa rĩa gatatũ 300,000. Maũndũ makorwo marĩ mega ũguo thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ ngagĩkũnyita ũgeni ngakwĩra niĩ njĩtagwo Martin wa Janet na ngona Pastor Tito wa Bethi nake harĩrĩirie mũno nĩgetha tũkĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Karibu sana my brother. Yes, Martin. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Kuma kwĩrĩgana. Ngoro yakwa nĩ njega. Amina. Na ĩna thayũ. Amen. Na ndona ithuothe twĩna ũgima wa mwĩrĩ. Nĩguo. Nĩ tondũ wa Ngai witũ. Amen. Iruga rĩrĩa tũrugagĩra Ngai. Yes. Hatirĩ na nganja nĩ atĩ atũhete ũgima wa mwĩrĩ. Yes. Tondũ na ithuĩ tũtimũcumĩkagia iruga rĩrĩ. Nĩguo. Tũrutaga kuma ngoro-inĩ citũ. Yes. Twĩyendeire. Na njoke njĩre Penina wa mĩtũrĩre ya andũ arĩa matwĩroreire. Penina nĩ ũrĩa mũnyũrũrania harĩa Bibilia-inĩ. Ihinda rĩa Penina rĩa gũtũnyũrũria nĩ ithiru kana rĩa kũnyũrũria we ũtwĩroreire nĩ ithiru. Aha. Rũciũ kũraroka mĩtheko. Sure. Tondũ Hana ndekũrĩra rĩngĩ. Sure. Maithori marĩa twetereire no maithori ma gĩkeno. Amen. Njoke nyite mũndũ gwĩtwo mũnene ekũrĩa Thika. Aha. Harĩa wĩteithie kanitha wa Redeemed hamwe na mũtumia wake. Yes. Ndĩkĩmanyite ũgeni mũno mũno mũno. Aha. Nĩ tondũ nĩ endi a tabarĩra ĩno mũno. Yes. Na nĩ eroreri a Kameme mũno. Yeah. Na mũndũ gwĩtwo Kim e harĩa Thika hamwe na mũtumia wake Helen. Ndĩkĩmanyite ũgeni tondũ manjĩrĩ hĩndĩ mwaingĩra oro ũguo. Ĩĩ. Ithuĩ tũikaraga haha. Asante. Karibuni sana. Yes. Nĩgetha tũgoce Ngai Na witũ. wakĩigua mũthĩ ũrĩa ũragĩtũhunjia nĩ Reverend Ben. Ĩĩ. Andũ a JCM tũkamanyita ũgeni. Tũmũnyite ũgeni inyuothe. Arata othe arĩa mendete ndungata ĩyo. Oh yes. Makorwo magĩeterera mũgate wa muoyo. Nĩguo nĩguo. Asante. Hallelujah. Shikiki mwas. Oza oza. Oza oza. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai wakwa ngatho. Ĩĩ. Ndĩmwĩre nĩ agĩrĩire gũkumio kũgocagwo. Akĩrĩ guo. Wa kerĩ ngeithie andũ othe a Sorai Paint. Aha. No tũraruta wĩra. Yes. Wa gatatũ ngeithie matereba ma harĩa akũndwara Dandora manjĩrire mandaga kũmageithia matirĩ ndwaraga wĩra. Nĩ ũru kwaga kũmageithia matikae gũgũtwara wĩra. Mambĩtio nĩ Mũras. Aha. Arabu ũmũthĩ twĩna iheo nyingĩ nyingĩ. Ĩĩ ũmũthĩ ona inyuĩ ndanengera iheo. Mũthĩ ũrĩa wothe ũgwĩkĩra skiza tune Nĩ ya my boss Martin wa Janet. We nĩwe ũgũkorwo ũkĩmaikĩria. Nine ni ndĩna credit. Yes. Ciothe ciothe. Aha. Na ti credit nini. Nĩ nyingĩ. So kĩrĩa ũkuonio hau screen-inĩ yaku Aha. ũhakikishe nĩ wabonyeza. Yes. Na nĩ ni mwenyewe ni shikiki. Na Ũkũmwĩkĩrĩra. nĩngũgwĩkĩrĩra credit. Sure. So tupatane hapo. Haya nĩ tũkũmerethera ũrĩa mekwĩkĩra cinyite ũguo wega nĩgetha ona mwarĩ wa nyũkwa nake arĩ onacio haha. Ũmũthĩ ndaiga niĩ ndikũmekĩrĩra, ũmũthĩ nĩ inyuĩ mũkũmekĩrĩra nĩgetha matigecokie. Ndonire acio angĩ ciakĩrwo ciekirwo cia Friday igĩthira. Ũmũthĩ mũndũ nĩ ageria mũnyaka ngĩheana paybill, ngĩheana skiza code ĩno ũkorwo wĩ ũmwe ũgũkorwo wĩkĩrĩte na ũgatũma kũrĩ namba ĩno ngũkwĩra. No mbere ya ũguo mũndũ ũgwĩtwo Royce Mwangi. Yes, yes. Kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Ĩĩ. Tũkire nĩgetha tũgoce Ngai. Amina. Tumire kũrĩa ũguo banana. Aha. Na ikari othe a banana mũcatha rwaka manjĩra nginyie ngeithi. Amen. Wa mbere nĩ kũgeithia student. Aha. Nĩ maracokire thukuru. Erecho. Anjĩire ndoka. Ĩĩ. Ndĩmwĩre nĩ amwendete mũno na nĩ amwĩroreire. Amen. Rĩu ũmũthĩ nĩ ithuĩ twĩna iheo cia mũthenya wa ũmũthĩ. Wekĩra skiza ya Nisi. Yes. Nĩ ũkuona ndagũcambazĩra credit. Sure. Yes, ya 250 ũguo. O ĩrĩa gũgũkinyĩra. Ũmũthĩ ũramahe credit kũmanengereria. Ũmũthĩ ndĩram o wekĩra tu Ũmũthĩ skiza ya ndĩreciria Nisi. nĩgetha makorwo marĩ aingĩ nĩmakinyĩrwo nĩ credit icio rĩ. Aha. Kĩndũ gĩkĩ twaheanaga andũ 30. Ĩĩ. Ũmũthĩ no tuongerere andũ 40. Ĩĩ nĩguo. Nĩgetha ũmahe aingĩ. Ĩĩ. Na twamongerera tũmahe o mũndũ 250 250 250. Ĩĩ. Nĩgetha makinyĩrwo nĩ andũ aingĩ. Ĩni. Githĩ ti wega? Na tondũ tũrahe andũ aingĩ. Yes. Ona Maathai. Aha. Nĩ arakorwo akĩhe andũ ake. Onake. Ĩni. Ĩĩ, ĩĩ. Haya nĩ tũkũheana short code ya arĩa magũkorwo magĩkĩra nĩgetha ndĩmwere megũtũma kũrĩ namba ĩrĩkũ. Aha. Maathai. Yes. Wiki yaku ihana atĩa nayo? Wiki yakwa nĩ njega. Amen. Nĩ tondũ rĩu ndikĩiguĩte gũtithia kana gũgĩcoka na thutha. Ndũgacoke na thutha my brother. Ona ũracoka kũ? Ũndũ ũrĩa mwega. Ũragĩthiĩ kũ? Ũndũ ũrĩa Ũikare o hau. mwega. Ĩĩ, ũndũ ũrĩa mwega. Ĩĩ. No kũgoca Ngai witũ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ tondũ niĩ ndanjia kũmũgoca mũthenya wa ira. Ĩhe. Kinyagia Sunday. Ĩĩ. Ngoragwo ndĩ kwa Ngai hĩndĩ ciothe. Ira nĩ ũramũgocaga. Ira ndĩramũgocaga kũrĩa mwĩki. Ehe. No kũrakiura. Nĩ mbura nĩ ya irathimo. Ĩĩ. Asante. Tũrarĩkanĩra nayo tondũ ithuothe tũrĩ arutwo a Ngai rĩ. Ĩĩ. Twathĩkanĩre. Asante. Ithuĩ tũrakĩmĩathĩkĩra. Thank you. Mũthenya wa mũthĩ tũtigĩetereire Right Reverend Bishop Ben. Right Reverend Bishop Ben rĩ, Nĩgetha tũhe kiugo kĩa Ngai. ndĩrona etereirwo gwetererwo. Nĩguo. Tondũ mũndũ gwĩtwo Regina Wanga nĩwe. Ĩĩ. Ndĩrona amwetereire mũno mũno, araiga my dad karibu sana. Thank you mũndũ gwĩtwo Regina Wanga nĩwe. Nĩ ũkũrathimwo andũ morie ũyũ nĩwe. Ĩĩ, na na nĩtake anga nĩwe nawe tumũra Kanua mere. Ĩĩ nĩ niĩ Ndĩrarutirwo nguo ya thĩna ndĩraumbwo toria. Thank you Regina Wanga nĩwe hau ũrĩ wetereire Bishop Ben. Thank you very much. Mũndũ gwĩtwo Liz Karanja, thank you kũrĩa Facebook ndona kwĩna andũ aingĩ mũno, andũ makĩria ma 1000 gũthiĩ na igũrũ metereire our Bishop Ben. Mũndũ gwĩtwo Stephen Mwash ũkuga atĩ kwanja kũrĩa Naivasha guothe no kameme. Mũndũ gwĩtwo Sami Boy, asante sana ũgakĩnjĩra leo kumewaka moto. Mũndũ gwĩtwo Jenga Maina kuma Zambezi, asante sana. Mamake Shelly akĩnjĩra kuma kũrĩa Kangai Kĩrĩnyaga guothe no kameme. Mũndũ gwĩtwo Beth Kush, mũndũ kũrĩa Samburu guothe no tũragĩthikĩrĩrio. J Jesse wakĩnjĩra tuko tune sana, tuna watch, tunangoja huyo mtumishi wa Mungu, hata nyinyi tunawapenda sana. Mũndũ gwĩtwo Waweru Mugo, asante sana. John Kinyosi wakiga tuko tune sana. Mary Nyambura kuma Banana Mushatha. Nancy Maina wakija waiting my bishop, thank you. Ani wa Johi Utawara waiting my bishop. Wow, andũ nĩ aingĩ mũno. On behalf ya timu na ya Horido, mũndũ gwĩtwo Samki ndakĩmuona eharĩrĩirie mũno. Haya, nake mũndũ gwĩtwo Sami Wandarama, good. Nake mũndũ gwĩtwo Niko eharĩrĩirie mũno mũno mũno. Yes, mũndũ gwĩtwo Abũrũ wa Base nake eseti mũno. Mũndũ gwĩtwo kanitha kuma kũrĩa Nyandarua ĩgwĩtwo The Teacher Mwangi nake agakorwo hamwe na ithuĩ na agakorwo akĩrũgamĩrĩra mwena ũcio. Ngona cameraman meharĩrĩirie mũndũ gwĩtwo Daudi na mũrũ wa nyina haha maiganaine biũ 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 biũ. Kũrĩa igũrũ tũgakorwo na producer gwĩtwo na director gwĩtwo Karanja na mũndũ gwĩtwo Jose. Inyuothe mũgakorwo mũkĩrũgamĩrĩra ona Maureen nĩ njũĩ ndagaga thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Arĩa othe mũrũgamĩrĩire tabarĩra ĩno nginya ĩgacĩre. God bless you, God bless you. Ngai amwĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo. Rĩu nĩ twamwĩra twĩna iheo nyingĩ mũno. Ndona mũndũ gwĩtwo Skiki Mwash anyitĩte, nake mũndũ gwĩtwo Royce Mwangi anyitĩte. Mũndũ gwĩtwo Skiki Mwash egwĩkĩrĩra andũ arĩa megwĩkĩra rwĩmbo rũretwo we nĩ wonete wega wa Ngai, niĩ nĩ nyonete wega wa Ngai, ũgima wa mwĩrĩ wega wa Ngai, thayũ wa ngoro wega wa Ngai. Haya, rwĩmbo rũu rũretwo wega wa Ngai ũrahihinya thimũ yaku star 811 star star 149 hash star 811 star star 49 hash. Rwĩmbo rũu rũkaingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku na twarĩkanĩra nĩ tondũ wa ũrĩa andũ makoretwo magĩkĩra aingĩ mũno credit gĩkanyiha. Rĩu ũmũthĩ twaiga nĩ credit kĩa magana merĩ ma 50, 250, 250, andũ 40 ithaa rĩrĩ rĩa mbere mekĩrĩrwo nĩ mũndũ wĩtwo Shiki Mwasi. Mamwĩkĩrĩre, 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 amwĩkĩrĩre, amĩkĩrĩre, amĩkĩrĩre, amĩkĩrĩre nginya harĩa ekũigua nĩ makinyanĩra. He message ĩgũka thĩinĩ wa thimũ yaku ũtũme kwĩ namba ya 0723 328 846 weterere credit 0723 328 846. Ĩyo nĩyo tũkũrora kana nĩ waikia kũringana na message ĩrĩa ũgũikia. Mwerekera waku ndũkĩmonererie, tũcokererie rĩu ndĩkĩmere rwĩmbo rũrũ rũngĩ. Gwatĩra rũgambi rwa Martin Janet wega wa Ngai. Hihinya star 811 star 49 hash. O rĩngĩ star 811 star 49 hash. Haya, mũndũ gwĩtwo Ani wa Njohi kuma kuria Utawara uranjira tuko tuni sana, thank you. Mary Ben kuma kuria Githurai wakia tuko tuni sana. Jose Muthike wakinjira kuma Mwea, tuko tuni sana. Mundu witwo Chege wa He, tuko tuni sana. Ngai arogocwo na gwike maundu mega. Fred Frida Mukami wakinya tuko tuni sana, na tugakiririkana our my brother ndiramuona muno muno era-inĩ, na my brother nĩ arĩkĩtie gũkuĩrwo, nĩ arĩkĩtie message ciaingĩha gũkũ. Mwathani Jehova, ĩno ndĩgakĩhangi thaa ici. Already done. Ĩ, ndĩkahangi ndĩkahangi ndĩkahangi. My brother wĩho, mũrata wakwa mũno, mũhunjia wa kanitha wĩtagwo Bethsaida, Victor, Victoria, sorry, Bethsaida Victoria harĩa hetagwo Utawara. Sorry. Watalam. Watalam, sorry. Watalam. Watalam. Ruiru. Etagwo Reverend wa Mariamu. Brother nĩ arĩkĩtie gũkuĩrwo nĩ baba wao. Nĩguo. Baba wao nĩ arĩkĩtie kũhurũka, na mathiko nĩ mũthenya wa Tuesday, na kwĩna memorial mũthenya wa Sunday kũrĩa kanitha-inĩ ũrĩa hunjagia harĩa Bethsaida harĩa hetagwo Watalam. Na mũthenya o wothe kuma ũmũthĩ kwĩna mĩcemanio ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũcio Reverend ahunjagia. We mwene kana we wendete Reverend wa Mariamu, no wega kũmũhe pole thaa ici. Nĩ mũini, na nĩ mũhunjia, na nĩ mũrata wa aini, na nĩ mũrata wa hunjia, nĩ mũrata wa shabiki ciothe cia Kameme, na nĩ mũrata wa haha gwa Kameme. No wega ũnyitĩrĩre my brother ũcio, na mathiko magakorwo kũrĩa Naivasha mũthenya wa Tuesday, na nĩ tũgathiĩ kũmũnyitĩrĩra. Aikari othe a Naivasha, aikari othe arĩa mendete mũndũ gwĩtwo Reverend wa Mariamu na family yothe ya Reverend wa Mariamu, tukamwĩra poleni sana, mũreke baba wanyu akahurũke, mũreke akahurũke, nĩ tondũ nĩ amũrerete mũgakorwo mũrĩ ũguo mũigana. Mĩaka ĩyo mwĩnayo, cokerie Ngai ngatho tondũ aramũtigire mwĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩguo. Rĩu arĩa othe mendete Reverend wa Mariamu, mũthenya wa Saturday, sorry, mũthenya wa Sunday ĩno yũkĩte, tukagomana harĩa kanitha wa Bethsaida, harĩa hunjagia harĩa Watalam, nĩgetha tũkorwo na memorial nene mũno ya baba wao kwambĩrĩria thaa 8 nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ndarĩkia haha mũthenya wa Sunday, no kuo ngateng'era nĩgetha nganyitĩrĩre my brother ũcio ũgwĩtwo Reverend wa Mariamu. Tũrathiĩ na mbere na gũkwĩra gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthingi wa rũrĩrĩ. Ngakũririkania ndĩna ciringi 300,000, ndĩna ciringi 300,000, na ithaa rĩrĩ rĩa mbere ndĩranengereria mũndũ ũmwe 300,000, ndĩranengereria mũndũ ũmwe ciringi 300,000 thĩinĩ wa paybill number ya 919155, account nĩ Kameme. Ũtũme ciringi 99, ũgeterera gakũnengereria 300,000 mũndũ ũmwe. Na oho kwĩna andũ 30, o mũndũ 30,000 ĩtatũ ĩtatũ, ĩta bonathi thĩinĩ wa Kameme TV, mũthigi wa rũrĩrĩ. Tũine rwĩmbo rũmwe kana igĩrĩ nĩgetha tũcokererie, na nĩndakorwo ndagĩkwĩra mũndũ ũgwĩtwo Cikiki Mwas mũthĩ na iheo na rwĩmbo rũretwo We nĩ wonete wega wa Ngai. Rwĩmbo rũu nĩ andũ a 40, o mũndũ ciringi 250 250 250. Nona message ciambia kũingĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Cikiki Mwas ũguo no gũkũnengera namba icio cia andũ acio mekĩrĩre credit, na mũndũ ũrabatara credit kĩa rwĩmbo rũu ũrahihinya star 811 star star 49 hash, star 811 star star 49 hash, ugatuma kwi ugatuma message iyo kwi namba ya 0723 328 846. Na tukurega andu matumaga message ira mundu aikitie last Friday, ndukagerie gwika uguo, ni tugukorwo tukirora time uguo kuri andu meroho wa gukienda gwika Wandire. Corruption. Uguo utume message ya thaa ici nigetha ukorwo gwikirio credit, tukurora date uguo. Reke tuine nyimbo igiri tucokererie, na ndona Reverend Ben nĩ arĩkia kũingĩra. Horera oro hau nĩgetha atũnengererie kĩrĩa atũrehera gwa Kameme TV, mũthĩgi wa kanitha wa JCM. Handũ hothe warũma, ikarayo hau mweterere ndungata yanyu. Twende sasa. Oka. Aha. Haya. Ye Daudi na Jonathani Nĩmarire mwĩtwa makĩra norĩo ngaririkanwo akaririkana ũrĩa ũngĩ. Ye nĩho hau rĩu tũrĩ. nĩtũririkanĩtwo twĩka Jonathani na niĩ nduĩke Daudi twĩtanĩre tũtũrie thayũ Ngai. Ngoro ya Jonathani nayo nĩyendete Daudi ona arĩ mwana wa mũthamaki akĩnyia nĩ ũndũ wake. Nĩho hau rĩu tũrĩ na ithuĩ nĩtũririkanĩtwo twĩka Jonathani na niĩ nduĩke Daudi twĩtanĩre tũtũrie thayũ. Wendo na maniuritha nduhikagia mĩtwa ĩrĩa yatheanĩkanĩrwo nĩ andũ ĩmenaine. Nĩho hau rĩu tũrĩ na ithuĩ nĩtũririkanĩtwo twĩka Jonathani na niĩ nduĩke Daudi twĩtanĩre tũtũrie thayũ. Ona kana wamenwo kana ũthio mũno ikiugo gũgwĩkwĩra maũndũ ciaku yeheane. Nĩho hau rĩu tũrĩ na ithuĩ nĩtũririkanĩtwo twĩka Jonathani na niĩ nduĩke Daudi twĩtanĩre tũtũrie thayũ. Arĩa makũmenaga magakũthia mũno Jehova gũgwĩkĩra maũndũ thũ ciaku igegeane. Nĩho hau rĩu tũrĩ na ithuĩ nĩtũririkanĩtwo twĩka Jonathani na niĩ nduĩke Daudi twĩtanĩre tũtũrie thayũ. Mũrata mwega ũnyendete Jehova Ngai mũrata wakwa anyuaga na ndaceragĩrwo okaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩngũgũkumia Ngai mũnyũmbi ũkona gũitarĩka na thĩno rĩĩtwa rĩaku Baba na mbarario yũke ngumo no ciaku. Ngai Mũruga no ũraigua rũrũ Naniĩ ndona thĩna thũ ciakwa ithengaga itũragia Ngai wakwa thiĩte kũ ũmahumbagĩra tũnua twao Jehova Ngai no kandũmbũiya. Nĩngũgũkumia Ngai mũnyũmbi ũngĩona gũitarĩka na thĩno rĩĩtwa rĩaku Baba rĩa mbarario yũke ngumo no ciaku. Baba ndũrĩaga ningĩ ndũkomaga tondũ indo ciothe ciumaga waku. Wega waku ndũngĩgerekanio na wega wa mũndũ wa gũkũ thĩ. Nĩngũgũkumia Ngai mũnyũmbi ũkĩona gũitarĩka na thĩno Baba rĩa mbarario yũke ngumo no ciaku. Ngai witũ. Ningĩaitwo thakame akĩhũrwo ningĩaitwo thakame ndĩmũgũre ndĩmũgũre na thakame ndĩmũhithe ndĩmũhithe anene harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Mũraika nĩaigĩra mĩrũthi tũnua mũraika nĩaigĩra mĩrũthi tũnua ndĩmũgũre ndĩmũgũre na thakame ndĩmũhithe ndĩmũhithe anene harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Maikio mwaki nĩ Ngai akĩmahonokia maikio mwaki nĩ Ngai akĩmahonokia ndĩmũgũre na thakame ndĩmũhithe ndĩmũhithe anene harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Baba. Mwathani acoke anjĩre tũinũke gwitũ kwega andũ magatigwo makĩũria thiĩte kũ andũ magatigwo makĩũria thiĩte kũ ndĩmũgũre ndĩmũgũre na thakame ndĩmũhithe ndĩmũhithe anene harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Kũinamĩrĩra mũhianano maikio mwaki nĩ Ngai akĩmahonokia maikio mwaki nĩ Ngai akĩmahonokia ndĩmũgũre ndĩmũgũre na thakame ndĩmũhithe ndĩmũhithe anene harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Yesu. Tũinũke gwitũ kwega andũ magatigwo makĩũria thiĩte kũ andũ magatigwo makĩũria thiĩte kũ ndĩmũgũre ndĩmũgũre na thakame ndĩmũhithe ndĩmũhithe anene harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra harĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra. Daudi nĩ ũraigua. Nĩ mũnene ũyũ nĩwehetie ngoro cia andũ arĩa matũũraga thĩ. Nĩ mũnene ũyũ nĩwehetie ngoro cia andũ arĩa matũũraga thĩ. Aroinĩrwo Jesũ, aroinĩrwo, aroinĩrwo Jesũ tũmũkumie tũmũgoce. Aroinĩrwo Jesũ, aroinĩrwo, aroinĩrwo Jesũ tũmũkumie tũmũgoce. Ũmũthĩ nĩekĩte maũndũ ma kũgegania marĩkĩte ũmũthĩ nĩekĩte maũndũ ma kũgegania aroinĩrwo aroinĩrwo Jesũ tũmũkumie tũmũgoce aroinĩrwo Jesu aroinirwo aroinirwo Jesu tũmũkumie tũmũgoce. Ndĩmũmenyithie njũĩ cia mana cia kũhĩtithio oigire oya na ndũkũheo Maĩ Jesũ nĩaigire maĩ me bata Maĩ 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 Jesũ aheanaga maĩ me muoyo. Hallelujah. Asante. Nawe itũũra-inĩ rĩetagwo Saride nĩonire gĩthima kĩa Jakubu akĩrirĩria kũnyua maĩ ho. Maĩ maĩ Jesũ nĩaigire maĩ me bata Maĩ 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 Jesũ aheanaga maĩ me muoyo. Asante. Gĩcaria kĩrĩa kĩngĩmayo nĩnyonete maĩ namba ĩmwe irio cia kũrĩa nĩ namba igĩrĩ Maĩ Jesũ nĩaigire maĩ me bata Maĩ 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 Jesũ aheanaga maĩ me muoyo. Gũkũ nĩ gwa Kameme. Asante sana. Nĩ wega. Nĩ gwa Kameme. Asante sana. Thank you. Asante sana. Wewe. Nĩ wega. Thank you. Asante sana. Thank you. One, two, three, kamata. Ah, hey. Mwiroreri wa Kameme TV muthingi wa rũ tukagoca ngatho tukagoca Ngai na kũmũkumia nĩ tondũ wa ũrĩa mwĩroreire na njĩra nene mũno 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 mũno. Ndathiĩ kũrĩa message-inĩ cia Kawaru ngakena mũno nĩ kuona message iria ciĩ nyingĩ. Bishop Jane Keng'ori tunakupenda sana na ũrakĩnjia nĩ wetereire our bishop mtarajiwa Reverend Ben, thank you very much na ũgakiuga atĩ mweri iria aramũrwo mweri ũyũ ũngĩ ũkĩte ona ũkaigĩrwo gĩtĩ harĩa mbere. Thank you nĩ ũndũ wa kũ request ihoya rĩu nĩ yaigua e haha ũguo na kanitha wothe wa JCM nĩ njũĩ wĩ mĩtambo-inĩ nĩ tondũ wa kwenda our Reverend Ben. Thank you mũndũ gwĩtwo Joyce, senior pastor Joyce Fundi, thank you kuma kũrĩa Mũcatha ũranjĩra guothe no Kameme, asante sana. Apostle Zachary ũkwanjĩra Mũrang'a guothe no Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩ. Hey, ũmũthĩ nginya CS Moses Kuria e mĩtambo-inĩ. Kũhana atĩa baba itũ ũrĩ o kuo mũnene? Ĩĩ atũranjĩra nĩ hĩndĩ waima Ndikũgweta hau tondũ ndinakuona we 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 tiga nju mũrũ wa njĩra ima Limuru hau ndinamuona Limuru. Thank you CS witũ ũgwĩtwo Moses Kuria, Ngai akũrathime nĩ gũkorwo wĩ mĩtambo na kwenda kĩgoco. Aha, ũmũthĩ ndona nginya Reverend Ben arehwo nĩ mũndũ wĩtagwo Nesh. Na Nesh akoragwo arĩ mũriũ wa Sami Nene. Nĩwe mũkũrinũ ũrĩa tũkoragwo twĩtĩkĩrĩtie mũno thĩinĩ wa kanitha ũcio mena mũndũ wĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Sami. Sami wa Tosmotos. Na nĩ thengiũ na kũrĩ angĩ makoragwo kũu nginya mũndũ wĩtwo Ibu wa Ndũng'ũ. Na kanitha ũyũ wa mũndũ gwĩtwo Reverend Ben nĩ kanitha wa andũ othe. Yes. Ndacerete kuo Sunday, ngĩona timu ĩrĩa yaumĩra harĩa mũthenya wa Sunday, akũrinũ makĩria ma 200. Oh yes. Akũrinũ mena iremba na maraheo ihinda rĩao makaina wega biũ. Ĩĩ, na ngakĩmenya ona akũrinũ nĩ mendete mũthuri ũyũ. Mũno. Ngai aromũrathima na amwĩke maũndũ mega. Mũndũ gwĩtwo Endelea nĩ akũgeithia Tito. Ndageithĩka mũno. Ĩĩ, mũndũ gwĩtwo wakiri Gilbert, ũyũ nĩ wakiri mũrata wakwa mũno kũrĩa Milimani, aranjĩra tunangoja huyo mtumishi wa Mungu. Mũndũ gwĩtwo Mary Benson ũkanjĩra tunangoja huyo mtu wa kanitha wa JCM, ũgakĩnjĩra leo kumewaka moto sana. Thank you. Andũ angĩ maranjĩra Martin wa Janet maĩ nĩ twekĩra tũraĩ-inĩ na twatũiga harĩa mbere, nĩ wega nĩ tondũ nĩ mweteire ndungata ĩno na njĩra nene mũno. Andũ a kũrĩa gwĩtagwo Tasia ũgakĩnjĩra Bishop Miriam, thank you muno muno. Mike Tashi ũgakĩnjĩra tuko tuni sana. Martin wa Janet leo leo hakuna kulala. Shiro wa Uhuru Market, thank you my sister nĩ gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthingi wa rũrĩ. Ndagĩka nĩ nini mũno nĩgetha itigarĩte nĩgetha our bishop akĩingĩre warĩa mũkũrinũ ũranjĩra ũmũthĩ guothe nginya kũrinũ na andũ no gwa Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ. Ah, ha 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 ha. Hena mũtumia ũtũthikĩrĩirie, mũtumia mũrata wakwa mũno na ũrĩ nyina wa kĩgongona, nyina wa andũ, no tugire nyina wa bũrũri wothe, wa bũrũri wothe, bũrũri wa bũrũri, bũrũri Bũrũri. bũrũri wa bũrũri. Bũrũri. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta gũthikĩrĩrio nĩ nyina wa nyina wa Wa bũrũri. wa bũrũri na nyina na mũtumia wanakorwo e mũnene, mũtumia wanakorwo e nyina wa bũrũri. Akĩrĩ guo. Yeah. Yes. Rĩu mũtumia ũcio e mĩtambo-inĩ mũno mũno. Yes. Thank you, tũgakupenda na ũgakĩnjĩra wĩ mũrathime na kĩgoco kĩrĩa kĩrakũrathima mũno. Thank you nyina witũ, tunakupenda sana nyina wa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Mũtumia ũcio nĩendete tabarĩra ĩno mũno mũno mũno. Oh yes. Thank you. Ngona mũndũ ũragũtũmĩra nginya ka SMS ithe tigũtĩa tabarĩra ĩno. Mũno. Haya, message nĩ nyingĩ mũno na ici itingĩthomeka. Bishop Samuel kuma Saba Saba, thank you. Jerry wa Uji, hey, yeah, thank you very much. Mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Kaburora, asante sana Reverend Mushoku. Reverend Mushoku aranjĩra nyeteire my brother ũcio na njĩra nene mũno. Thank you. Kũrĩa gwĩtagwo Sumarĩ, hey, yeah. Kwĩna mũndũ wĩtagwo Fijini aranjĩra gũkũ guothe ndĩraigua no Kameme. Thank you. Tunangoja Bishop Ben, haya ikarayo hau. Mũndũ ũgwĩtwo John Kimani kuma kũrĩa gwĩtagwo Siranga ũranjĩra guothe no Kameme. Bishop wa Mwea guothe no Kameme. Wacira kuma Kĩrũgũya guothe no Kameme. Kĩrĩnyaga yothe no Kameme. Wow. Na hatirĩ ũndũ ũngĩ, message nĩ kũingĩha mũno. Ona mũndũ ũgwĩtwo Njoki wa Mũtune ndwakĩmuona Njoki wa John. Ndamwona. Kũrĩa Facebook nĩkuo kwĩna andũ aingĩ mũno. Kũrĩa Facebook Kameme TV Kenya. Oh, yes. Page-inĩ ya Martin Janet kũu guothe, na nĩ njũĩ ona kanitha wa JCM nĩ ũrĩkĩtie gũshare page ĩyo itũ nĩ tondũ nĩ mendete tabarĩra ĩno na makenda bishop wao. Ndĩrenda kuoya wina wa ciringi 300,000 nĩgetha tũrũge itha tũcokererie na wa bishop nĩ ũndũ wa andũ mamwetereire na njĩra nene mũno, na hatirĩ ũndũ ũngĩ, ndikwenda kũrĩa ihinda ona rĩmwe nĩ tondũ metereire kũigua kiugo kĩa Ngai. Paybill number nĩ 919155, akaunti nĩ Kameme, watũma ciringi 99 300,000. Oho kwĩna bonus ya andũ 30, o mũndũ ngiri thate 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 thate. Wina angĩkorwo hamwe na ithuĩ no ũnjikĩrie haha nĩgetha ngorwo ngĩmwanĩrĩra, ngorwo ngĩmwanĩrĩra wina, ngorwo ngĩmwanĩrĩra njikĩria na haha ũguo. Etagwo Peter Maina. Peter Maina nĩwe warĩkia kwamũkĩra mbeca ici ciringi 300,000, na Peter Maina agĩkorwo raini-inĩ no wega kwaranĩria nake ndĩkĩmũigue. Aha. Ah, okay. Sawa, Banis Waseke. Kagĩcenjia, sawa. Banis Waseke. Hello Kameme Banis. Hello, yeah. Kũhana atĩa my sister? Nĩ mwega mũno. Rĩu niĩ njĩtagwo Martin wa Janet, gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Wĩ mwena ũrĩkũ? Kai, niĩ ndĩ aba Endarasa. Ĩ, rĩu rĩ, nĩ ngwĩrĩte andũ magerie mũnyaka wa ciringi 300,000 na kompyuta yarehe rĩtwa rĩaku Waseke. Kai, niĩ nĩkĩ ngwĩre? Nyambia nĩ mũingĩra studio no ũguo ndũmire indo ciakwa. Kwani we ni mukabila gani? Eh? We ni mukabila gani? Nĩ wa Kĩrĩnyaga. We ni Mũkĩrĩnyaga? Eh. Kuma kũ? Kĩrĩnyaga ĩrĩkũ? Kĩrĩnyaga ha? Handũ hetagwo ha? Gataũni getagwo atĩa? Eh? Kĩa Mũthambi. Kĩa? Kĩa Mũthambi. Kĩa Mũthambi. Eh. Haya, mbeca 300,000 ciathi kĩa Mũthambi kwĩ mũndũ wĩtwo Bernice wa Ceke 300,000 twakũnengereria na ngoro theru. Thengiũ mũno Ngai, rĩu katũngũrũ gakwa nĩ karĩkia rethi. Atĩ gatũ? Gatũngũrũ. Atĩ gatũ. Gatũngũrũ. Gatarĩ gĩtũngũrũ nĩ magira na gũkũ ĩno wa Charity. Okay. Ĩĩ. Thank you, my sister. Thengiũ mũno. Wow, ũcio nĩ mũhotani witũ wa mbere. Ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ rĩna mbeca baribari ciringi 300,000. Oho ithaa rĩa gatatũ rĩna mbeca 300,000, andũ 30, o mũndũ ngiri thate thate thate. No kũgeria mũnyaka. Mũndũ ũyũ Ciciki Mwasi. Mũndũ ũyũ Ciciki Mwaki nĩ ngũmwĩrĩte ũmũthĩ nĩ araheana iheo. Na tũgĩcokereria hena namba cigana ũna gũkorwo ũgĩkĩrĩra credit. Tondũ andũ nĩ arĩa mekĩrĩte skiza ya Martin Janet. Na nĩ gũkorwo ngĩkũnengereria marĩtwa maya tondũ matũmĩte gũtũma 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 gũtũma. Nĩguo nĩguo. Na tondũ wĩna cio na nĩ ũcinyitĩte monie nĩgetha metĩkie credit ciho. Mwerekera wakwa ndiũĩ kana ũrona Shikiki Mwasi haha ũrĩa na credit nyingĩ haha. Ndiũĩ kana mũrakĩmuona ũrĩa acinyitĩte. Rĩu icio ciothe ndĩrenda twathiĩ break harĩa nĩgetha our bishop akĩhunjia ũkorwo ũgĩkĩrĩra macambĩki maitũ mothe. Ũmekĩrĩre othe. Ũmekĩrĩre kũmekĩrĩra. Ithe tiguo? Ta bomu. Haya. Ta bomu. Haya, we ũtekĩrĩte rwĩmbo rũrĩa ndĩrenda Skiki agwĩkĩrĩre nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩra credit gĩa ciringi 250. Nĩ rwĩmbo rwĩtagwo We nĩ wonete wega wa Ngai, niĩ nĩ nyonete wega wa Ngai, ũgima wa mwĩrĩ wega wa Ngai. Ũrahihinya thimũ yaku star 811 star star 49 hash. Weka ũguo hena message igũka thimũ-inĩ yaku ũgatũma kwĩ namba ya 0723 328 846. Ũguo ĩka ũguo na ihenya ihenya nĩgetha ũkorwo ũrĩ ũmwe ũgwĩkĩrĩrwo credit kĩu. Reke mwerekera wakwa akwonererie nĩgetha tũthiĩ break. Gwatĩra rũgambi rwa Martin Janet wega wa Ngai. Hihinya star 811 star 49 hash. O rĩngĩ star 811 star 49 hash. Haya, na ti kũhũra, hena andũ ndĩrona makĩhũra namba ĩyo haha, ndĩrona ĩkĩrĩra. Aca tiga kũhũra. Tũma message ĩyo kwĩ namba ya 0723328846. Ũrahihinya star 811 star star 49 hash. Andũ megwĩkĩrĩrwo credit kĩa 250, kĩa 250. Ũguo we ũgũkinyĩrwo nĩkĩo nĩ wega ũkene. Ona mũndũ ũgwĩtwo Royce Mwangi nake nĩ egũcokereria na credit kĩngĩ. Ũguo thaa ici twambe twĩkĩrĩre acio mekĩra na acio maratũma message thaa ici thaa ici. Thiĩ na mbere na gũtũma star 811 star star 49 hash. Rwĩmbo rwĩtagwo wega wa Ngai rũige thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Tũthiĩ burĩki tũgĩcokereria nĩ mwago wa Bishop Ben kuma kanitha wa JCM handũ hothe warũma bũrũri witũ wa Kenya. Twende burĩki sasa. Ũrerorera Kameme TV. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkire BCLB na ndũĩtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku, ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũra ĩthererũkĩte, ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire, na kũrwamũkĩra ũkũhihinya star 811 star 47 hash. O rĩngĩ ũkũhihinya star 811 star 47 hash, wamũkĩre ngoro yakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku. Kuma ndemi na mathathi nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi ĩtũragio nĩ njamba na andũ erutĩri gũtetera na gũtheremia rũrĩrĩ. Ici nĩ njamba iria itemete njĩra wonjoria-inĩ, ũthundũri-inĩ, ũigithia, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Maya nĩmo mathaga maitũ marĩa twĩtung'ũragia namo. Nyitanagĩra na Njoroge wa Kĩmani o mũthenya wa kerĩ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 2:30 tũgĩkũngũĩra njamba ici thĩinĩ wa tabarĩra ya mathaga maitũ. Mathaga maitũ nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mwĩroreri witũ nĩ wĩharĩirie gũtarwo ho ĩni ũtarwo thĩinĩ wa arĩa marũgamaga na Kameme TV thĩinĩ wa Kuza Awards. Kameme TV nĩ ingĩrĩtio thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano ya Kuza Awards 2024. Gũikia kura yaku gũcagũra Kameme TV ta your favorite TV station, ingĩra www.kuzaawards.co.ke kana ũtũme SMS Kameme TV kũrĩ 15601. Ũikia wa kura ũkahingwo mweri 17 mweri ũyũ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ, thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception ya atĩ TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutio nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Ah? Ala? Andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ, no ũke for prevention, which is better than cure. Nĩkĩo tugaga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year, ũgathiĩ check up ũkarorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ, nyitanagĩra naniĩ wa Ngĩcu wa Kariũki mũthenya wa kiumia thinacara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima, Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ ithaa rĩngĩ rĩa kerĩ na tũkagoca Ngai nĩ kuona message ũrĩa ciĩ nyingĩ mũno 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 mũno, na tũkaiga ngumo na ũgoci ciothe nĩ cia Jehova, na gũkorwo mũkĩenda tabarĩra ĩno na makĩria gweterera mũgeni ũrĩa ũtũcereire mũthenya wa ũmũthĩ, ndungata ĩrĩa mwendete mũno, Reverend Ben wa kanitha wa JCM nĩ eharĩrĩirie mũno nĩgetha wamũkĩre kiugo kĩa Ngai, na hatirĩ ũndũ ũngĩ tondũ nokĩo arehe. Na ndĩrona message nĩ nyingĩ mũno mũno kũrĩ andũ arĩa marakĩmweterera na njĩra nene mũno, na ingĩthoma Twathoma igĩrĩ ithatũ inya, yeah, no ikorwo ikĩrũgamĩrĩire andũ acio makiri na magana, arĩa maragĩtũthikĩrĩria na arĩa maragĩtũrora kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Kũrĩa Facebook twĩna andũ 2,400 maigana ũna kwambata na igũrũ arĩa magĩetereire mũthi kavu. Hey, nĩ kuga mũndũ ũyũ nĩ mwende. Esther Kariuki, asante sana kuma kanitha wa IPCA Thika town. Teresa Mucheru ũgakĩnjĩra leo kumewaka moto, tunangoja huyu mtumishi wa Mungu. Mware wa Mburu, asante sana. James Mwangi wakija, tunangoja Bazu, asante sana. Mũndũ gwitwo Sami Muhea, tunangoja Sami Muhea na wa kanitha wa JCM na Ifasha town, araja tunangoja Bazu na njĩra nene mũno. Thank you Rose Ng'endo wakijera kuma Rainbow, munangoja mtumishi wa Mungu. Thank you Elijah Ngare wakijera leo kumewaka moto, tunataka kusikia huyo mtumishi wa Mungu umuthi turenda kumuona live tuhurukite mĩciĩ-inĩ itũ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ gwĩtwo Paulina kuma Kangemi, inyuothe mũranjĩra hatirĩ ũndũ ũngĩ Martin wa Janet, ona gũtirĩ kwaria mũno. Niĩ ndingĩtĩkĩra kwaria ndĩ mũboe ona oro hanini. Kĩrĩa gĩũka no kũmũririkania ciringi 300,000 thĩinĩ wa paybill number ya 919155, akaunti wandĩke Kameme, weterere ciringi 300,000. Oho kwĩna bonathi ya andũ 30, o mũndũ ngiri thate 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 thate. Ũguo no ngũ request ũgerie mũnyaka ũcio nĩgetha bishop agĩthiĩ na mbere na kũhunjia kompyuta yaku ĩrehe rĩtwa rĩaku wĩta mũhotani wa ciringi 300,000. Tũkagoca Ngai mũno mũno nĩ tondũ wa arĩa mekĩra skiza na ithaa rĩ narĩo rĩa kerĩ. Ithaa rĩa mbere hena skiza ya rwĩmbo rũigaga wega wa Ngai. Ithaa narĩo rĩa kerĩ nĩ ngwenda narĩo mũndũ wĩtwo Royce Mwangi akorwo akĩmũnengereria skiza ya rwĩmbo rugaga atĩ andisi twainamĩrĩra twagũthathaiya njire, twainamĩrĩra twagũthathaiya ithuothe, twarũgarũga twakwambararia ndisi, twainamĩrĩra twagũthathaiya njire, twainamĩrĩra twagũthathaiya ithuothe, twarũgarũga nayo ũrahihinya star 811 star 332 hash. Ũrahihinya thimũ yaku star 811 star 332 hash. Arĩa matanamũkĩra ithaa rĩrĩ narĩo rĩa kerĩ no mamũkĩre, ũguo no ũrĩe mũnyaka wa cierĩ, ona no ũgĩe mũnyaka wa cierĩ tondũ nĩ hĩndĩ ndĩrona mũndũ wĩtwo Cikiki Mwaci akĩmekĩrĩra harĩa. Ũguo geria mũnyaka ũyũ ũtũme kũrĩ namba ya 0723328846. Mwerekera wakwa ndũkĩmonererie nake bishop ndona rĩu nĩameria maĩ tũingĩre. Tera rũgambi rwa Martin Janet Nisi. Hihinya star 811 star 332 hash. O rĩngĩ star 811 star 332 hash. Credit gĩa 250 andũ 40. Ũguo geria mũnyaka, geria mũnyaka ũkorwo ũrĩ ũmwe ithaa rĩrĩ ũgwĩkĩrĩrwo credit kĩu gĩa ciringi 250,000. Thank you. Hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu no kwamũkĩra ndungata ya Ngai nĩgetha ĩgĩtwĩre yatũrehera kĩ, na ngona nĩ mwĩharĩrĩirie na njĩra nene mũno, na hatirĩ ũndũ ũngĩ ĩrarata aku ũcio akĩingĩra, ĩrarata aku ũrĩa wendete mũno, mahũrĩre thimũ rĩu mere ũcio akĩaria, ũcio akĩgeithania, ũcio akĩonanio. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, ũguo noguo tũgwĩka, na ngacokia ngatho mũno na ngatĩĩkana mũno ngĩnyita ũgeni my brother, mũrata wakwa nyenda, mũndũ tũtĩanĩte, mũndũ mwĩnyihia, mũndũ ũrutĩte wĩra mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, mũndũ wonanĩtie kũhunjia na ciĩko atĩ no ũhunjĩrie mũndũ mũhũtu nage kũigua kiugo kĩa Ngai, no amũhunjĩrie ũkĩmũheaga kamũtu, mũndũ ũcio akaigua nĩma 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 hena mũndũ ũrahunjia, nake ti ũngĩ etagwo our Reverend Ben. Karibu sana my brother. Pole sana. Thank you so much, Martin. Yes, karibu sana. And to your team. Thank you. Nĩ mũtũtwarĩte wega mũno. Ngai agocwo. Na tũgakena nĩ ndoka ngĩmwĩroragĩra. Amen. Na Ngai witũ nĩ atũmĩte mũkorwo mũrĩ andũ a bata mũtũrĩre-inĩ andũ aingĩ. Amen. Nĩ tondũ kaingĩ rĩrĩa mũndũ aikarĩte mũciĩ, matukũ maya tũraikara, Mũndũ nĩ arenda mũndũ wa kũmũikaria. Sure. Na rĩngĩ ona andũ amwe me nyũmba no ũkorwo me wika maikaire marĩ aika. Sure. Na rĩngĩ rĩrĩa mũndũ ekĩra Kameme TV Sure. na anĩrĩria rwĩmbo kana rĩrĩa anĩrĩria redio yake, andũ maigua makaigua mũndũ ũcio nĩ mũikarie. Nĩguo. Na nĩ ngũkĩenda kuoya mweke ũyũ nĩgetha ngeithie eroreri othe a Kameme TV. Yes. Gũkũ Kenya ona kũraya na Kenya. Nĩ ndĩrona maitũ witũ mami wa Chris ekũrĩa bũrũri wa USA aranjĩra njikarĩte ũguo my son njeterere kũigua ũrĩa Ngai arenda kuga ũtukũ wa ũmũthĩ. Amen. Ũguo ngamũgeithia inyuothe ona athikĩrĩria a Kameme FM, andũ arĩa othe manyitanagĩra na Martin mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kũrĩ maratwĩrorera Facebook, Yes. kũrĩ maratwĩrorera YouTube, na othe nĩ akristiano acirika a Martin ũtukũ wa ũmũthĩ. Yes. Ngoya mweke ũyũ gũcokia ngatho nĩ tondũ wa Martin kũnjĩta Yeah. nĩgetha tũke tũgayane kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ ũhoro wa wĩtĩkio ũkaga nĩ kũigua, na to kũigua nĩ kũigua kiugo kĩa Ngai. Amen. Njĩtagwo Reverend Ben kuma kanitha wa JCM gũkũ bũrũri-inĩ ona mabũrũri marĩa kanitha witũ ũgĩkinyĩte mananja, na Ngai witũ nĩ agĩtũteithĩtie, nĩ tũratungata mwathani kũrĩa JCM. Ithuĩ tũtungataga na kiugo na tũgatungata na ciĩko, na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie Martin. Amen. Na ngacokia o rĩngĩ ngũcokeria ngatho Thank you. nĩ tondũ wa kũnjĩta. Na nĩ ngatĩĩkana mũno ona gĩtĩo ũmũthĩ uma ũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Boroa. Gwĩtagwo Tiboroa kana Ĩĩ, nĩ nyuma thi kũrĩa gwĩtagwo Timboroa kũrĩa Naikuru. Nĩ tũrĩ kanitha witũ wĩtagwo JCM Church Mũcorui. Nĩ nyonire acirika aku mũno maheanĩte irio. Ĩĩ, rĩrĩa wanjĩrie ndũgũ ndi nĩ ũkũnjĩta rĩ, Yes. na niĩ ngĩaria na mũtungatĩri wakwa wĩtagwo Pastor Gatama Wow. na Cristiano Ende akũrĩa JCM Timboroa, Yes. na manjĩtĩkĩria na ndatũma our national international matron, Damo wa Damo Mobile Spares, Na aruta wĩra mwega. na timu yakwa ya pastoral, hamwe na timu yake ya ofici ya matron wa JCM. Wow. Na mathiĩ kũu na maruta wĩra mwega, na ngakĩmacokeria na ngenda gũkĩgeithia Cristiano acio a kũrĩa JCM Timboroa. Yes. Na ngũmwĩra o ta Paũlũ, nĩ ndĩmũhoyagĩra, ĩni. Thank you, gatĩkana mũno na gwĩtĩkĩra gũka Yes. na kwĩra andũ acio rekei ngatungate Ngai harĩa TV-inĩ, Yes. na inyuĩ thiĩi Yes. ngatungatĩre andũ arĩa na ũgatĩĩa rĩtwa Martin wa Janet nĩ kwĩnyihia kũnene. Mũno nĩ tũtĩĩte Ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waku. Amen. Ona ũrĩa riri ũrĩa mwaheire kĩgoco gĩkĩ, Amen. gũtirĩ mũndũ wecirĩtie nĩ gĩgũkinyia mĩaka ĩno. Nĩ mwathani. Nĩ mũkĩhete riri ona Amen. ona gwĩthamba nĩ mwethambire. Ngai arogocwo. Na mũkĩhumba we ona kwĩhumba nĩ mwehumbire na mũgĩbanga. Ĩĩ. Ũngĩona atĩ nĩ Sami waumirie makai na ti ahũri aingĩ arama marĩ mwĩrĩ ũguo, ũndũ ũcio ngaũtĩĩra Ngai mũno. Ndona Thank you. Pastor Tito wa Bethi arokire gũkũ atatariĩ na nona ũrĩa na ahana. Rĩu ũkĩmũrora thaa ici, Ĩĩ. ũgĩkĩmũrora nĩ ũgwĩciria nĩwe mwene gũkũ tũkĩrĩ rĩu. Ũndũ ũcio nĩ mwega. Tũgakĩgocera mwathani. Thank you. Na ngagĩcokia ngatho Martin, acirika othe a JCM nĩ makũgeithia. Ngageithĩka. Andũ othe marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Amen. And I want to thank God Karibu. tondũ ũmũthĩ nĩ tũkũgayana kiugo kĩega. Karibu sana, tondũ message nĩ nyingĩ mũno. Ĩĩ. Ingĩambia gũtambũra mũndũ haha rĩ, Nĩguo. Nĩ mathaa merĩ, Ĩĩ. na tondũ nĩmo wĩ namo ma gũtũhe kiugo rĩ, Nĩguo. Karibu sana. Mũthĩ Martin ndĩrenda kwaria ciugo itegũkorwo ciĩ nyingĩ, no nĩ igũkorwo ciĩ mathaa-inĩ kana mahinda marĩa tũgũkorwo nawe. Na ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ndĩrenda kwarĩria ngoro ya mwĩroreri, nĩ ndĩrenda kwarĩria ngoro ya mũndũ hihi ũreciria ndangĩhũthĩka nĩ Ngai. Nĩ ndĩrenda kwarĩria ngoro ya mũndũ hihi ũreciria gathabarĩ gake na Ngai no kage kwaya gũthiĩ kũraihu. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, na hĩndĩ ĩyo ngĩmwarĩria ndĩmwĩre ararĩrio nĩ ũmwe wa andũ arĩa meciragio matingĩhũthĩka. Wanyita? Arĩa meciragio matingĩhũthĩka. Ũrarĩrio nĩ andũ amwe, nĩ mũndũ ũmwe wa arĩa meciragio matingĩhũthĩka. Sure. But what I thank God about nĩ atĩrĩrĩ, mwĩcirĩrie wa Ngai o ta ũrĩa maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, namo meciria makwa maraihanĩrĩirie mũno na ũrĩa inyuĩ mwĩciragia, nacio njĩra ciakwa iraihanĩrĩirie mũno na njĩra cianyu. Na nĩ kaba ũmũthĩ we ũranjĩndorera wĩrirĩrie gũtonya mwĩcirĩrie-inĩ wa Ngai, tondũ no ũkorwo wĩcirĩtie tawe ũgafail. Tawe mwene. Ĩĩ. Ũgeciria tawe taniĩ. Ĩĩ, ũgafail. Ngafail. Ũgeciria tawe ũkahara. Atĩ atĩa? Ũgeciria tawe Ũga ũkagĩa ihu rĩtarĩ rĩa kwĩrĩgĩrĩrwo. Ĩĩ, nĩ ma. Ĩĩ, Nĩguo. Ũgeciria tawe Oi. ũgatunywo. Nĩ ũgũtunywo. Ona ningĩ no nyende rĩu ume gacĩra-inĩ gaku, wĩrirĩrie kũgera njĩra ici cia Ngai citahana ta ciaku. No gũkorwo wagerire njĩra ĩrĩa wecirĩtie nĩyo yaku, na hau mbere ũgĩtamũrwo, na hau mbere ũkĩringwo ngeta. Rĩu ũmũthĩ ndĩrenda gũgũtonyia mũbango-inĩ wa ũrĩa ũngĩtwarana na Ngai, tondũ ndũmĩrĩri yakwa ũtukũ wa ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa gũtwarana na Ngai. Hey. Na Martin, reke ngwĩre, when someone choose to walk with God, rĩrĩa ũgatua itua rĩa gũtwarana na Ngai, either you are qualified or not, rũgendo rwaku no rũgakinyanĩra. Either nĩ ũĩ kwaria kana ndũĩ kwaria, bata nĩ watua itua rĩa gũtwarana na Ngai, ma no ũgakinya. Either wĩ kĩonje kana wĩ gĩthua, bata nĩ ũtue itua rĩa gũtwarana na Ngai. Thabarĩ ĩyo na rũgendo rũu no rũkarĩka, either nĩ marenda kana matirenda, rũgendo no ũkarĩkia. Kĩrĩa andũ mekaga nĩ mageragia gũcaria ũratwarana nau, no rĩrĩa ũgatua matua atĩ niĩ ngũtwarana na Ngai na ndikũnoga, nĩ ngũthiĩ nake, Ngai nĩ amenyaga ũyũ wathura gũtwarana na niĩ. Na gĩthũngũ tugaga atĩrĩrĩ, when you choose to run with men and you finish, that is called a race. Eh? But when you choose to go with God, it is called grace. Icio nĩ indo igĩrĩ tofauti. No tukũ wa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũthaitha mwĩroreri atĩ kuma ũmũthĩ tua itua rĩa gũtwarana na Ngai. Rĩrĩa ũtwaranĩte na Ngai, ndũrĩ hĩndĩ ũkagũa. Rĩrĩa ũtwaranĩte na Ngai, ndũkaigua guoya. Rĩrĩa ũtwaranĩte na Ngai, ona ũngĩona ta wĩ nduma-inĩ, nĩ ũmenyaga nĩwe ũtheri wakwa. Rĩrĩa wakora wĩ ũtenderũ-inĩ, nĩ ũmenyaga ũyũ no arĩ njoya. Ona rĩrĩa wagũa na nĩ ũratwarana nake, nĩ ũmenyaga ndekũreka njikare thĩ, tondũ nĩ ũtwaranĩte nake. Tondũ nĩ watua matua magũtwarana na Ngai. No ti mũndũ. Ũngĩtwarana na Ngai, he qualifies you. Ngai nĩwe ũtũmaga ũkinyanĩre. Gũtirĩ mũndũ mũkinyanĩru thĩinĩ wa thĩ. Ngai nĩwe ũtũmaga mũndũ akinyanĩre. Ngai anoya maraya akamatua atungatĩri Ĩma. arĩa matuire matua ma gũtwarana nao. Mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ atua matua ma gũtwarana na Ngai, nĩwe wanyarirĩte kanitha na akoraga Kristiano, no rĩrĩa atuire matua nĩ ngũtwarana na Ngai, rũgendo rwake nĩruo tũkũngũagĩra, tondũ nĩwe wahingũrire makanitha marĩa maingĩ na nĩwe wandĩkire mabuku marĩa maingĩ. Atua itua rĩa gũtwarana na Ngai. Atua itua rĩa gũtwarana na Ngai. Ũmũthĩ nĩ ngwandĩkĩte Facebook-inĩ haha atĩ nĩ kũrĩ ngũrani ya mũndũ na Ngai ũyũ tũtungatagĩra, tondũ Jesu nĩ amũkagĩra maraya, Jesu nĩ amũkagĩra aici, Jesu nĩ amũkagĩra mĩkora, Jesu nĩ amũkagĩra andũ arĩa oru biũ na akamatua ake, na akera andũ aya, mũtikahutie, nĩ niĩ ndethurĩra. Aya nĩ akwa. No mũndũ ũyũ ũnjĩndoreire rĩ, mũndũ ũyũ wĩihũire gũkũ rĩ, nĩonaga arĩ ũru mũmaraya angĩhonoka athiĩ kwĩ Jesu, nake arahunjia ũhoro wa Jesu. Hey. Ĩĩ, na akambia kũmũtuĩra. Ĩĩ, we araria ũhoro wa Jesu, no Jesu ũyũ nĩwe wamũkagĩra aya. No mũndũ ũrĩa ũraria ũhoro wa Jesu rĩ, ena thĩna na arĩa Jesu aroya. Martin, reke ngwĩre, hĩndĩ ĩrĩa ũgatua matua ma gũtwarana na Kristo, hĩndĩ ĩrĩa ũgatua matua uge, "I will walk with God," na niĩ nĩ ngũthiĩ na Ngai kwanjia na gĩkeno, na ndigwĩtongoria na hinya wakwa, ndigwĩtongoria na meciria makwa, harĩa ũkera Ngai, niĩ nĩ ndanjia gũtwarana nawe, nake nĩ kuoerera oyagĩrĩra agakinya wĩra waku hau. Andũ marĩonaga mũndũ akĩnora, andũ marĩonaga mũndũ agĩaka, andũ marĩonaga mũndũ na ngari atabatiĩ gũtwara, andũ marĩonaga agĩcenjia face ya kwao, andũ marĩonaga agĩcenjia ciana kuma thukuru wa thirikari agatwara kabondingi karĩagwo ranji, andũ marĩonaga mũndũ wĩhoteciragio no atuĩke kĩndũ, andũ marĩonaga mũndũ ũtangĩcirio no atongorie andũ, akarũgama gĩtĩ o ũguo na itherũ agathurwo nĩ andũ. My. Nĩ tondũ tiwe, nĩ ũrĩa maratwarana ũkinyanagĩria maũndũ, tondũ rĩrĩa ũratwarana na Ngai, the Bible calls him, Biblia yugaga atĩrĩrĩ, nĩwe mwene indo ciothe. Ũguo ũngĩtua itua rĩa gũtwarana na mwene indo ciothe rĩ, wĩra-inĩ nĩ akũhutia indo icio ciothe, tondũ nĩwe mwene cio. Akĩrĩ we mwene. Hey. Ũngĩthiĩ mũgũnda wa mwene ngano. No ũrĩinũka nayo hĩndĩ ĩrĩa watua matua ma gũtwarana na Ngai, ũtwaranaga na mwene indo ciothe. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo Ngai nĩwe mwene ũgima mwega wa mwĩrĩ, watua itua rĩa gũtwarana nake mwĩroreri, atũmaga ona kansa ĩgũkũraga mwĩrĩ yũme. Watua itua rĩa gũtwarana na Ngai, Hallelujah. ona TB ĩkwĩyambararagia, yanjagia kũhwererekera, Hallelujah. tondũ ũratwarana na mwene ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũratwarana na mwene thayũ, gwaku kũragĩte thayũ. Watua thayũ. matua ma gũtwarana na Ngai, Ũkagĩa andũ thayũ. maugaga mũndũ ũyũ nĩ aikarĩirwo ũguo, manyitanaga na mũka nĩ gũikarĩrwo aikarĩirwo, no ti gũikarĩrwo aikarĩirwo, nĩ gũtwarana watwaranire na ũrĩa ũheanaga thayũ. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ũrĩonaga andũ arĩa matatuĩte matua ma gũtwarana na Ngai marigĩtwo nĩ kĩaya supermarket manyitanĩte moko. Nĩ kĩaya marathiĩ Eh, ũũ. Wĩrage mũthuri waku, nyita guoko we. Nyitanie. Arĩa angĩ makanyitagwo nĩ wendo, matuire matua ma gũtwarana Ma gũtwarana. na ũrĩa ũrehaga wendo thĩinĩ wa mũciĩ. Hallelujah. Kũmenya Ngai nĩ kũmenya indo ciothe, gũtwarana nake nĩ gũtwarana na indo ciothe. Tiga gũtũria nĩkĩ twahanire ũũ, tũrie tũtwaranaga na ũ. Hey. Tũtwaranaga na ũ. Tũrie tũtwaranaga na ũ, tũrie twathire kwaũ, tũrie nĩkĩ twatigire ona gwĩ gũthaka tũkiuga aca. Nĩ twĩtwarĩte ihinda inene, nĩ tũtwaranĩte na andũ ihinda inene mũno. Andũ ambai mũikare harĩa, reke tũtwarane na Ngai. Rĩrĩa twathire na Ngai, ai agĩtũma tũke, na nĩkĩo twĩ haha. Nĩkĩo ũmũthĩ tũronekana, nĩkĩo wĩna riri ũũ. Na nĩkĩo twatua kũina, tũrainĩra Ngai Ma. o tũkũmenyaga nĩ kũrĩ rwĩmbo rũretwo hiũria tũmarinda. Na tũtirahiũria na tũtingĩina haha rĩu. Tondũ tũtingĩina rũu tũkĩmenyaga nĩ kũrĩ rwĩmbo rugaga nĩ kũrĩ rũĩ rwa thakame, tũtingĩina rwĩmbo rũngĩ tũkĩmenyaga nĩ kũrĩ rwĩmbo rwĩtagwo atĩrĩrĩ, atĩ we nĩ wonete Ngai, niĩ nĩ nyonete Ĩ, Ngai. wega wa Ngai. Mũndũ ũrĩa ũraina ũhoro ũcio Wa wega araina wa Ngai. tondũ thabarĩ-inĩ gake rĩ, harĩ o ũrĩa onete. Nĩonete wega wa Ngai. Martin ũrĩa wainaga tuonie kũrĩa tũgũtheremera. Noyo tondũ hĩndĩ ĩyo Rĩu Martin ũcio rĩ, nĩwe hostĩte Reverend Ben. Ma Ngai Reverend na Ben ũyũ hostĩtwo nĩ Martin rĩ, hĩndĩ ĩyo Martin ainaga rĩ, nake arĩ bara na ndangari. Gathabarĩ ga Ngai mũndũ nĩ akinyaga. Gathabarĩ. Gathabarĩ gaku na Ngai nĩ karĩkaga My wega. God. Gathabarĩ ka mũndũ no gaterere gatagatĩ, gathabarĩ ga aciari no gaterere gatagatĩ, gathabarĩ karĩa mũciaranĩirwo no No gaterere gatagatĩ, gaterere. no mũndũ ũthiĩte na Ngai gatitĩraga. O nginya arĩhutia destiny. Ai, gaku karagũtĩra. Praise the name of the Lord. Amen. Gũtwarana na Ngai. Ndĩrenda gũkũrehera ũhoro wa rũgano rwĩ cama mũno rwa mũndũ Ngai amuonirie atĩrĩrĩ, tiwe ndĩrenda ũndware, nĩ niĩ ndĩrenda gũgũtwara. Atĩ Ũtukũ wa ũmũthĩ, Martin, ĩra Ngai, ndikwenda gwĩtwara, thiĩ nani. Ngai akĩra mũndũ ũyũ atĩrĩrĩ, na githĩ ndiagũthura? Na githĩ ti niĩ ndakuoya? Nĩa. Tiwe ũrandwara, nĩ niĩ ndĩragũtwara. Niĩ Mũndũ ũyũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, itakĩrĩ mũkinyanĩru, no woe ng'ania witũ tondũ we nĩ mũkinyanĩru. Mũthuri ũyũ etagwo Musa. Musa agĩthiĩ akĩrwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ, nĩwe ndĩrenda kũhũthĩra, nĩwe ndĩrenda gũtwara ũkanjoere ciana ciakwa, nĩwe ndĩrenda ũtware ciana ciakwa bũrũri wa Kanani, ũmarute bũrũri wa ũkombo. Musa akĩmwĩra, ndiũĩ kwaria. Musa akĩgeria kũgucania nake. Musa nĩ atondoiraga, akĩmwĩra ciugo inciaga kuma. Nĩ njũĩ nĩ kũndũma Kanani. My God. Na ndiũĩ kwaria. Ũcio nĩ Musa. Kota kota hoya Harũni witũ na kwaria. oĩ kwaria. My Ngai God. akĩmwĩra atĩrĩrĩ, No. rĩrĩa ngũgwethaga rĩ, Nĩ nĩ ngũmenyaga Harũni auma ho. Rĩrĩa ngũgwethaga rĩ, nĩ ngũmenyaga nĩ ũrĩ mũrũ wa nyũkwa, ona Miriam wanyu eho. Nĩngũmenyaga. Kĩrĩa ndĩrenda nĩ atĩrĩrĩ, Hey. ta rũgendo ndanjia nako na mũndũ rĩ, ti mũndũ nyendaga agocwo, nĩ niĩ nyendaga kwĩyethera ũgoci. God. Na arĩ korwo Ngai atwarana na mũtumia ũyũ wĩciragia hatirĩ ũndũ oĩ, na arĩ korwo Ngai atwarana na mũthuri ũyũ wĩciragia ndarĩ ũndũ oĩ, tondũ rĩrĩa watwarana na Ngai, ona ũtekwaria, rũthiomi rwake nĩ rũiguĩkaga, ona ũkĩrĩra, Ngai nĩ onaga gĩkeno kĩu My rĩrĩa God. ũgũtwarana na Ngai. My God. Ndũrabatara atĩ maũndũ maingĩ, hapana. Na githĩ to Ngai woyaga ciana cia ndigwa akamatua andũ? Na githĩ ti Ngai woyaga mũndũ mũrekereria akamũtue mũndũ? Githĩ ti ti Ngai ũtongagia single mothers? Yes. Magatonga na magaka ta atumia mahikĩte. Na githĩ ti Ngai wĩkaga ũguo? Ndekaga ũguo nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ. Rĩrĩa atua matua magũtwarana na mũndũ magũtwarana nake thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama. Oh my. Thama 33. Thama 33. Tũkwambĩrĩria mũhari wa 12 wone mũndũ watwaranire rũgendo na Musa rĩ na Ngai rĩ makĩgĩa gathabarĩ karĩ ho nginya hĩndĩ gwakinyire Musa akua rĩ, Ngai akĩremwo kũrĩkia na kĩimba Aya. kĩa Musa. Ngai akĩremwo arora akĩimba akauga ca karũgendo karĩa athiĩte na mwĩrĩ ũyũ reke niĩ ndigie naguo. Nake Caitani agoka, Ngai akamwĩra ca mwĩrĩ ũyũ nĩ wakwa. Caitani akauga na niĩ nĩ wakwa. Makĩambia kũgucanĩria. Ngai akĩmwĩra nĩ tũgĩthime wega wa ũyũ wakĩra ndĩmuoe, Nĩmuoe. ũru wake wakĩra ũrĩkie ũmũhũe. Ũthiĩ Wega nake. wa Ngai nĩ ũma atĩ Amen. andũ nĩ maroraga rĩrĩa mũndũ e disgrace, andũ nĩ maroraga rĩrĩa mũndũ athinĩkana, andũ nĩ maroraga rĩrĩa mũndũ ahara makamũrekereria. Wega wa Ngai nĩ ehũgũraga akona ũyũ he hĩndĩ ndĩrathiĩte nake, rĩu nĩ hĩndĩ yake ya gũcoka thĩ na niĩ nĩgetha ndĩmuonie ndĩrarĩ na mũbango nake, Hallelujah. reke ndĩmũcokere. Hey. Ũkarigagwo mũndũ ũyũ rĩ Hey. tũratigĩte nĩ atahwo, Hey. rĩu ningĩ nĩ ehanda, Guys. tũratigĩte mũndũ ũyũ nĩ ahara, rĩu ningĩ nĩ acokereria. Ti mũndũ ũcio nĩ karũgendo Ngai atarenda gũconora. Aha, karũgendo karĩa mathiĩte na Ngai. Ndakũhera nawe Martin. Amen. Ngai aroga gũconora rũgendo rwaku Amina. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ona mũinaga nao gũkũ, Amen. Ngai aroga gũconora rũgendo rwao. Maandĩko marauga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama. Thama nĩ Exodus, we Nĩguo. ũratwĩrorera Thama 33 tũkwambĩrĩria mũhari wa 12. Maandĩko marauga nake Musa akĩra mwathani atĩrĩ, ti itherũ nĩ ũrĩkĩtie kũnjĩra njũkĩre njoe andũ aya tũthiĩ nao, no ndũrĩ ũramenyithia ũrĩa ũgũtũma, ũrĩa ũgũtũma atwarane na niĩ. Nĩ ũrĩkĩtie kũnjĩra atĩ nĩ ũnjũĩ wega na nĩ ũkenagio nĩ niĩ. Atĩ we Ngai rĩ nĩ wagĩũka Nĩ woka harĩ niĩ na kũnjĩra. wanjĩra atĩrĩrĩ nĩ ũrenda njoe arĩa Mũthi nao. Tũthiĩ nao, no he ũndũ ũtananjĩra. Ndũnanjĩra tũgũthiĩ nao, we ndũnanyonia tũratwara nao. Andũ nĩ wane Ũguo ndegũthi nothe. Andũ andũ nĩ wane Andũ meho. No mũndũ ũrĩa ũkũndeithia gũthiĩ na aya rĩ ndũranyonia. My God. Ngai Musa nĩ arigĩtwo kũmenya atĩrĩrĩ we nĩwe ũranengerwo wĩra, acoke Ngai ehokeke athiĩ na Musa. Hey! Ũguo nĩ Musa. Musa rĩ arenda he ũndũ ataramenya, we aretha mũteithia, no Ngai arenda kwĩgocithia nake e ũguo ahana. Ngai ndagũthaitha niĩ Pastor Ben wĩgocithie nani o ũguo hana. O ũguo hana. Ngai Ngai ngiria gwetha. O ũguo ndĩratondũra. Ngai ũrongiria gwetha no ũngĩ tũbatiĩ gũthiĩ nake. We wanyonera wĩra nyuma thutha tũthiĩ nawe, we wanyonera wĩra ndongoria mbere tũthiĩ nawe, we wanyonera wĩra ũka mwena na mwena niĩ thiĩ nawe. Niĩ ndigũtinda ngĩũrĩrĩria mũndũ ũngĩ o ũrĩa ndaumire gatũndũ na tũkuo twakwa. Ũgĩtũkua wega. Ndĩtũnyitĩte ũguo. Ũgĩtiga itĩ. Ndiatindire ngĩenda kũmenya Ngai ekũndwara nau, Ũgĩtiga itĩ. tondũ rĩrĩa ũĩ rũgendo mũrathiĩ nau, you are assured of that journey. Ũgĩtiga itĩ wagũrĩte. Ngĩtiga itĩ. Ũgĩtiga kanitha wathondekete. Ĩĩ. Ndũkwenda kũmenya mwathi nao. Ũrĩa ndĩratwarana nake rĩ, korwo ndatigire ĩthĩ rĩ no ahea ngoro. Ũrĩa tũratwarana nake rĩ, korwo ndathiaga magũrũ rĩ na hau mbere no anginyĩrie ngari. Ũrĩa tũratwarana nake rĩ na hau mbere no anginyĩrie ũtugi ũngĩ mwerũ. When God is walking with you, tiga gwĩtanga no ũndũ ona ũrĩkũ. Na reke ngwĩre, Tiga gũthĩnĩka. Ngai akiuga atĩrĩrĩ, we ũka haha Musa, na ndĩrenda gũkwĩra ciugo ici, verse 13. Aria baba. Rĩu rĩ nĩ Musa ũrera Ngai, angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe rĩ, menyithia ũrĩa mũbango yaku ĩtariĩ. Angĩkorwo nĩ ũnjĩtĩkĩrĩte, Menyithia. Angĩkorwo Ngai nĩ wĩna ma nĩ niĩ ngũtwara ciana ici. Tamenyithia. Ciana ici nĩ nemi. Ciana ici nĩ njaganu. Okay. Ciana ici ikaga maũndũ na ikaria ũru. Okay. No tondũ nĩ watua itua rĩa kũhũthĩra rĩ, ko tangĩmenyithia mũbango waku ũrĩa ũtariĩ. Na arĩ korwo ũmũthĩ we ũrorete gũkua ngoro mwĩroreri wa Kameme TV, Ngai no akũguũrĩrie mĩbango yake igũrũ rĩaku. Na arĩ korwo we ũinamĩte gĩtanda-inĩ ũroria Mwathani ngahona rĩ, na arĩ korwo no akwĩguũrĩrie mĩbango yake igũrũ rĩa mwĩrĩ ũcio mũhinyĩrĩrĩku, mĩbango yake igũrũ rĩa ciana icio itacokete thukuru, mĩbango yake igũrũ rĩa ũgima waku mwega wa mwĩrĩ. Musa akĩmwĩra atĩrĩrĩ, menyithia Menyithia. Ngai. ũrĩa mĩbango yaku ĩtariĩ. Gũkũmenyekana atĩa Ngai? Rĩrĩa mũratwarana na Ngai, nĩ ũrĩ kĩhoto gĩa kũmũria ciũria. Okay. Musa agĩkĩmwĩra wega biũ na ngoro, nĩ tũgũthiĩ nawe, kĩndutĩre bomu, menyithia na hau mbere haikaire atĩa, tondũ Musa rĩ, kĩrĩa amenyaga nĩ atĩrĩrĩ, ndoĩ njĩra ya gũthiĩ Kanani, ndoĩ aramatwara kũ, no kĩrĩa arĩ cua nakĩo nĩ atĩ mũmatwari e hamwe E nake. hamwe nake. Oh my. Jesus. Ngai mũtũtwari nĩguo Sir James ainire. Ema. Ngai mũtũkinyia Ema. nĩ egũtũtwara Nginya na kũrĩa atũkinyie. Hey. Kĩrĩa gĩatũmaga Musa ethe attention ya Ngai rĩ, nĩ tondũ nĩoĩ ũũ, nĩoĩ njĩra. Okay. Ũyũ nĩwe ũĩ kũrĩa aratwara ciana ciake, Nĩwe ũĩ kũrĩa- niĩ no kũhũthĩra arahũthĩra. Oh my. Kegwĩra Martin, Twĩre baba. gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũragia Ngai menyithia Menyithia tu. mĩbango yaku ũrĩa ĩtariĩ. Na arĩ korwo ũmũthĩ kwĩ mũndũ ũkũria Ngai, mwaka ũyũ tũthiĩte rĩ, mũbango waku nĩ ũrĩkũ? Mweri Nani? tũthiĩte. Mweri tũthiĩte rĩ, Ngai. Ngai mũbango waku nani nĩ ũrĩkũ? Aha. Nĩ wega mũndũ akinyagĩre kũmenya atĩrĩrĩ, Hey. tondũ nĩ ũrathiĩ na niĩ rĩ, Ngai nĩwe wanjĩtire wĩini-inĩ, Aha. menyithia mĩbango yaku igũrũ rĩa wĩini ũyũ. Ngai nĩwe wanjĩtire ngahunjie, menyithia mũbango waku kĩhunjio-inĩ gĩkĩ. Ngai nĩwe wanjĩtire nduĩke ndagĩtarĩ, menyithia mũbango waku ũyũ ndagĩtarĩ-inĩ ũyũ. Jesus. Na arĩ korwo no tũrie Ngai, thabarĩ ĩno tũrathiĩ nawe rĩ, menyithia Hey, yeah. mũbango. Ngai ndũnjĩre ũbangĩte atĩa na Musa. O mũthuri ũyũ wera weka mũtĩ, mũthuri ũyũ ũtaragia wega, mũthuri ũyũ ũtondoiraga, mũthuri ũyũ ũtarĩ waria kiugo akarĩkia, ko tangĩmenyithia mũbango waku igũrũ rĩakwa. Na arĩ korwo Ngai no acomore mũbango mwĩroreri igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, Musa akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha hote gũgũtungatĩra na thiĩ na mbere na gwĩtĩkĩrĩka nĩwe, ririkana atĩ rũrĩrĩ rũrũ nĩwe wĩthurĩire rũtuĩke rwaku. Gũtirĩ kĩndũ Musa aringaga nakĩo Ngai ta kĩhoto. Aramwĩra kĩhoto. Ĩni no coke ũmenye aramwĩra kĩhoto na no aratondoira ũguo. Ngai araigua tha igĩrĩ, ena tha ya kĩhoto na tha ya mũndũ ũratondoira. Ĩĩ. Arora mũndũ atondoirire na aramũhe kĩhoto. Nĩwe wanengera na nĩwe mũndũ ũtondoiraga nĩ ahingaga nginya maitho. Wanengera na Rĩmwe ciana ici na nĩ rũrĩ Na ũmenye nginya hene rũnene. ahingaga biũ ciugo ikaga. Atangĩmenyithia Ciugo ikaga akamũgũtha. Kwanja amwĩrire atĩrĩrĩ, menyithia mũbango waku nĩgetha thiĩ na mbere na gũgũtungatĩra. Ũguo Musa nĩ enda kũmenya ũraihu wa rũgendo Rũrĩa megũthiĩ na Ngai. Ĩ, nĩgetha onake rĩ atue matua egũtungata nginya ha. Hey. Nĩ arenda arutĩrwo bomu, nĩ aramũria we, Nyonia bomu mũndũ. ta njĩra rũgendo rũrũ rũikaire atĩa, Nyonia tũrathiĩ ta atĩa. ndutĩra mũbango waku igũrũ rĩakwa nĩgetha na niĩ ndĩbange menye ngũtondoira mĩaka igana. Hey. Praise the name of the Lord. Amen. Verse 14. My God. Nake Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene, Niĩ mwene. niĩ mwene Aha. nĩ ngũtwarana nawe. Thikĩrĩria Martin, Tũthikĩrĩrie. maya nĩmo maũndũ marĩa makoraga andũ arĩa matwaranaga na Ngai. Andũ arĩa mathiaga na Ngai matigaconoka njĩra-inĩ. Andũ arĩa matwaranaga na Ngai matikarindanio nĩ mũiyũro. Andũ arĩa matwaranaga na Ngai matigatonyio thĩ nĩ mĩaki. Andũ arĩa matwaranaga na Ngai ona mangĩakwo ndoro Kai. Ati andũ Twanahakwo ndoro na kũhũthio. Wega wa ndoro ya mũndũ wa Ngai arũgama kariũa-inĩ ona atekũhurwo nĩ mũndũ nĩ ũmagega eribariba. Andũ a Ngai ona mũngĩmahaka ndoro, andũ a Ngai ona mũngĩmahaka rũkũngũ, ona mũngĩoya ndoo ya tĩri mũmaitĩrĩrie, mũndũ wĩ rũgendo-inĩ na Ngai, mũndũ ũtwaranĩte na Ngai, ona ũngĩoya rũkũngũ ũmũitĩrĩre, ahana gabunda. Ĩĩ, mũndũ wa Ngai ahana gabunda. Bunda. Ĩĩ, ĩtheragĩra gĩko-inĩ. Ĩ magai. Ĩĩ, bunda nĩgetha ĩthere, inyuĩ mũkĩũrĩra rũkũngũ nĩruo ĩgaragaragia. Sometimes kũrĩ ũgwati ũkoraga mũndũ wa Ngai agĩre, kũrĩ ũgwati ũkoraga mũndũ wa Ngai atherere hau. Yes. Tondũ rũgendo-inĩ rwaku na Ngai ti kuga atĩ hatirĩ mathĩna megũka. Meho maingĩ. Ngai. Maithĩna. Rũgendo-inĩ rwaku na Ngai ti kuga ti kuga atĩ gwaku mũciĩ gũgũtũra kwĩna thayũ forever. Aha. Rĩmwe nĩ kũrĩgĩaga shake up. Sure. Ĩĩ, nĩ kũrĩgĩaga shake up. Ĩĩ, ona mũkaguo ũcio wĩ hau thaa ici, ũcio ũrahihia besides Ũcio. Agacenjia, my friend, akagarũrũka. Eh? Agacenjia. Ti kuga atĩ ũgima witũ wa mwĩrĩ ndũkagĩa na shake up, ti kuga atĩ wendo ndũkanyihanyiha. Eh? Ngai. Ũkanyihĩrwo nĩ wendo wĩ mũciĩ. Kawaga. Mũtumia agecia we nĩ kũrwara, handũ oke toro mũkene, agakũrugĩra ũcũrũ. Na nĩ ũtukũ. Na nĩ ũtukũ. Nĩ ũrwarire na mũrwaru anyuaga ũcũrũ. Praise the name of the Lord. Amina. But the assurance that is here nĩ atĩ rũgendo rwambĩtio nĩ mũndũ na rũgatonyio Ngai thĩinĩ, Ngai atonye rũgendo-inĩ rwa mũndũ, no rũkarĩka. It does not matter egũtake ihinda rĩigana atĩa. Andũ arĩa matwaranĩte na Ngai ona matitindaga magĩcindana na andũ arĩa angĩ. Nĩ mamenyaga rũgendo-inĩ rũrũ rĩ, Rũrũ. reke andũ make nyũmba ciao, ndikũmaiguĩra wĩiru, ngwambararia moko na igũrũ njĩre Mwathani nĩ weka andũ aya wega. Yes. Andũ nĩ mekũgũra ngari mbere yaku rũgendo-inĩ rwaku, wĩre Mwathani na githĩ tiwe ũrathimaga andũ aya, thiĩ thiĩte nawe ngakũmenya nĩwe wamahe mbere yakwa. No ũma arĩa ndĩ naguo nĩ atĩrĩrĩ, rũgendo rwakwa rũtikarĩka ũtahete kĩrĩa wamahe. Ĩĩ, rũgendo-inĩ rwaku na Ngai nĩ ũrekaga mahike. Ĩĩ, na ũkagũtha bote. Ĩ, na mũgathiĩ na ũgakora mĩaka 50 nĩ ĩkinyire. Na mũinage harĩa mbere na Harĩa kwaya. cankwe wĩkĩte. Bishofu nĩ witũ wĩna bote. Mũkai. Bishofu nĩ witũ. Ũkũragio kaĩ- Ndũraina nĩ kwenda, ũraina nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, kũrĩa werũ-inĩ nĩ kũrĩ njĩra ĩtarĩ yonwo nĩ mũrũthi ũrĩa ũcangacangaga My kuo, God. ĩtarĩ yonwo nĩ nderi ĩrĩa ĩgeraga rĩera igũrũ. Maandĩko moigaga njĩra ĩyo Ngai amĩigĩire andũ ake. Na werũ-inĩ ndũtũragwo. Na werũ ndũtũragwo mũno. Andũ arĩa Ngai atwaranaga nao matirire Yeah, ngwĩre yes. na ngũhithũrĩrie hitho. Twĩre. Andũ arĩa Ngai atwaranaga nao magethaga hĩndĩ ya riũa. Oh, okay. Mbegũ ciao itiũĩ season. Aha. Mbegũ ciao itimenyaga mbura, mbegũ ciao itietagĩrĩra rũhuho, matietagĩrĩra andũ a meteorological mauge nĩ kũraura mahande. Isaka atwaranire na Ngai. Hallelujah. Rĩrĩa andũ arĩa angĩ maigaga mbeũ ciao ikũmbĩ makoiga kwĩna riũa ndikũhanda, Isaka akoiga atĩrĩrĩ, na githĩ ũrĩa ndwaranaga nake tiwe ũtũmaga mĩkũyũ ĩrure ona rĩrĩa Hallelujah. kũrĩ riũa? Hey. Akĩra andũ ao, Yes. niĩ no ngũhanda. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ona kũrĩ na riũa rĩ, Isaka akĩgetha. Na handire na riũa. Andũ arĩa matwarana na Ngai, we ũranjĩndorera, Ai. andũ acio matahaga maĩ na gĩtarũrũ Sure. na magakinyia maĩ kwao. Hey. Andũ arĩa matwaranaga na Ngai nĩ makuagĩrwo maĩ nĩ kĩondo na gĩgakinyia maĩ kwao gĩtegũita. The God of impossibilities, rĩrĩa atonya maica-inĩ, Hey. ituĩkaga possibilities. Ngai atonya maica-inĩ, ũndũ ũrĩa wĩciragia ndũngĩkĩka nĩguo wĩkĩkaga. Reke ngwĩre Martin, Hallelujah. mũndũ atwarana na Ngai, Yes. Ngai ũcio nĩ amũrũagĩrĩra. Ngai wa Martin no agũithie rũthingo na itumbĩ nĩgetha nyundo ĩconoke. Hey. Ngai wa Martin no arenge mũgumo na kanyoi, ithe no arĩ hau My rĩconoke. God. Angĩkorwo no aneane rũrĩrĩ kũrĩ mũndũ ũratondoira, agatiga Harũni, mũndũ ũraria wega, mũndũ wĩna nderu ndaya, mũndũ ũrekĩra wega, Ngai akamũtiga. Na arĩ korwo wonje-inĩ waku we Sure. Ngai atwarana nawe, na arĩ korwo thĩna-inĩ waku Ngai akũhotanĩra. Nĩ magũtunyĩte mũgũnda Good. tondũ mũthuri waku nĩ akuire, wehorera. Hallelujah. Twarana na Ngai. Ndaroraga icoka. Ngai ndaroraga ici, Ngai ndaconsideraga ũguo. Coka. Ngai ti kĩrabu. Atĩa? Ĩĩ, Ngai ti kĩrabu arore ithũri akwandĩke. Ehe. Irabu itingĩandĩ- irabu itingĩandĩka Sami. Ciethaga andũ ta njanja mena gĩthũri kĩigana ũũ. No Ngai witũ ndahana ũguo. Na githĩ ti Ngai watũmire Daudi akoraga Goliathũ. Na githĩ ti Ngai watũmire ahotane mbara. Arigicĩirio nĩ andũ marĩ na ithũri. Jesus. Anake ao marĩ anene. Anake ao marĩ na kĩrũgamo. Ngai akĩmenya niĩ ndigũthiĩ naya. Ngũteithia ũrĩa ndwaranaga nake. Akorwo nĩ tũkũhotana. Aya ndigũthiĩ nao. We brother cia Daudi ciokire ikĩmwĩra, we nĩ tũĩ woka kwĩyonera mbara. Nĩ tũĩ mĩtugo ya ihĩ we. Woka kwĩyonera mbara. Daudi akĩmera thikĩrĩriai. Ndinoka kwĩyonera mbara, ndoka kũmĩhotana. Andũ a Ngai matithiaga kũgeria, mathiaga kũrĩkia. Hey, yeah. Praise the name of Ti the Lord. kũgeria moka. Ĩĩ. Na nĩkĩo ti kũgeria ũrageririe Andũ a Ngai, kũhunjia. ti kũgeria ndageririe kũhunjia. Hallelujah. Nĩ gũtwarana ndatwaranĩte na mwene My kiugo. God. Hĩndĩ ĩyo ndakirĩte ti atĩ ndioĩ kũhunjia, hĩndĩ ĩyo itainaga ti atĩ ndioĩ kũina, nĩ gũthikĩrĩria ndathikagĩrĩria ũrĩa mwene rũgendo aroiga. Hĩndĩ ĩyo ndakirĩte ti gũkĩga ndakĩgĩte, hĩndĩ ĩyo ndakirĩte ti kũra ndorĩte, nĩ gũthikĩrĩria ndathikagĩrĩria ũrĩa twĩ nake rũgendo-inĩ ũrĩa aroiga. Sometimes no wone mũndũ takirĩte ti gũkira mũndũ ũcio akirĩte nĩ gũthikĩrĩria arathikĩrĩria ũrĩa menake rũgendo-inĩ ũrĩa aroiga. Maratwarana Ngai nake. akĩra Musa atĩrĩrĩ, niĩ mwene ta thikĩrĩria haha, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe. Ta thikĩrĩria Martin, number 1 kĩrĩa Musa promisirwo, na nĩ ngũkũhe ũhotani. Hallelujah. Ta thikĩrĩria verse 13, verse 14. Nake mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngũkũhe ũhotani. Jehova ũrohotanĩra mũndũ wothe ũranjĩndorera Amen. na nĩ atuĩte matua ma gũtwarana nawe. Verse 16. Yes. Verse 15. Hallelujah. Ta thikĩrĩria. Twĩre. Nake Musa agĩcokia atĩrĩ, angĩkorwo ndũgũtwarana na ithuĩ rĩ, Aha. ndũkareke tume haha. Ĩĩ, tondũ nĩ ũtwĩrire mũndũ ũthianaga na Ngai. Thikĩrĩria. Aha. Musa rĩ, eraga Ngai atĩrĩrĩ, if you will not become part of my journey, Aha. ndũkareke nyume haha. Ndikuma Angorwo haha. nĩ ngũconoka, ke njonokere haha nĩgetha ndikanorotwo maugage na nĩethiĩthĩ na nĩethiĩthĩtie. Nĩageretie. Ngai Musa eraga Ngai atĩrĩrĩ, akorwo rũgendo-inĩ rũrũ ndigũkuona rĩ, ndũkareke ngũre haha. Ndũkareke thiĩ Okorwo nĩ ndĩrathinĩkana rĩ, thinĩkanĩre itekĩte effort. Angorwo nĩ ndĩracamba rĩ, Njambĩre reke o njambĩre haha. Hey. Ngai ũtungata wa Pastor Ben, Yes. angĩkorwo nĩ ngacambĩra na kũrĩa mbere rĩ, ke njikare hau ngiri. My God. Yani Musa ageragia kwĩra Ngai atĩrĩrĩ, I am not going alone. Ndirathiĩ Martin. Musa ageragia kwĩra Ngai atĩrĩrĩ, ndirathiĩ ndĩ wika. Rũgendo rũrũ nĩwe wanengerire, we nĩwe wanengera andũ aya. Kwanja akĩmwĩra atĩrĩrĩ, rũrĩrĩ rũrũ ũnete nĩ rũnene mũno. Na nĩgetha ndikanacambe na harĩa rĩ, ndũkareke nyume haha. Nĩ andũ aigana ũmũthĩ mangĩtiga gwĩtwara mere Ngai ndirakũra. Nĩ aigana metwarire magĩcambĩra na hau mbere. Nĩ aigana metongoririe makĩrĩmwo na hau mbere. Nĩ aigana metwarire rĩu matũirio nĩ ndawa nĩ marwarire. Nĩ aigana metongoririe na harĩa hakinyire mbere makĩgũthwo breki. Makĩrũrũga maĩ. Na arĩ korwo merire Ngai ndirakũra. Na arĩ korwo merire Ngai ndirathiĩ. Invite God in your journey, because when God is in your story, Yes. the story will finish well. The journey will finish well. Ndũgetĩkĩre gwĩtwara mwĩrore. Ĩra mwathani niĩ angorwo ndũraingĩra rũhaha, we ũrenda kũhikania, woi ndagũthaitha, Akorwo ĩra ndũraingĩra mũciĩ Ngai wakwa. angorwo ndũraingĩra kĩhiko-inĩ gĩkĩ, My God. reke ngakua ndĩ bachelor. Ĩĩ. Reke ngakua ndĩ bachelor. Akorwo ndũraingĩra wĩra-inĩ ũyũ. Akorwo ndũraingĩra wĩra-inĩ ũyũ ndikũwĩiga. My God. Ĩĩ. Akorwo ndũraingĩra kĩhiko-inĩ gĩkĩ mwathani gĩtanakinya na harĩa mbere Gĩthire. gĩthire, ũgakora waingĩra kĩhiko-inĩ wega ndũmenyaga, wakinya na kũrĩa mbere kumbe nĩ gwĩtongoria wetongoririe, maũndũ magacenjia, ũkanjia ministry, ũtungata wa Ngai, na tondũ ndwerire Ngai atonyerere ministry-inĩ yaku rĩ, gũkinya na harĩa mbere rĩ, maũndũ makanjia kwarahũka. Arĩa Ngai etongoreirie nĩguo tũinaga na rwĩmbo rũmwe, make sure nĩ mwaina atĩ arĩa wĩtongoreirie matihotagwo. Matihotagwo. Joshua erire Ngai atĩrĩrĩ, "Ah, handũ haha nĩ hangenagia. Ndũĩ rĩu nĩ ũndũ wa kũmenyera kanitha ndaigua kuma ũguo. Rĩu ume no rĩu kamera nĩ Rĩu ĩrakũgiria. ngacoka ngaririkana kamera cia gũkũ. Na rĩu ũroreirwo nĩ andũ mamirioni. Nĩ iria mandĩkĩrĩire na mahota kũrigwo mũhunjia wĩna mũhahĩ ũyũ rĩ. Nĩ makũĩ na makenire. Reke ngwĩre Martin. Twĩre baba. Joshua erire Ngai atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria. Joshua erire Ngai atĩrĩrĩ, niĩ ndirenda ũke haha. Ndũgoke aca. No nĩ ndĩrenda wĩingĩrĩre ũhoro ũyũ. Okay. Ĩĩ. Ndũgoke Ngai. Ndirenda ũke. Hey. No nĩ ndĩrenda wĩingĩrĩre ũhoro Ũingĩrĩre ũyũ. ũhoro-inĩ ũyũ. Ũkũingĩrĩra ũhoro ũyũ na njĩra ĩrĩkũ? Andũ aya no ndĩmahũre aya. Ngai nĩ akenagio na andũ meihũragia rũgendo-inĩ. Nake mu Ngai nake ndendete- Ngai ndendete kĩguoya. Ũyũ ũratondũ ira no aramera kũmahũra. Thikĩrĩria, akĩra Ngai atĩrĩrĩ, ũhoro-inĩ ũyũ rĩ, ndirenda ũke. Tondũ andũ aya no ndĩmahũre. Kĩrĩa ndĩrenda nĩgetha ndĩmahũre rĩ, nĩ time. Ah, okay. Ũguo eka ũguo ĩ, tondũ niĩ nĩ ihinda ndĩrenda rĩ, ndũgamĩria riũa hani. Nawe mweri rĩ, ndũkoime kũu ũrĩ, tondũ woka nĩ gũgũtuka. Na niĩ ndĩrabatara time. Ngai ndirenda ũtinde ũkĩrũa mbara ĩno, we ndũgamĩria riũa. Ingĩrĩra ũhoro ũyũ, Na kũrũgamia riũa. ũndũgamĩrie riũa. Igue ma. Na niĩ nĩ ngũhotana mbara ĩno. Na niĩ ndĩrenda mweri kũu ũrĩ ndũkaume. Na rĩo riũa rĩrĩ rĩ, ũndũgamĩrie. Tondũ nĩ hwaĩ-inĩ, gwatuka no nemwo. We ndũgamĩria riũa. Reke ciana cikarakare cukuru. Reke andũ marigwo nĩkĩ tũtarahinga mawĩra. Reke gũkorwo kũhana Kĩrĩa ũguo. ndĩrenda nĩ atĩrĩrĩ, harĩa ndĩrenda wĩingĩrĩre rĩ, nĩ ũndũgamĩrie riũa tondũ niĩ ndingĩrũgamia. Nĩ wĩre mweri ndũgoke tondũ nĩwe ũciathaga. Nyongerera ihinda rĩnini tu rũgano rwakwa rũrũ rũcenjie. Ũguo ndirenda ũtinde ũkĩrũa ĩno. Ndĩrenda tu ũhe time. Ndũgamĩria riũa. Tondũ rĩrĩa andũ arĩa matwaranaga na Ngai rĩ, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ mongagĩrĩrwo hinya. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe ũheaga andũ hinya wa gũthondeka ũtonga. Angĩkorwo ũratwarana na mwene hinya rĩ, ũkwaga gũtonga nĩkĩ? No nginya ũtonge. Angĩkorwo ũratwarana na mwene thayũ rĩ, ũkwaga kũnora nĩkĩ? Ũnore. Angĩkorwo ũratwarana na mwene gĩkeno rĩ, ũkwaga kũhana Pastor Ben nĩkĩ atarakaraga? Gĩkeno. Gĩkeno. Hallelujah. Ona rĩrĩa mũtindĩke nĩguo mũkenu Nĩguo biũ. mũkenu Ona biũ. rĩrĩa mũcaithie nĩguo mũkenu biũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ kũmenya tũtiagaga kũrakara nĩ kwenda, nĩ kũmenya tũmenyaga twanyitire rũgendo na mwene gĩkeno. Praise the name of the Lord. Karũgendo gaku na Ngai. Nĩ andũ aigana merĩte Ngai atĩrĩrĩ, niĩ Kwenda gũtwara. wĩini-inĩ wakwa rĩ, Kwenda gũtwarana nawe. wĩini-inĩ wakwa ndigwĩtwarana, ndigwĩtwara. Wĩra Atĩ igua. nake Musa agĩcokia atĩrĩ, angĩkorwo we ndũgũtwarana na ithuĩ, ndũgatũme tume haha. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũracua Ngai atĩrĩrĩ, ona niĩ ndĩ tayari gũthiĩ nawe. Kũrĩ andũ Ngai endaga gũthiĩ nao, no amathima ngoro akamenya aya twathiĩ na harĩa mbere Marĩcoka. maskiza ta macio mũragamba gũkũ marehe mbeca ũũ nĩ acoka nyĩmbo-inĩ cia dunia karĩ andũ aigana tuonete matwaranĩte na Ngai harĩa hao hagĩrĩra rĩ Agacoka makamwĩra ona tiwe twarĩ nawe nĩ niĩ ndĩ mũrũri Ona ti erĩ kana ona atatũ. tiwe wandongirie Ma nĩ aingĩ ma. nĩ niĩ ndoĩ kũruta CD nyingĩ Ma nĩ aingĩ. ona tiwe wandongirie nĩ niĩ ndoĩ kũina mĩkawa-inĩ we tiwe narĩ korwo tu twatua matua magũthiĩ na Ngai ũkamwĩra nĩ kwaura Ngwenda gũtwarana nĩwe iburi rĩakwa Ngai nĩ gwatendera we nĩwe ũmagia thĩ ngetwara Ngai nĩ kwagĩa ng'aragu we nĩwe mũgate wa muoya we Ngai nĩ ndathiĩ nĩ kũmire mahũri makwa nĩ mahingana hũmũkĩra ngoro yakwa tondũ andũ arĩa Ngai atwaranaga nao nĩ amenyaga kĩrĩa mabataraga. Nĩ amenyaga kĩrĩa mabataraga. We Martin wĩ haha ũkĩra mwathani Jehova ũngĩhe gĩ concert kĩnene mwathani nyine kũrĩa kũihũre niĩ no nyone nĩ wandeithia. Akaiga Ngai no. akamenya Martin ndaramenya kĩrĩa ndĩrenda kũmũhe. Tinda hau. Ndĩrenda gwĩkĩra Martin ndege na bandi yake Oh my. mathiĩ makaine nja ya bũrũri Hallelujah. tondũ Ngai rĩrĩa atwarana na mũndũ Hallelujah. nĩguo amenyaga kĩrĩa we ũrabatara. Rĩrĩa Ngai atwarana nawe weta gwĩciria kwa mũndũ wĩciragia maũndũ manini akoiga ine mwana wakwa we ti wa tũndũ tũtũ we nĩ wa maũndũ maya. Reke ngwĩre rĩrĩa twambirie kũhunjia harĩa JCM rĩ, mũndũ warĩ wa mbere kũni discourage nĩ mũrata wakwa. Ũgĩkĩhota atĩa? Anjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ wahiũha kuma kũndũ kũu. Ona nĩ wateng'era mũno. Ona hau wathi kwambia rĩ, tuonete andũ aingĩ mũno industry-inĩ ĩno Makĩambia. Makĩambia. Na kĩeha gitũ nĩ rĩrĩ, ndingĩenda ũgaconoka ũrĩa manaconoka. Ndamwĩrire atĩrĩrĩ, arĩa wĩtongoreirie matihotagwo, Ĩngumo na ũgociro gũcokerera. Arĩa Ngai atongoretie rĩ, matihotagwo. Mũndũ wa thĩ rĩ, maitho make monaga ta mũndũ ona angĩkorwo e bishop. Hĩndĩ ĩrĩa Hana arĩragĩra kĩgongona-inĩ rĩ, Eli onaga mũrebi na nĩ mũthĩnjĩri. Nginya Hana akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tiga gwĩciria ndĩ mũtumia ũtarĩ mĩtugo. Tiga kuona gathire kĩrabu kũnyua. Ũrĩa njĩkire nĩ atĩrĩrĩ, ndaikara mũciĩ ndona mbegũ cia Elikana itiraruta wĩra. Na ti atĩ mũthuri ũcio nĩ kũgeria atarageria, erutanĩirie biũ. Biũ. Na kũrĩa gwa Penina nĩ araciara. No niĩ. No harĩ niĩ rĩ, Hena thĩna. ti thĩna harĩ niĩ rĩ, ihu rĩakwa rĩ rĩbatiĩ gũthiĩ rũgendo na Ngai, tondũ Penina aciarĩte ciana o cia kawaida, no niĩ rĩ ndĩraciara mũthĩnjĩri Ngai wĩtagwo Samueli. Hallelujah. Hey. Eli onaga mũrebi, no we arona, no Hana nĩ kũmenya amenya thiri. Ũteithio wakwa ndũrĩ ũrĩrĩ-inĩ gwitũ, ũteithio wakwa wĩ kĩgongona-inĩ, tondũ kĩrĩa ndĩraciara rĩ nĩ kĩa hau. Ke ngũhe rũgano rũmwe. Twĩre. Mũthenya ũmwe njogu nĩ yathekereirwo mũno nĩ ngui. Hey. Njogu. Ĩĩ, Ĩgĩthekerera ngui. Ĩgĩthekererwo nĩ ngui mũno, Okay. tondũ ngui ĩciaraga na mĩeri 6, na rĩrĩa ngui yaciarire na mĩeri 6 rĩ, na ciohanĩire ihu na njogu, njogu ĩciaraga mĩaka 2, anga ĩikaraga nda mĩaka 2. Hey, mĩaka 2. Ĩĩ, nĩ mĩaka 2. Ĩgaciara. Ngui rĩrĩa njogu yaciarire rĩ, nĩ yamĩthekereire mũno. Rĩrĩa njogu yohire ihu na ngui ĩkĩoha ihu, ngui ĩkĩamba ĩgĩciara twa mbere 12. Kĩmwĩra nĩ wakĩona. Nĩ wakĩona rĩu niĩ na ũrĩ ona ihu hau. Mĩaka ĩngĩ ũmwe. No mũthenya ũmwe rĩ, Na nuthu ũgĩka. Mũthenya ũmwe njogu nĩ erire ngui atĩrĩrĩ, toka mũrũ wa ithe witũ ngui, rũgama haha, Mr. Dog, nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie wega na ũnyite wega na haha matirire ke ngwĩre. Tũthikĩrĩirie mũno, Andũ Bishop. a Ngai ũndũ wao no woneke ta wĩ mũikaru. Ah, no rĩrĩa ũndũ wa andũ a Ngai ũgoka, rĩrĩa Ngai akarekereria Hallelujah. kĩrĩa aigĩte arĩa matwaranaga nake mategũthangania, Hallelujah. kĩrĩa aigĩire andũ arĩa mahoyaga makoneka ta maritire, Oh, yes. kĩrĩa gĩtũmaga andũ acio matungate Ngai na matinoge. Ngai. Andũ manoria aya mũinaga atĩa kĩgoco nginya thaa thita cia ũtukũ? Kaĩ mũtarĩ hakiri mũikaragia mũndũrũme hau? Rĩrĩa Ngai akarekia kĩrĩa ciana ici citũire itungatagĩra. Ngai. Njogu ĩkĩra ngui atĩrĩrĩ, ta horera kengwĩre we, ta thikĩrĩria wega bwana ngui, nĩwona we ũciarĩte ciana maita matatũ, niĩ itarĩ ndaciara. Okay. Ta njĩka kĩhoto ĩ, njĩra ũtigĩtie cigana ũciarĩte maita macio matatũ, nĩgetha ngũtarĩre. Ngui ĩrĩa yaku waciarire rĩ, rũciaro rwaku ruothe rwa mbere rĩ, twarũrogota nawe rami-inĩ rũgũthĩtwo nĩ ngari. Rũgũthĩtwo nĩ ngari. Rũciaro rwa kerĩ rĩ, kanjũ yokire ĩkĩhe ngui thumu, Magĩkua. Rũciaro rwaku rũgĩthira. Rũciaro rwaku rwa gatatũ rĩ, niĩ ngaciara Friday. Rũciaro rwaku rwa gatatũ rĩ, ũtigĩtie twĩrĩ. Ta thikĩrĩria ngwĩre we bwana ngui, nĩwona niĩ ngĩciara Friday ngaikario nĩ thigari cia game. My God. Nĩwona niĩ ngĩciara Friday, thĩ yothe nĩ ĩkamenya Nĩkamenya. Nĩ kũrĩ mwana wa njogu waciarwo. Ta thikĩrĩria, niĩ ngĩciara ngarangĩrwo na mĩcinga njiare. Ta thikĩrĩria ngĩkwĩre, rĩrĩa ngarĩkia gũciara ũguo rĩ, gũkanjia kũingĩrwo ndege kuma mabũrũri na mabũrũri, mwana wakwa oke erorerwo. Niĩ rĩ, njikarĩtie kĩndũ gĩkĩ nda, tondũ ndiraciara mũthiro tawe, tondũ ndiraciara ruo tawe, tondũ ndiraciara macakaya tawe. Rũgendo rũrĩa thiĩte na mwana ũyũ, niĩ ndĩrarehe kĩndũ gĩgũtũra kĩroragio, gĩkwĩrirĩrio thĩ ng'ima, bũrũri ũkũmenya. Bwana ngui, kwĩragwo kũnogoka gwaku nĩ kumagara. Nogoka. Thiĩ weterere Friday. Eterera ũigue gwĩrĩkĩra. Kandũ kaigua mohoro-inĩ, kuna tembo amezaliwa, kuna tembo amekuja Masai Mara. My God. Na andũ manjie kũrĩha ngĩti-inĩ Mambie moke kũka matuone kũnyona. na mwana wakwa. Ngai. We nginya ũngĩonwo nĩ mũndũ nĩ kũhũrwo hũragwo na ihiga we. Kũingatwo ingatagwo. Ĩĩ. Thiĩ na kũngui. Niĩ kũngĩũma thirikari nĩ yugaga heo maĩ, niĩ kũngĩũma thirikari nĩ yugaga gũcario nyeki, we nginya kahinda no ũrĩ. Na nyandĩkĩirwo thigari cia kũndora nĩ thigari, Hĩndĩ ĩyo nĩ thigari thirikari. thigari, na mwana wakwa agekĩrwo kanyamũ amonitagwo kũrĩa arathiĩ ciaku ciahũrwo haha nĩ ngari na ngari itiarũgamaga thikĩrĩria mwĩre bwana ngui. Hey! Mwana wakwa ona we wa mũthenya ũmwe ngari ĩngĩmuona no mburĩki mwana wakwa ambe ahetũke. Andũ arĩa mathiaga rũgendo na Ngai mahota kuonwo ta maikaire mũno, rũgendo rwao no ruoneke ta rwĩ rũcerere. Yes. No rĩrĩa Ngai agatua kũrĩkia na rũgendo, Hallelujah. andũ othe nĩ makerana. Yes. Ũyũ arathiaga na Ngai. Ĩ, na andũ mariugaga wa Ngai ono ta merĩte. Ĩ, kanda ĩno rĩ, ũyũ ũguo ũramwona, maũndũ marĩa ĩtirĩtie rĩ, kanda ĩno nĩ ya Ngai. Nĩ ya Ngai ũguo. Ĩ, kanda hana ĩno rĩ, ũguo ĩikaire. Yanjirie kũrumwo mĩaka ĩigana ũna. Na ndĩgwagwaga. Ndĩakuire ngoro. Aha, ti ngoro ũtakuaga, nĩ ũrĩa mwĩnake rũgendo-inĩ arakwĩra ndũgathikĩrĩrie, tũthiĩ, agakwĩra tiga kũmarora, focus. Jesus. Focus. Focus. Nĩ kũ ũrathiĩ we? Ngai akĩra Musa atĩrĩrĩ, na githĩ ti niĩ ndagwatha? Mwarĩ wa 19 ĩkauga atĩrĩrĩ, nake Mwathani akĩmũcokeria atĩrĩ, ta thikĩrĩria, nĩ ngũkũhĩtũkĩria ũkengi wakwa. Ai, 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 ai. Nĩ ngũkũhĩtũkĩria ũkengi wakwa mũnene mũno mbere yaku, thikĩrĩria, na ngwete rĩtwa rĩakwa rĩtheru mbere yaku. May God mention his name before me. Niĩ Mwathani, ũtugi wakwa ndĩũkinyagĩria o mũndũ ũrĩa ndenda kũũkinyĩria, na ngaiguĩra tha o mũndũ ũrĩa ndenda Ndenda. kũiguĩra tha. Ta igue mũndũ ũretanga kana Ngai nĩ arathiĩ nake. Ngai amwĩra atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria, na githĩ ti ndakwĩra ũthiĩ nani? Nĩ niĩ. Nĩ ngũgweta na ndehe ũkengi. Nĩ ũĩ ũkengi nĩ kuga atĩa? Gũkenga. Nĩ Ngai agĩkwĩra nĩ ekũrehe ũkengi waku. Ũkengi. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, automatically nginya ndũrĩrĩ ici Musa etigĩraga nĩ ikũmenya nĩ wa Ngai, tondũ egũcenjia o rĩmwe. My God. Atĩ ũkengi wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, mĩrũri ĩmũrĩkĩire kũrĩa ũkengi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩire ngoro. Jesu andirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira. Bishop rũgama hau, Bishop rũgama hau. Wow. Hey, niĩ korwo nĩ niĩ wewe hau mũciĩ no kũhũrĩra Bishop rũhĩ wega, na tondũ twĩ nake haha Reverend Ben, thank you, thank you nĩ ciugo ciega, na no gũthiĩ na mbere ndagĩka ĩmwe akunde tũmaĩ nyambe ndambũre andũ arĩa me mĩtambo-inĩ. Mũndũ gwĩtwo Reverend Maina wa OTC araiga mũthuri ũcio nĩ andathima na kĩrathimo gĩa bata mũno. Mũndũ gwĩtwo Reverend Mwangi John, ũyũ nĩ wa JCM Kiambu, araiga baba itũ nĩ ũrahunjia wega, nĩ wageithio nĩ mũtungatĩri Pastor Ngugi. Atungatĩri me mĩtambo-inĩ mũno makaiga mũthuri ũcio nĩ mũrathime, na hamwe na my wife tũmwĩroreire wega mũno na tũrĩ arathime. Gacerũ wa Plus, asante sana nĩ gũkenerera our bishop. Dani Mũkũrinũ, asante sana kuma Kĩandu, tũranjĩra kũkũ guothe na message ĩyo ĩrahunjio nĩ our Bishop Ben nĩ aratũrathima na njĩra nene mũno. Imagine message ĩyo manenie ararĩria. Ndona njĩra rĩtwa rĩaku Ciro wa Uhuru Market, no moko ũroya igũrũ ũrĩa ndungata ya Ngai ũrĩa ĩkũrathimĩte. Pius Pianist, how are you? Gakĩnjĩra leo kumewaka moto sana na Bazu athiĩ na mbere. Horera yo hau, ndamĩrie tũmaĩ nĩgetha ithaa rĩrĩ rĩngĩ akonti twĩ nake nginya thaa 7, ũguo mũtikagerie gũthenga mĩtambo-inĩ. Mũndũ gwĩtwo mwendia wa ngari mũcirika wa kanitha wa JCM etagwo Sami wa Tos Motos, kũhana atĩa my brother? Wakinya JCM yothe no message maratũma ũrĩa meroreire baba wao, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Mary Benson, asante sana, nĩ nguonete Lucy Ng'ang'a agĩtwĩroreire wega, mũini twendete our Bishop Jane King'ori, ũkanjĩra mũthuri ũcio nĩ arahunjia ciugo cia hinya mũno, no mwĩre Ngai aromũtwara kũraihu na nĩ tũmwendete mũno mũno mũno. Mũndũ gwĩtwo Bishop Michael Wanderi, kũhana atĩa baba itũ? Nĩ ngwendete mũno. Wakĩnjĩra Martin, Ngai arokũrathima nĩ gũtũrehera ndungata ĩyo, nĩ yatũrathima no kĩrathimo gĩa bata mũno. Nĩ thiĩ na mbere, nĩ thiĩ na mbere, ikaraio hau, ikaraio hau, ndamba kũreka anyue tũmaĩ, na ndamaka mũno nĩ tondũ ũhoro ũraruta mũndũ o kũrĩa arĩ. Ũguo nĩ kuga acirika mangĩtua gũka mangĩihũra gũkũ, Bishop, mangĩihũra gũkũ thĩ. Ndona mũrata witũ twendete mũno agucio nĩ kiugo oka nginya haha. Mũndũ gwĩtwo Ngaruiya Junior. Namuona ndani ya nyumba araiga kĩhunjio kĩu, aiga gĩtingĩhunjio, gĩtingĩhunjio handũ akĩrorera kaboke akĩone live. Na tondũ nĩ kwenda endete our bishop, andũ a kũrĩa gwĩtagwo gwĩtagwo kũ Subukia kanda yanyu ĩ gũkũ, mũndũ ũgwĩtwo Ngaruiya Junior, tũgĩcokereria nĩ tũkũmũhe nyĩmbo igĩrĩ ithatũ nĩgetha anyite our bishop Reverend Ben ũgeni ithaa rĩrĩ narĩo rĩa kerĩ, tondũ nĩ angĩtũcerera na tũtikũmwĩrĩgagĩrĩra, no nĩ tondũ nĩ mũndũ na nĩ mũrata witũ. Ngai aromũrathima na amwĩke maũndũ mega. Rĩu tũkĩrũga ithaa, ndũkariganĩrwo ndĩna ciringi 300,000 na ithaa rĩa kerĩ mũhotani nĩ wocio wa ciringi 300,000 thĩinĩ wa baby number ya 919155, akaunti nĩ Kameme. Mũhotani nĩ nengerio na haha nĩgetha tũrũge ithaa tũgĩcokereria Ngaruiya Junior aharĩrĩrie atũnengerie igoco cia nyĩmbo igĩrĩ ithatũ inya nĩgetha nake Reverend Ben akorwo arĩkia kũnyua tũmaĩ, akorwo athũmũra hanini, oke athi na mbere na message, nayo thi na mbere na gũtũtũmĩra message kũrĩa guothe ũrĩ, ona nĩ egũtambũra erĩ kana atatũ tũgĩcokereria ũguo. Ũngĩkorwo wĩna namba yake ya kawaru ũguo no ũkĩmwĩra ũramwĩrorera wĩ mwena ũrĩkũ, nĩ egũkorwo agĩgũtambũra. Ndĩrenda gwethana na mũhotani thĩinĩ wa paybill number ya 919155, account nĩ Kameme. Mũhotani ndengerie na haha mũndũ ũgwĩtwo Jose nĩgetha ndĩmũtangathe tũrũge ithaa. Mũhotani wa ciringi 300,000 nĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa paybill number ya 919155? Na ndũkariganĩrwo ithaa rĩrĩ rĩngĩ narĩo rĩrĩ ona mbeca baribari. Etagwo Stephen Kinyanjui, ũcio nĩwe mũhotani witũ wa 300,000. Stephen Kinyanjui, ndiũ kana raini-inĩ nĩgetha tũrũge ithaa tũcokererie ithaa rĩrĩ rĩngĩ narĩo rĩna mbeca baribari. Ngiri Stephen Kinyanjui. Ĩĩ. Kũhana atĩa, my brother? Wega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ, my brother? Nĩ mũgũga. Wĩ mũgũga? Ĩĩ. We wĩ mũrathime nĩ tondũ kompiuta yakwa yanjĩra atĩrĩrĩ, Nĩguo. Nĩ ngwĩrĩte andũ magerie mũnyaka, ũgeretie maita maigana? Ngeretie maita mekũhinga matatũ. Mekũhinga matatũ? Ĩĩ. Rĩu thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũngĩrora ĩna 150,000. Ndaciona icio, ndaciona icio. Na icio ingĩ nĩ ũgũikĩrio 150. Niĩ ndĩ mũndũ mũkenu. Nĩ ũronekana nginya ũrĩa ũragĩtwĩrorera wĩ mũndũ mũrathime. Mũno mũno tondũ rĩrĩ. Asante sana. Thank you, thank you. Gũcoria kwaria wega. Ũndũ ũmwe. Thank you, thank you, thank you. Ũcio nĩwe mũhotani witũ. Thank you, thank you, thank you, thank you. Asante sana, thank you. Na tũgĩcokereria nĩ ngwĩheanĩte ciringi 250 andũ 40, na ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũkĩrũga nĩ tũkũmanengereria nĩ tondũ tũgĩkagĩra credit o mũndũ andũ 40 thĩinĩ wa rwĩmbo rwĩtagwo Nisi twainamĩrĩra twagũthathaiya njire twainamĩrĩra twagũthathaiya ithuothe twarũgarũga twakwambararia. Ũrekĩra skiza ĩyo kahinya star 811 star 332 hash, star 811 star 332 hash. Hena message igũka thimũ-inĩ yaku, ũtũme kwĩ namba ya 0723 328846, weterere credit ya ciringi 250. Mwerekera wakwa no ũmuonererie tũthiĩ mburĩki, tũcokererie na mwago ũrĩa twĩ naguo mũthenya wa ũmũthĩ. Tĩra rũgambi rwa Martin Janet Nisi. Hihinya star 811 star 332 hash. O rĩngĩ star 811 star 332 hash. Ũrerorera Kameme TV. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku, ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũra ĩthererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra, rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire, na kũrwamũkĩra ũkũhihinya star 811 star 47 hash. O rĩngĩ Ũkũhihinya star 811 star 47 hash wamũkĩre ngoro yakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku. Angĩkorwo nĩ mũrĩ na kanitha na no mwende gũkinyĩra ashirika aingĩ makĩria, Kameme Kameme TV na K24 nĩ marĩ na mweke wa mwanya wa kũmemerekia gĩthomo mĩtambo-inĩ. Kũbuku ihinda rĩrĩa mũngĩenda rĩa kũmemerekia, hũra thimũ ũmũthĩ 07 13 464 467, 07 13 464 467. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mĩtino ya mĩaki, ing'ũki citiganĩte ta cia ng'aragu, Sai kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa. Ona thira mũgũnda ndaigua ta ingĩrĩra maithori. Mbura ya El Nino ihanĩte ta mũtugo ũbatiĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩka mahinda-inĩ maya. Mũmera ũngĩrĩo nĩ ng'ombe gũtirĩ, gũtirĩ na irio cia ng'ombe, gũtirĩ cia ciana nini, atumia matirĩ rũnyeni. We now have reports of rampant illegal logging of forests. Nĩguo gũtigĩrĩra nĩ wagĩa na ũmenyo wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie, nyitanagĩra na mwandĩki witũ Gĩtawa Wanjikũ mũtambũrũko-inĩ wa mohoro mũthenya wa Jumamothi gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kameme TV tũgũtuĩkanagĩria nduma nĩgetha wone ũtheri. Mwĩrori wa Kameme TV, rĩu ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ gũtirĩ mũndũ ũturagia iru akahoya thĩna, Kũu nĩ kuongorereirwo nĩ maũndũ maya mothe. Nĩkĩo Kameme TV tũtambũrũkagia guoko gwa tha, tũgakũnengera kĩande gitũ, ũkarĩrĩra ho, ũkeitũrũra, na ithuĩ tũkagĩa na ihinda rĩa gũkũgiria maithori. Kĩrĩa gĩkũritũhĩire tũkahota gũkwaũra mũrigo wa thĩna ona wa meciria. Niĩ nĩ gũcokia ngatho na njuge Ngai amarathime. Nĩ guoko gwa tha o mũthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, Mũthee Kĩengei guka wa Nairobi agakũnengereria kĩande gĩake, ũkarĩrĩra ho. Na rĩu ndĩrenda kũgĩa nyũmba yakwa tondũ kaiga anjĩkire rũrũ kĩhingo nĩkĩo gĩtigarĩte. Nĩ guoko gwa tha na Kameme TV. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ũguo ambia hawa wanatutesa, si ulituambia tuende? Unatutesa kwa nini Jose? Unatutesa. Haya, twende hivyo, twende. Haya. Ina hinya ngoro yaku yothe, no mwende mũno na meciria maku, na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe. Ina ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga. Etagwo the King Aruya Junior wa Pinduru. Wĩrĩgĩrĩire muoyo wa igũrũ, na nĩwekĩrwo gũtĩo ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte. Na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga. Etagwo Ngaruya Junior ndani ya nyumba. Utumete iria iriku, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Gocai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Cikarire itĩ-inĩ cia ũnene cietereire tume mbara-inĩ twambate na mwĩrĩ wa roho. Gocai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Ngaroya Junior. Abaigwa. Makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ tĩri watũnungĩra tũgĩkunũka na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ. Mbeũ ya Ngai nĩyoa, mbeũ ya Ngai nĩcinagwo nĩyo, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai. Andũ a Naikuru, andũ a Thubuki, Thubuki, ĩni matire matũthikane gũtũka, makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ tĩri watũnungĩra tũgĩkunũka na matirĩ matĩkia atĩ twĩ mbeũ. Mbeũ ya Ngai nĩyũmaga, Mbeũ ya Ngai nĩyoa, mbeũ ya Ngai nĩcinagwo nĩyo, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai. Nĩguo ndĩinaga Ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga. Nĩguo ndĩinaga Haleluya ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga. Kwarĩ mũndũ warĩ mũtũmwo Rĩtwa rĩake nagwo Bartimayo nĩaiguire Jesũ akĩhĩtũka akĩmwĩra Jesũ njiguĩra tha ũka nĩngwetereire ũyũ ũkirĩrĩria ũmĩiyũre thayũ ĩndorie mothe mathire ũtana tarĩ angĩ Jesũ nĩrĩo rĩtwa rĩake noe mũndũ hoeri geithia mũndũ ũmwĩre nĩũmwendete woe moko na igũrũ ũgoce Jesũ ũmwĩre nĩũmwendete woe moko na igũrũ ũgoce Jesũ. Tondũ mũnjĩtĩri muoyo ndoigire wothe ũrĩa mwĩhokete ndagaconorithio kete ndagaconorithio Ina ndaigua coro waguo na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wa nginya na ndamenya kũna ti ũthamaki witũ nĩ wa nginya. Ũthiũ wa Mwathani Jesũ na guoko gwakwa nĩũka geithia Jesũ muoyo wakwa na guoko gwakwa nĩũka geithia Jesũ muoyo wakwa. Mekoro njega ciyũire tha nĩmĩ ciao itarĩ njamanio nake maiguei ũrĩa marathimĩtwo nĩ Roho wa ma. Ĩrathaga ndume gathira andũ othe makarĩkenera Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũndingĩire. Hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ ngaru akuĩ Imanueli. Ngatho ciakwa mũnini-inĩ wakwa nĩnguonete. Kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Cianakora rĩmwe nĩngetigĩra ngaigua guoya. Nĩguo ndorie ngona nyitĩte guoko ngomĩrĩria. Ngatho ciakwa mũnini-inĩ wakwa nĩnguonete. Kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Ici nĩ thũ thakwa Ngai ndeithia ndikahotwo. Nĩ rũriku wĩna mũgogo atendera. Ici nĩ thũ thakwa Ngai ndeithia ndikahotwo. Etagwo Ngaruiya Junior. Nĩ wega Ngaruiya. Asante sana. Hosana, hosana, mũndũ ũyũ nĩ mũrathime. Mũndũ mũrathime. Ũkiuma Samaria ũgĩthiĩ Jerusalemu, nĩ kwarĩ na gatũra getagwo Gethisemane. Andũ akwa marĩ matigana kũmũigua, mũkũri wa kĩrĩndĩ agĩthiĩ Jerusalemu. Ogũkũ Gethibae andũ aitũ mwanyararĩirwo, gũkũ nokuo ngarĩrwo makĩndũ more. Tũkĩhaicio mbarathi Hamani athiĩ akiugaga, Hosana, hosana, mũndũ ũyũ nĩ mũrathime. Thank you. Asante sana. Martini. Wa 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 wa. 1 2 3 kamata. Terere mũndũ wa kuma kũrĩa Thubukia. Thubukia waimana kũ na itinakoga waimana kũ kamera nĩ ĩrĩkũ yake ĩyo tondũ rĩu twenda kũmenya imana nako. Tondũ nduma omwe wa haha no twende kũmenya mũkĩrĩ ũcio woka gũkũ woka na njĩra ĩhana atĩa. No no wega tondũ wĩ my friend wĩ mũrata mũno ona ũrahunja no mũrata waku na nĩ ũyũ ũguo tokorwo nĩwe watũma ũgĩũke ũguo. Karibu. Nyuma na haha State House. Aya. Rĩu State House haha rũgongo. Ĩ haha rũgongo. Ĩ kaĩ mũndũ ũikaraga kwa nene tarĩ mũciĩ. Haha no no wahũra kona ũguo. Nĩ ndahona. Coke ũhũre ũguo. He mĩaka ndathiaga rĩu ngĩcoka ngĩhingĩrwo mĩrango. No nĩ rĩkĩhingũka. Tondũ wa Ngai. Amba ũingĩrange. Ndĩ hau rĩ. Ĩĩ. Nĩho ndonera mũthikabu wakwa. Mũgũtwĩroragĩra kũu? Ĩĩ kũu thĩinĩ. State House mũgĩkĩte gĩcibi kĩnene kũu? O rĩrĩ arahunjia ũhoro wa ngui. Ĩĩ. Iria gweta andũ ngui. Ĩĩ nyagweta ngui. Ĩĩ na njogu. Na njogu. Ĩĩ. Rĩu haha njogu gũciara rĩ. Eh. Nĩho ndokĩra. Ndaigua atĩrĩrĩ. Eh. Angĩkorwo ĩraciarĩra kameme rĩ. Ndũkĩreke njũke. Na nĩ wagĩũka na mwaki. Na ndateng'era mũno. Nĩ woneka. Mũthikabu wakwa Reverend Ben Aha. atanauma Aha. nĩgetha njigue kĩmwe Aha. tondũ maandĩko maugaga kĩmwe nĩ gĩgatũria mũndũ muoyo. Rora harĩa ũmere ũguo. Kĩmwe nĩ gĩgatũria mũndũ muoyo. Yes. Na nĩkĩo gĩatũma njũke nĩgetha njigue kiugo Thank you. kĩrĩa kĩna mũthikabu wakwa Thank you. ũgwĩtwo Reverend Ben. Ndũkĩgeithie andũ a kwanyu kũrĩa Subukia. Rĩu andũ a Thubukia rĩ, Ehe. nĩ kũrĩa nĩ mũciĩ. Ĩni. He itũra rĩtagwo Mĩhang'o, Ehe. he itũra rĩtagwo Araci, Ehe. he itũra rĩtagwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩanda sana, Ehe. he kũrĩa Nguba. Ehe. Inyuothe andũ a Thubukia nĩ ndamũgeithia mũno, nĩ ndĩmwendete mũno, Ĩĩ. mũrĩ andũ a magegania mũno mũno mũno, na nĩ tũraruta wĩra mwega mũno kũrĩa Thubukia. Ĩĩ. Anjo nĩ gũteithia anake aitũ a kũrĩa Thubukia. Wow. Na andũ aitũ a kũrĩa Thubukia. Mũramateithia na njĩra ĩrĩkũ? Rĩu ndũĩ tũkĩrĩ thirikari-inĩ. Ĩĩ. Ndũĩ wakĩigua handũ harendwo anake ikũmi ũkahuria. Ũkahuria rĩwe. Bora ndũkanĩrĩre. Ĩĩ. Atĩ nĩ ũro Nĩ ũroka. nĩ ũroya. O nĩ ũroya. Ĩ ti gũka. Wĩ mũndũ mũgĩ. Nĩ ũroya. Ĩĩ. Ũkoya andũ acio ũkamateithia. Ehe. Waigua haha naho hena handũ Moses Kuria Ĩĩ. hena kaũndũ Nĩguo. ũgateithia njamba icio. Nĩguo. Waigua mũru comment nake hena kaũndũ Ũkamũteithia. ũgateithia andũ acio tondũ nĩkĩo Ngai atũigaga hau mbere. Thank Ta rĩu you. we rĩ Ĩĩ. Ngai akũrehire gũkũ gwa Kameme TV. Sure. Akũrehe rĩ Ĩĩ. nayo ũkĩgucia hũri ya inanda. Nĩguo. Rĩu ona kũrĩa gĩcagi-inĩ gĩcagi-inĩ kĩao makoragwo matĩĩtwo Nĩguo. tondũ Ĩĩ. makoragwo kameme-inĩ kau ka mũingĩ Ĩĩ. no we nĩwe wekire atĩa Nĩ niĩ ndĩmagucĩtie. nĩwe wamagucirie Ngai arohe na ithuĩ ũgoci. kũrĩa Thubukia Ĩĩ. nĩguo tũragucia andũ na nĩkĩo ndoka nĩgetha rĩu Reverend Ben Ĩĩ. nayo tũgucie Santi. Thank you twacokia ngatho. na nĩkĩo twĩ haha Ngaro ya Junior. na kĩgoco nĩ kĩega Ngai akũrathime. Bas. Na ũthiĩ na mbere o ũguo. Mm. Na wĩra nĩ ũraruta mwega. Yes. Na nginya kwarĩrĩria aini kũrĩa. Mũno. No kiuge sikiza tuongererwo. Mũno. Na tũtige gũgĩkwatia ũguo ũguo. Mhm. Tondũ wa Ngai. Ĩyo Thank ĩ you. sawa, ĩyo ĩ Asante. sawa, ĩyo ĩ Thank you. sawa. Thank you Martin wa Janet. Haya, ndĩrenda tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai ũcio wĩtagwo Ngaro ya Junior no gũtũcerera atũcerera o ũguo ndagĩka ĩmwe igĩrĩ no wega nĩ tondũ nĩ mũrata witũ nĩ mũini. Thank you mũndũ gwĩtwo John wa Phone Place harĩa Nairobi nĩ mwendia wa thimũ thimũ iria njega mũno mũno. Thank you mũndũ gwĩtwo John wa Phone Place, mũndũ gwĩtwo Pastor Ngugi, inyuothe inyuothe ndĩramuona mũno mũno, mũndũ gwĩtwo chairman witũ Ben Githae. Ĩĩ Ngaro ya Junior ĩ inamia inamia ciande ũguo wewe gũgũtithiaga ũguo gũkũ ti State House gũgũthiĩ na mũtaratara ũrũgama hau. Haya, thank you mũndũ Joel Miano, thank you Reverend mũndũ gwĩtwo chairman Ben Githae, asante sana njĩra mũndũ gwĩtwo Ben nĩ akũrathimĩte na njĩra nene mũno. Thank you my sister ũkoragwo kũrĩa thĩte wĩtagwo Neri Neri wakĩnjĩra tuko tune sana thĩka guothe na nĩ tũkenetio nĩ our Reverend Ben. Thank you very much na nĩ mwetereire a continue na message ĩrĩa wagĩtwĩrĩra Martin wa Janet na nĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ no kũmũnengereria kamweke gaka nĩgetha continue nginya harĩa Ngai witũ ekũmũteithia tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria kesha ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ witũ mũrĩhia wa Emmanuel Kangari ũgakĩnjĩra leo ũhoro wĩ igũrũ na njĩra nene mũno. Thank you mũndũ gwĩtwo Aha, ribari mwenyewe mũtangathi twendete Jeremiah Kimani kwana atĩa my brother. Thank you nĩ gũkorwo wĩ shabiki wakwa Jeremiah Kimani. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega na ma kĩrathimo. Mũndũ ũgwĩtwo andũ mahana nguya gũkũ gũkũ ingĩambia kũmageithia time no gũthiĩ ĩngĩthiĩ na ndirenda nĩ tondũ ndungata ĩno ya Ngai kũmĩona nĩ njũĩ nĩ wĩra na no wega ĩrĩkĩrĩrie sermon kana kiugo kĩrĩa enakĩo gĩa gũtwarana na Ngai. Ĩ hihi we nĩ ũtwaranĩte na Ngai? Mũtwaranaga na Ngai atĩa? Aha, mũthiaga na Ngai atĩa? Rũgendo rwa Ngai nawe rũhana atĩa? Reverend Ben. Aha, rũgendo rwaku na Ngai rũhana atĩa? No wega kũmenya na mũndũ ũtwaranĩte na Ngai ndũbataraga gũtinda ũkĩrwo mũndũ ũrĩa nũ ona kuona ona kũmuona tu. Ĩĩ, mũndũ ũcio kũrora rĩ ona mwĩhumbĩre nĩ ũrĩmenya mwĩhumbĩre wa mũndũ ũcio. Sure. Mũthiĩre wa mũndũ ũcio, mwĩkĩre wake wa maũndũ na mũndũ ũthiaga na Ngai rĩ. Yes. Na nĩ ngwenda Kũrehe mũkristiano haha na njokerie ngatho andũ othe arĩa marathiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Ingĩmagwetania akwa no tũkĩraria haha. No nĩ andũ arĩa othe handũ hothe ũratwĩrorera, may the Lord God bless you. Na tũraria ũhoro wa gũtwarana na Ngai na kũmĩrĩria gwaku rĩrĩa ũgũtwarana na Ngai nĩkuo kũnditamainaga ũraihu wa mahinda marĩa ũgũthiĩ. Naguo ũraihu ũcio wa mahinda rĩ, nĩguo ũronanagia kĩrĩa ũngĩgĩa ũrĩ thĩinĩ wa Ngai. Na Martin, reke njuge ũũ: Twĩre. Walking with God is not a simple journey. Gũtwarana na Ngai ti ũndũ mũhũthũ, nĩ tondũ wambia gũtwarana na Ngai nĩ ũte, you lose. Nĩ ũkũruci. Nĩ ũragĩrwo nĩ maũndũ. Ona arata nĩ megũkũrĩra. Ĩĩ, wambaga gũte andũ, nĩ ũgũte mahinda, nĩ ũgũte mathaa ma rĩu ma maũndũ marĩa wonaga tarĩ mo. Tondũ wega wa gũtwarana na Ngai rĩ, wona ũhoro ũcio wa gũtonya rĩ, it becomes addictive. Gũtwarana ta rĩu, hĩndĩ ĩrĩa ũgũtwarana na andũ rĩ, nĩ wonaga wa maga rĩ, nĩ ũrathiĩ kũmetha. Nĩma. O ũguo gũtwarana na andũ wa maga nĩ wĩiguaga he kĩndũ itarona rĩ. Rĩu gũtwarana na Ngai gwĩ cama makĩria, tondũ nĩ ũmwethaga kaingĩ mũno, na hĩndĩ ĩrĩa ũramwetha kaingĩ mũno rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ igua andũ makiuga atĩrĩrĩ, na Martin rĩu ndonekaga. Oneka nĩ Ti atuĩkire. kuoneka ũtonekaga, nĩ gũthi wathire kũngĩ wonekaga na ũgateithio. Aya, na ũgatĩĩka. Harĩa ũronekaga na ũkanyarirwo, harĩa hangĩ ũroneka na ũgateithio. Na he ũndũ ngwendaga kuga, Martin. Twĩre. Gũtwarana na Ngai rĩ, nĩ kũmũmenya, na wamũmenya rĩ, nĩ ta ithuĩ, nĩ ta niĩ nawe. Tumenyane. Tũmenyanaga tondũ nĩ tũtindanagia kaingĩ, nĩ tũtwaranaga kaingĩ. Njaragia cia Martin tondũ nĩ ndĩmũĩ. Rĩrĩa Ngai akũmenya rĩ, na mwagĩa karũgendo nake rĩ, ndũng'ang'anaga hĩndĩ ĩrĩa ũramwarĩria, tondũ mũndũ mũyaine Mũndũ abatara nĩ mwaranagĩria, nĩ akũĩ na nĩ ũmũĩ ũguo, na hĩndĩ yaku ya ibata rĩ, ndũtindaga ũkĩmwĩra tondũ nĩ oĩ nĩ ũrabatara. Nĩkĩo wona andũ makiuga atĩrĩrĩ, kuma athiĩ kanitha mũndũ ũrĩa athakarire. Ũrĩa Ti agĩire. tiwe ona ndũĩ nĩ wathakarire. Ũrĩa mwanjirie gũcera nake rĩ, ambire akĩrehe kĩndũ. He maũndũ Ngai eheragia nĩgetha mũhanane. Ngai nĩ mwene riri, ndangĩtwarana na mũndũ mũhunyũku. Kũmenyana nake mũthiĩ rũgendo, ũkamba ũkandungwo riri. Nĩkĩo igua erire Musa atĩrĩrĩ, rĩu tũgĩthiĩ nawe rĩ, ciana ici nĩgetha ũcikinyie rĩ, ngwamba kwarahũra ũkengi wakwa. Hey. Arahũragĩrwo ũkengi nĩkĩ? Mahanane. Mambe mahanane na Ngai. Ĩĩ. Ndũĩ Ngai, Ngai agĩgũkinyia level fulani rĩ, no nginya akũhe riri wa level ĩyo. Martin, ndũngĩtwĩra wĩ mũtangathi wa bata, mũndũ mũtĩĩku, mũndũ ũinĩte mĩaka ĩyo yothe, Nĩguo. Arabu twauma haha thĩ tuone tũũndũ tũrĩa ũreka rĩ, wĩkĩrĩre nganja. Mũndũ ũcio ndakinyanĩire ikĩro. Ndakinyanĩirie ikĩro. Ngai angĩkũrathima nĩ ũndũ wa thabarĩ yaku nake, ndagakũhe ngari akũime riri wayo. Oh my. Atĩ ũgĩthiĩ gũpaki wĩragwo nĩ andũ, we utagongesha gari ya wenyewe wewe, na nĩ ngari yaku. Na nĩ yaku. Kana ũgacomoka ũguo na ciana ciaku, huyu mtu ameiba watoto. Oye, ndũrĩ na riri. Ndũrĩ na riri. Ngai gũtwarana nawe rĩ, ambaga kwanja. Rĩu reke ngũhe ũhoro ũngĩ. Tũhe, baba. Ngai akũheaga riri wa kĩmera kĩu. Hey. Rĩrĩa akarehe kĩmera kĩngĩ rĩ, akĩrehaga na riri wakĩo. Na nĩkĩo arera Musa atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa thabarĩ ĩno tũrathiĩ nawe rĩ, ngũkũhe ya gĩthweri yuga utukufu unaokufaa. Hey, riri. Na ũndũ ũrĩa ũngenagia rĩrĩa ndĩratonyaga maandĩko-inĩ nĩ tondũ Musa rĩ, nĩwe woririe njĩra. Tanyita haha. Akĩũria njĩra. Ũrĩa ũrenda gũtwarana na Ngai rĩ, nĩwe ũragia Ngai, tũgũthiĩ atĩa? Tũgũthiĩ atĩa, He Ngai? rwĩmbo Samiri ũkũinaga atĩrĩrĩ, Mwathani nyonia njĩra ciaku nĩguo ndĩcimenye, ũthingu na ũhoro ũrĩa wa ma ndĩcirũmĩrĩre, makinya makwa monererie njĩra nũngĩrĩru, njĩra ĩrĩa yumagĩrĩria mũndũ muoyo-inĩ. Njĩra ĩrĩa yumagĩrĩria mũndũ muoyo-inĩ. Ngai nyonia. Ngai nĩ atwaraga mũndũ ũrĩa woria njĩra. Ndikanawanyita. Wambe ũrie njĩra. Ũria Ngai atĩrĩ ta Musa, nĩ ũgũthiĩ na niĩ? Ngai. Na akorwo ndũgũthiĩ rĩ, tiga kũreka nyume Tiga haha. kũreka thiĩ Ũguo haha. korwo nĩ ndĩracaya rĩ, njaĩre Njaĩre ndĩkĩrie o haha, Ngai. Okorwo nĩ ndĩragũthwo rĩ, Gũthĩrwo gũthwo haha. ndĩkĩre haha. Akorwo nĩ ndĩraiywo rĩ, Njiĩrwo njiywo haha. ndĩkĩrio haha. Akorwo ndũgũthiĩ nani, if you not go or walk with me, let me die here. Tondũ Musa nĩ amenyaga atĩrĩ, handũ gagĩkuĩre kũnene rĩ, tondũ rũgendo rũrũ rũrabatara Ngai nĩgetha tũtwarane. Na nĩkĩo ũrona Ngai rĩ, maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ Ngai rĩ, nĩ nginyagĩra kiugo gĩakwa nĩgetha ndĩkĩhingie. Ngai nĩ etigĩrĩte mũno gũconoka. Na nĩkĩo Musa yathiaga, yarora Ngai ĩkamenya ũũ no ngũmũtica. Ĩkamwĩra andũ aku mauga marenda maĩ. Agatica Ngai. Ĩĩ. Akaiga mahi. Akona ta Ngai akira. Akamwĩra atĩrĩrĩ, ndũ ũkĩmaime makue. Wone ndũrĩrĩ ĩkiuga ndũrĩ ũhoti. Na nĩamwaragĩria ciugo we. Ngai arora akona atĩrĩ, na kĩna kĩna point. Na kĩmũrũ kĩna point. Tondũ ndoraga andũ aya othe rĩ, na ndĩramarutire marenge-inĩ rĩ, na ndĩramarutire kũndũ marakaga maturubarĩ makarĩa rĩ, rĩu niĩ ndĩmoe werũ-inĩ ndĩmoragĩre kuo rĩ, nĩ ma gũgũtuĩka ndirĩ ũhoti. Ngai akaririkana atĩrĩrĩ, niĩ nĩ nginyagĩra kiugo gĩakwa nĩgetha ndĩkĩhingie. Na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tondũ Musa nĩwe wetirie njĩra rĩ, Musa nĩwe wendire kũmenya kũrĩa marathiĩ rĩ, ciana cia Isiraeli itarĩ na rũu. Cio gwathũka cioragia Musa nĩwe. We nĩwe. Ciaga njĩra, Nĩwe we Musa. nĩwe. No kĩrĩa gĩatũmaga Musa akirĩrĩrie rĩ, nĩ kũmenya kũrĩa oragia rĩ, nĩ eragwo. Thaburi 103 rĩ, mũhari wa 7, maandĩko makoiga atĩrĩ, ta thikĩrĩria, ti ciana cia Isiraeli. Na niĩ ndahoya Ngai. Martin, Twĩre baba. Ui, ndahoya Ngai tu ũtukũ wa ũmũthĩ. Ngai arotũteithia. Ngai arokũguũrĩria njĩra ciaku. Arĩa makũrigicĩirie amonie hinya wake. Ngai arokũguũrĩria njĩra ciake, tondũ njĩra cia Ngai ciumagĩrĩria mũndũ ũgacĩru-inĩ. Njĩra cia Ngai ciumagĩrĩria mũndũ ũnene-inĩ. Njĩra cia Ngai citũmaga mũndũ aumĩrĩre kũrĩa gwĩ kĩrĩa endaga. No rĩrĩa andũ arĩa angĩ matarona njĩra, o monagio hinya wa Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. May they see the power of God in my life. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Thaburi 103 mũhari wa 7. Nĩ aguũrĩirie Musa njĩra ciake. Igue. Kĩguũrĩrie Musa. Musa nake rĩ, ũrĩa ũraguũrĩrio rĩ, nĩ ũrĩa worĩtie. Ngai. Oh, ĩĩ nĩ ambire kũũria. Musa akĩmwĩrire, Nyonia. menyithia njĩra ciaku. Ma Ngai. I want to know your ways. Tondũ nĩ wanengera ciana cia Isiraeli ngũgera kũ? Ngũgera kũ? Ngũthiĩ nao atĩa? Ngai akĩmwĩra horera. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ aguũrĩirie Musa njĩra ciake na akĩreka andũ a Isiraeli mone ciĩko ciake ciĩ hinya. Nĩ aguũrĩirie Musa na akĩreka njĩra, thikĩrĩria, njĩra, njĩra ndĩnaneo Harũni, njĩra ndĩnaneo ciana cia Isiraeli, yaneo ũrĩa wethire gũtwarana nake. Nĩũranyita? Mũno mũno, tũthikĩrĩirie mũno, tũthikĩrĩirie mũno. Njĩra yonio mũndũ ũrĩa woririe woririe gũthiĩ na Ngai. No ciana cia Isiraeli rĩ, cionio ciĩko cia Ngai ciĩ hinya. Niĩ ngwenda njĩra. Kai kaba njĩra. Niĩ ngwenda gũtwarana na Ngai. Hey. Kaba gũtwarana nake. Kaba. Andũ maugage atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. Ũyũ mũndũ. Reke o mone ciĩko, niĩ reke ngere njĩra. Aya marĩonaga ciĩko. Reke monage ciĩko. Hey. Niĩ nyone njĩra. Ngai ĩna Rĩrĩa ndonio njĩra, no ngaka kanitha wa ngoroba 3. Nyonia njĩra Rĩrĩa ona niĩ. ndonio njĩra, Yes. no ngaka mathukuru ma kanitha. Yes. Rĩrĩa ndonio njĩra, Yes. nĩ ngaka mathibitarĩ Tuonie ma njĩra. kanitha. Rĩrĩa ndonio njĩra, nĩ ngathomithia ciana makĩria ma 10,000. Sure. No andũ rĩ, arĩa matorĩtie njĩra rĩ, o marĩonaga ciĩko ciĩ hinya. Niĩ ndikwenda ciĩko Kaba ciĩ njĩra. hinya, Kaba niĩ njĩra. reke ngere njĩra. Kaba njĩra. Rĩrĩa ndagera njĩra, andũ monage ciĩko ciĩ hinya. Nĩ mũranyitaga mume. Ciĩko nĩcio marĩonaga. Ĩĩ. Atĩ Ngai nĩ mũĩ kĩ? No we muonie njĩra. Atĩ nĩ mũĩ kĩ? Nĩwona Martin ũrĩa waumire gũkũ kĩhiũ mwĩrĩ atarĩ ona kĩ? No muona Ngai harĩa. nĩ mwamuona TV-inĩ. Na imuone mena Kuonwo ũũ. TV-inĩ Hey. rĩ nĩ ciĩko ciĩ hinya, no Martin rĩ agerete njĩra. Nĩ njĩra. Andũ a kĩhiũ mwĩrĩ kĩu mũrona ti njĩra, nĩ ciĩko ciĩ hinya. Nĩkĩo tũgũkuona maĩ mahiũ. Ĩĩ. Ũgĩka ciĩko. Icio nĩ ciĩko muonaga. Na Njĩra ithuĩ- njĩra nĩyo Nawe ngerete. ũkona nĩ ciĩko tũrona. Inyuĩ mũrona ciĩko ciĩ No hinya. we wĩ njĩra-inĩ. Niĩ ngerete njĩra. My God. Njĩra-inĩ nĩ ngacemania na riri, njĩra-inĩ nĩ ngacemania na mbia. Jesus. No ndĩciage ũmũthĩ, no ciage gũka ũmũthĩ, no ndĩ njĩra-inĩ nĩ ngaciona. Na rĩrĩa nganyita mbia nĩ ngagũra kĩndũ gĩgatũma inyuĩ muone ciĩko ciĩ hinya. Tondũ mũndũ e njĩra-inĩ no nginya atũngane na kĩndũ. Mũndũ e njĩra-inĩ no nginya atũngane na njĩra-inĩ kĩndũ. ya Ngai Ĩĩ. mũthiaga ũguo nake. Eh? Na Ngai ndendaga andũ me mũhahe, Ngai nĩendaga andũ akirĩrĩria, na nĩkĩo augaga atĩ andũ arĩa athingu na Na ahoreri. ambai mũgĩe ngoro njega ĩihũrwo nĩ tha, arabu nĩmĩ cianyu rĩ ciage njambanio nĩgetha mũiguo ũrĩa ndĩmũrathimĩte. Amen. No nginya tũmbe Thikĩrĩria. Tũnyihanyihie. Ngai rĩ, thikĩrĩria, ta thikĩrĩria haha, na ndiũĩ kana nĩ mũranyita. Tũnyite. Thikĩrĩria, andũ akwa arĩa athingu na ahoreri rĩ, Ona nĩ tũkinyĩte gũtũ. Me ngoro njega cihũire tha, nĩmĩ ciao ikaga njambanio, ta nĩ maiguo ũrĩa marathimĩtwo nĩ roho wa ma. Kiugo kĩu ta nĩ maiguo ũrĩa marathimĩtwo rĩ, Nĩ roho. kũu nĩkuo kuonio ciĩko ciĩ hinya. No njĩra rĩ yonirio ũrĩa werirĩirie gũtwarana na Ngai. Rĩu reke ngĩgũtarĩrie ũhoro wa hinya nĩ ũrĩkũ. Hĩndĩ ĩrĩa mathire rĩ, ciana cia Isiraeli no ciĩcirie, ndĩrageragia gwĩka research yakwa. Ciana cia Isiraeli rĩrĩa maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Ngai rĩrĩa Musa amũkaĩire biũ rĩ, na akĩona mũndũ ũyũ ena wendo wa kũndungata, na nĩkĩo anjũria atĩrĩrĩ, ndĩmuonie njĩra ciakwa nĩgetha amenye ekũndungata nginya ha. Rĩu ta gĩthikĩrĩrie, rĩrĩa Ngai onire biũ mũndũ ũyũ nĩerirĩirie gũtwarana na niĩ, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, Musa akĩonio itu na akĩonio gĩtugĩ. Ngai. Na maandĩko harĩa rũgongo makauga atĩrĩrĩ, nake Musa agĩtonya. Nĩ atĩa ũrenda kuga? Nake Musa agĩtonya itu-inĩ rĩrĩ, ti ciana, itu-inĩ, ti ciana. Na maandĩko marauga atĩrĩrĩ, akĩgeria kana ũhoro ũyũ rĩ Ngai e hamwe naguo, akĩmemia merĩ. Nĩ Akĩona itu, ũkũmemia. hĩ, nĩ rĩathiĩ. Nĩ rĩambia gũthiĩ. Akĩona gĩtugĩ, hĩ, nĩ gĩathiĩ. Agĩcokithia arauga, hĩ, nĩ gũtesti. Nĩ gũte- Akĩona nĩ ciathiĩ, akĩmenya o rĩmwe nĩ etĩkĩra gũtwarana na niĩ. Rĩrĩa marĩ njĩra-inĩ magĩthiĩ rĩ, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no thikĩrĩrie haha Martin. Tũthikĩrĩrie mũno. Rĩrĩa makinyire, no thikĩrĩrie haha mũno, iria-inĩ itune. Oi Ngai. Andũ arĩa matwaranĩte na Ngai, o marĩonaga njĩra. Aha. Andũ arĩa matoĩ gũtwarana na Ngai makona ciĩko cia Ngai ciĩ hinya igũrũ waya maragera njĩra-inĩ. Njĩra-inĩ ũgũkĩhona mwĩroreri, kwĩna maũndũ mega njĩra-inĩ. Njĩra-inĩ ũgũkĩhika, njĩra-inĩ ũgagĩaka, Ai, ai, ai. ũtagagĩkua wĩ mũkombori ũkĩrĩ njĩra-inĩ. My God. Na arĩ korwo Ngai akũiguĩra tha, njĩra-inĩ ũcemanie na kĩmũgũnda gĩaku gĩũkĩte, Hallelujah. njĩra-inĩ ũcemanie na riri wa ciana ciaku. Jehovah. Na githĩ wĩ njĩra-inĩ rĩ, ndũkaumagaria ciana ciaku ithiĩ mabũrũri ma na nja. Rũraya. Njĩra icio rĩ nĩ cia mũndũ wĩtĩtie njĩra. Rĩu gĩthikĩrĩrie ngũtarĩrie ta kana kanini. Tũtarĩrie. Rĩrĩa marĩ njĩra-inĩ rĩ, makinya iria-inĩ, ndĩrenda ũnyite rĩu na haha mũnyite wega. Tũnyitĩte Rĩu, to biũ. gũkũ to kĩhunjio nginya Bible study. Nginya Bible study Na ĩho. Tito wa Bethi andĩke akahunjio gũkũ kanitha-inĩ Ndĩrona gwake. akĩandĩka. Anyite ciugo ici. Ĩ biũ. Rĩrĩa makinyire iria-inĩ itune rĩ, harĩ maũndũ matatũ mahanĩkaga. Maũndũ maya nĩ mahanĩkaga nĩgetha Ngai aririkane ũrĩa oigĩte ahingie. Oigire atĩa? Rĩrĩa ngatwarana na Musa rĩ, nĩ ngamũhotanĩra. Na ũmenye marĩkia kũringa iria rĩ, rĩu nĩho wĩra wa Musa wathiragĩra ane Joshua. Jesus. Nĩwanyita? Ĩ marĩkia kũringa No iria. kĩrĩa Ngai ekire rĩ, atigĩrĩire harĩa Musa amakinyia rĩ, nĩ ahotana. Musa. Rĩu kana Martin nĩ ũkinyĩtie. Tũranyita. Nĩ ũkinyĩtie. Tũrakĩnyita. Tũthiĩ na mbere ũhoro baba. Ta thikĩrĩria. Ĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Joshua rĩ, ĩno nĩ nditũ. Nĩ hega. Mũndũ ũgwĩtwo Joshua rĩ, anengerwo ciana cia Isiraeli rĩ, ũhoro wa gũtwarana na Ngai rĩ, wakinyire hau. Akĩkinya hau. Ĩĩ, reke ngũtarĩrie. Reke tũtige gũthiĩ mũno. Amba ũhorere wone. Nĩndakira rĩu. Wone wega wa Ngai. Reke tu. Ta thikĩrĩria. Nĩgetha mwĩroreri anyite. Musa akĩoya ciana rĩ, nĩwe wetirie gũtwarana na Ngai. Wanyita? Ĩĩ, nĩwe wetirie gũtwarana na Ngai. Musa rĩ, haha nga nĩ mũriuga mbu. Haha mũrorete kuga mbu. Ha, Musa rĩ, nĩwe wetirie gũtwarana na Ngai. Na nĩkĩo Ngai atwaranire nake, na ona iria rĩoka rĩ, Rĩkehera. Ngai agĩtema njĩra Tondũ matwaranaga nake. nĩgetha kĩ? Nĩgetha ũhoro wao wa rũgendo rĩ, harĩa Musa egũkinyia rĩ, makinye o matwaranĩte nake. Makinye hau. Na makinya ho rĩ, ta thikĩrĩria, ũhoro wa gũtwarana na Ngai rĩ, wakinyĩire hau. Musa harĩa manengereire Joshua rĩ, Joshua ti gũtwarana matwaranire na Ngai, nĩ kũnewaneirwo ũhoti wa gwĩgwatĩra. Hey! Yeah. Akĩneo ũhoti. Joshua rĩ, mũndũ ũrĩa watwaranaga na Ngai na akĩmakinyia harĩa hagũtwarana rĩ, magĩkinyanĩria hau nĩ Musa. No harĩa Joshua aneirwo rĩ, we ndagweteirwo rũgendo, we agweteirwo atĩrĩrĩ, harĩa hothe mũkũranga rĩ, nĩ ndamũne mwĩgwatĩre. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, harĩa Musa amakinyirie rĩ, Joshua angĩatuire itua rĩa kũhatua Kanani rĩ, magũrũ nĩ mahetwo ũhoti wa kwĩgwatĩra. My God! Nĩ aheo hinya na ũhoti wa kwĩka maũndũ mothe. Rũgendo rĩ, rwarĩ na Musa. Musa nĩwe wetirie atĩrĩrĩ, ngwenda gũthiĩ nawe. No Joshua aneo rĩ, rũgendo rwakinyire hau, we akĩheo authority ya kwĩgwatĩra. Nĩkĩo ciama nĩ ciarĩ cia Ngai. Ciama rĩ, Ciarĩ na Ngai. ciĩrĩrĩ, nĩho ndĩrenda gũcoka. Ndikwenda gũkuonia atĩrĩrĩ, mũndũ mwene rũgendo rĩ, nĩwe ũrũthiaga mena Ngai. Wetia rũgendo rĩ, mũgũthiĩ rũgendo. Mũgũthiĩ. Ũguo mũndũ ũyũ wĩtagwo Joshua aneo rĩ, we hatirĩ rũgendo etirie. We aneirwo akerwo atĩrĩrĩ, hau ciana ciakinyio rĩ, nĩ ndamũhe ũhoti kũrĩa magũrũ manyu makaranga rĩ, Mwĩgwatĩre. mwĩgwatĩre. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, without doubt, no gũkorwo harĩa Musa akinyirie ciana ici rĩ, no gũkorwo nĩho Kanani. My God! Wĩra ũkĩehera moko-inĩ ma Musa, ũgĩtigwo moko-inĩ ma Joshua, arange egwatĩre. Ũguo ona rĩrĩa aneirwo rĩ, angĩaugire haha nĩho Kanani rĩ, Arĩ na hinya. arĩ na hinya. Hey! Arĩ na hinya wa kuga haha nĩ Kanani. Ĩni egwatĩre tondũ we ti rũgendo arathiĩ, we nĩ hinya aheo wa kwĩgwatĩra. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona angĩaugire haha nĩho Kanani rĩ, Musa nĩ ta amakinyia. Nĩ kwĩragwo atĩ nĩ erirwo itũũra rĩ harĩa, no ndũkũrĩkinya. No age kũrĩkinya, no rĩ harĩa. Ĩ rĩu rĩ, kana nĩrĩo Rĩ rĩu harĩa. akinya. Na harĩa makinyia rĩ, rĩ harĩa rĩ, arĩa aneana kũrĩo rĩ, nĩ maheo hinya wa kwĩgwatĩra. No rũgendo rĩ, rwakinya hau. No hatuĩke ho. Ũrenda kũruga atĩa ĩ? Wĩna ũhoro. Ndigano nanyita. Ĩ biũ. Musa rĩ, nĩwe wetirie rũgendo. Na nĩkĩo Ngai amuonirie njĩra. No ciana rĩ, agĩcionia hinya. Haha nĩho hinya wonekeire. My God. Athikĩrĩria. Twĩre. Nũ wetĩtie njĩra? Ĩ ti Musa. Nĩ Musa. Ĩni. Nũ watongoragia Musa? Ĩ Ngai. No tuge tũtekũhenania atĩ iria-inĩ itune Ngai atemire njĩra athiĩ na mbere na kuonia Musa njĩra. Ĩ maĩ ma me mwena na mwena rĩ, nĩkĩ kĩronwo? Nĩ ciĩko ciĩ hinya nĩ ciĩko. ironwo nĩ ciana. Musa ndonaga maĩ, Aya onaga marona njĩra. He, na Tondũ wĩra makona. wake nĩ kuona njĩra. Na waya makona. Ngai arokũhingũra maitho mwĩroreri, ũtige kuona maĩ maya me mwena, we wone njĩra, tondũ nĩ watuire itua rĩa gũtwarana na Ngai. Andũ arĩa Ngai onagia njĩra matiroraga mwena na mwena, tondũ nĩ moĩ ũrĩa ũmũtongoretie nĩwe hinya ũyũ wĩ mwena ũyũ na nĩwe hinya ũrĩa wĩ mwena ũyũ. Niĩ ngwenda njĩra. Ciana cia Isiraeli rĩ, ciahutagia maĩ ũũ. Ngai. Ngai. Inei maĩ mataranyitĩrĩrwo nĩ kĩndũ. No hatirĩ handũ Musa we arũgamire kũgega. Tondũ we arona njĩra, Musa aya arũgamire. marona ciĩko ciĩ hinya. Makona maĩ marengekete makameherera. Na rĩu ta gĩthikĩrĩrie, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũtongoretie mbere na nĩonetio njĩra nĩ Ngai, ona arĩa mamumĩte thutha matiũraga. Aha. Matiũraga. Mũndũ wonete njĩra. Mũndũ wonete njĩra. Nginya arĩa mamumĩte thutha. Nĩ beneficiary ciawe kuona. Hau nĩ hega. Mũndũ ũtongoretio nĩ Ngai. Hau nĩ hega. Ta thikĩrĩria, Musa nĩ amenyaga niĩ ndongoretio nĩ Ngai. Aya makĩona maĩ rĩ, Niĩ ndĩrona na maĩ njĩra. mwena ũyũ rĩ, Niĩ niĩ ndĩrona- ndĩrona njĩra. Eh. Na nĩkĩo makinya harĩa mũico rĩ, Miriamu na Harũni rĩ, maandĩko nĩo maugaga atĩrĩrĩ, nĩo marutire ndarama. Makĩambia. Ũguo kinya idea ya rwĩmbo rĩ, Rwaimĩire o hau. rwaumire famĩlĩ-inĩ ĩrĩa ĩkũhoete ĩthiĩ. Ciana cia Isiraeli ciaiguire gatarama. Hai. Isiraeli Sidonyo. makĩingĩra Isiraeli Sidonyo. makĩingĩ no matiũĩ kũrainwo nĩkĩ. Kũrainwo tondũ mũndũ ũrĩa werire Ngai nyonia njĩra ona makinya maĩ-inĩ No nĩ amũtemera ho. Ai. Ngai ũrĩa wonagia mũndũ njĩra ona mwakinya maĩ-inĩ no hakauma njĩra, ona mwakinya nduma-inĩ no hakauma njĩra, hakinya kĩrĩma-inĩ no hagathegetha njĩra, Jesus. tondũ we wetirie njĩra. We wetirie gũtwarana nake. Ngai ũrĩa werire ndwara mwakinya ihiga-inĩ no akarĩthegetha No ma- nĩgetha rĩrĩ karũgendo kanyu nake rĩ Gatwarane. gatigatĩre. Ngai matingĩakinyire maĩ-inĩ anjie kwĩra Musa nĩ twĩnyite rũthĩa. Ngai amenyire niĩ Musa anjĩrire ndwarane nake, Twarane nake. ũguo nginya maĩ-inĩ rĩ ngũtema njĩra ndigaconore mũthuri ũyũ, tondũ nĩ ndamwĩrire nĩ ngũgũtwara, tondũ nĩ ndamwĩrire nĩ ngumagara nawe, tondũ nĩ ndamwĩrire nĩ ngũthiĩ nawe. Jesus. Ona haha njĩra etũka. Na maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa maĩ maya matũkire, tondũ Ngai oigire niĩ nguonia Musa njĩra, nacio ciana rĩ cia Isiraeli rĩ ndĩcionie ciĩko ciĩ hinya. Yes. Nĩkĩo ciana cia Isiraeli cirehũgũra thutha mita igĩrĩ rĩ, thũ ciao nĩ kũrindanio. Ma cikona. Ĩĩ, no mũndũ ũrĩa wĩ mita ĩmwe rĩ, ona itata. Ngai. No aya nĩ gũthira. Ta thikĩrĩria, mita ithatũ thutha rĩ, Nĩkũ? kũrĩ thũ irauga mbu. Na nĩho njĩraga mũndũ, tiga gũbuata mũndũ thutha ũramenya nĩ arathiĩ na Ngai, atĩ nĩgetha ũmũconore. Aha. Ũgĩthiĩ kũmũkinyĩra, maĩ no magacokanĩrĩra. Oi Ngai. Tiga kumaga ndungata cia Ngai thutha atĩ nĩgetha ũciconorithie kana ũcihagĩre. Kamũira ũmakinyĩre, Ngai. ngari ciaku cia ita na njamba iria ciĩ hinya Eh. no No mũkarindanio. mũrindanio. No aya me mbere, aya Ngai etongoreirie, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, maroraga thutha makona ũrĩa Ngai areka. O makĩrora thutha, Musa ndaroraga tondũ we onetio njĩra. Aya metĩirwo ciĩko cia Ao Ngai marona ciĩ hinya. ciĩko. Ona thũ kũrindanio nĩ Marona ciĩko nĩ- cia nĩ Ngai ciĩko. ciĩ hinya. My God. Akĩrĩ o ciĩko marona. Ĩ. Cia thũ ikĩgaragania. No Musa rĩ, Arona njĩra. na harĩa Musa anengereire Joshua ũhoro wa njĩra ndwaragio rĩngĩ. Wakinyire hau. Wakinyire hau. Joshua akinya aneo cianerirwo atĩrĩrĩ, na rĩu kuma hau kũrĩa guothe rĩu mũkaranga kuma hau Nĩ kwanyu. nĩ ndamũhe mwĩgwatĩrei. Gũkĩgĩa na ũhoro wa kwanjia kwĩgwatĩra, no ũrĩa werirwo nĩ ngagũtwara harĩa makinyanirie na Ngai, ciana itiorire, nĩ cianeirwo Joshua. Cikĩambia kwĩgwatĩra. Yes. Korwo ũrĩa wetĩtie njĩra ndonirio, Joshua ndangĩegwatĩire. My God. Kũrĩ andũ makegwatĩra tondũ we nĩ wonire Tondũ njĩra. nĩ wonire njĩra. Martin wonire njĩra, nĩkĩo Samia hũraga ndarama. Amina. Martin wonire njĩra, Yes. nĩkĩo Maathai ainaga. Yes. Martin wonire njĩra, Yes. nĩkĩo Mbũrũ mahũraga ndarama. Hallelujah. Mũndũ rĩrĩa ũgetia njĩra, Hena ndũgateithĩka wĩ wika. Rĩrĩa ũkonio njĩra, nĩ kũrĩ andũ magoka Yes. makenagĩra we kuonio njĩra, ũtagwĩtia hinya na maũndũ marĩa mangĩ. Amba wĩtie gũtwarana na Ngai. Ngai ma nĩguo ndetia. Amba wĩtie gũtwarana na Ngai. Ma. No ũkorwo ndetirie gũtwarana na Ngai, Ma. ikũmbĩ rĩgĩũka. Ĩ ma nĩrĩo rĩrĩ Rĩu gwĩ rĩũkĩte. cũcũ ũtararagĩra Rũirũ. Ma no kũrĩa Rĩu gwĩ rĩaga. cũcũ ũtararagĩra Gĩthũrai. No kũrĩa Rĩu mararĩa. gwĩ cũcũ ũtararagĩra Kimbo. Ngai. Gwĩ cũcũ ũtararagĩra Thĩka. Akĩrĩ guo. No ũngĩmũria augaga mũthuri ũyũ nĩ mwega mũno, ma. no niĩ ti kwagĩra, nĩ Ngai nderire Yes. ministry-inĩ yakwa twarana na niĩ My God. rũgendo-inĩ rũrũ, Twarana na thiĩ na niĩ. Weka ciĩko cia nja cia tha. Weka ciĩko cia tha. Nĩ njĩra wonire. Nĩ njĩra Ngai akuonirie. Aya Werire angĩ Ngai atĩrĩrĩ. Aya angĩ makona ciĩko. Aya, rĩu cũcũ ũcio rĩ, nĩ mũtu ũcio magĩraga nĩ ciĩko. Akĩrĩ cio icio ndĩraria. Ti njĩra. Nĩ ciĩko. Nĩ ciĩko cia hinya Kai. ciumanĩte na mũthuri wathire na gacĩra. Ũguo gũtuĩkania ũgĩtuĩkania na Ngai rĩ, rũkũngũ rwa mũndũ ũthiaga na Ngai rĩ, ti rũkũngũ rwa kũrehe homa. Rũkũngũ rwa mũndũ wa Ngai rĩ, ũrĩa ũrathiĩ na mbere na Ngai rĩ, rũkũngũ rũu rũtikoragwo rũrĩ rwa kũrehe homa. Nĩ hinya wonekaga thutha wa mũndũ ũcio. A man who walks with God Yes. is a powerful man. Hallelujah. A man who walks with God, Yes. he cannot be defeated. Yes. A man who walks with God Yes. will touch his destiny. Yeah, hallelujah. My God. Mũndũ ũcio ũtwaranaga na Ngai. Aha. Mũndũ ũcio ũtwaranaga na Ngai rĩ, ndũkaneterere kũhotwo gwake. Aha. No ahinyĩrĩrĩke, Mũno. no ndakaninũkio. No agũithio, No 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 ndakanira. agokĩra. My God. Mũndũ ũcio no aunwo moko, no nĩ akamera mangĩ. Mũndũ ũcio rĩtwa rĩake no rĩhakwo gĩko, Ngai amũcenjerie rĩtwa. Amen. Ngai ũcio ũtwaranaga na arũme acio, nĩwe ũraugaga atĩrĩrĩ kuma ũmũthĩ. Aha. Ndũgũcoka wĩtwo Jabezu we. Ũrĩtagwo mũrathime. Kuma na nĩkĩ Ngai acenjeirie Jabezu rĩtwa rĩkĩ? Nĩ Jabezu gũcoka ho. Gũcoka. Akĩmwĩra niĩ rĩ, Nĩ ngwenda. gwitũ nduĩtwo thĩna, no rĩu kuma ũmũthĩ rĩ, ta twarana na niĩ. No tũme guoko gwaku Gũtũũre igũrũ rĩakwa. gũtũũre igũrũ rĩakwa. Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu we nĩ ndagũtĩithia kũrĩ andũ a itũũra rĩanyu, nĩ ndakũheithia gĩtĩo kũrĩ ciana cianyu, na kuma ũmũthĩ nĩ ndakũhe rĩtwa rĩngĩ, mũndũ ũgwĩtwo Isiraeli, nĩgetha etwo Isiraeli. Amwĩrire atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria, Thikĩrĩrie mũno. niĩ tũkũgiana nawe we Ma. na ngũma nawe nginya gũkĩe andũ makuone. Mũraika akĩmwĩra we, na nĩkĩo inyuĩ Aisiraeli tene mũtiarĩaga magũrũ ma ng'ombe, Ĩĩ. tondũ nĩho mũrita Waunĩirwo. Waunĩirwo nĩguo maandĩko moigaga. Nĩguo. Akĩmwĩra rũcinĩ gũgũkĩana no ũkuonwo, Ĩĩ. no okorwo nĩ ũkwenda ngũrekie ĩka ũndũ. Akĩmuna. Akĩmwĩra rĩu rĩ, tondũ nĩwatua matua ma gũtwarana na niĩ rĩ, heo rĩtwa rĩngĩ rĩerũ. Kai. Gũtwarana na Ngai rĩ, Hallelujah. andũ a kwanyu matigaga atĩrĩrĩ, waumire gĩcagi wĩ mũhũrĩku, Ĩ, mama. waumire gĩcagi ũtekũmenyeka, Ma. rĩrĩa wokire Nairobi Na kabagi. ũkĩra Ngai atĩrĩrĩ, ndaingĩra Nairobi itoĩ mũndũ, ndaingĩra Nairobi itarĩ ndona mũndũ witũ, ona gũtirĩ godfather yakwa, Yes. ona gũtirĩ mũini ũngĩnyonia studio, Ma. ũgĩikarĩra handũ ũguo thĩ, ũkĩra Ngai kuma ũmũthĩ Nyonia njĩra. Nyonia njĩra. Kuma ũmũthĩ twaranaga nani. Ngai akĩigua tha. Nĩkĩo iguaga andũ makiuga atĩrĩrĩ, ũrĩa aumĩte gũkũ tiguo ahana. Ma. Mũndũ ũcio nĩarokire na andũ tũtoĩ, mũndũ ũcio nĩarokire nginya na aini, tondũ mũndũ ũrĩa ũgucagĩrĩ ũtwaranaga na Ngai rĩ, wĩra wake nĩ gũthiĩ akĩgucagĩrĩria, akĩgucagĩrĩria. A man who walks with God is like a magnet. Sure. Hey. Is like a magnet. Eh, nĩyo yo. Akinya handũ he kĩndũ Kanyita. akagucia. Kagucia. Nĩkĩo wonaga Martin ti mũthomu mũno. Ona ma. Ĩĩ, no Aigua. nĩ aratwara ngari Ima. nene gũkĩra ya maprofesa. Ngai. Ti kĩndũ kĩngĩ, nĩ karũgendo-inĩ akĩgucĩrĩria, nĩ karũgendo-inĩ Ngai akĩmwĩtĩria, nĩ karũgendo-inĩ Ngai akĩmũhe. Gũtwarana na Ngai gũqualifyaga maũndũ tangĩaria qualify, because walking with God is walking in grace. Walking with God is walking in grace. Grace nĩ kuga atĩa? Grace qualifies you for the unqualification. Grace ya Ngai rĩ, Grace ya ĩtũmaga Ngai. ũqualify Maũndũ. maũndũ marĩa ũtangĩa qualifyire korwo maroragwo na ritho rĩa ũmũndũ. My God. Grace nĩ gũtonyagia hau. Nĩ mo mau. Wonaga mũndũ ũtarĩ mũthomu, Ma. mũndũ ũtoĩ nginya kwandĩka, Ma. ũkamuona akĩingĩra ndege Sure. na agaikara thĩ. Agathiĩ We wĩ wa Rũraya. university, Ngai. ndũrĩ wathiĩ, Ma. ndũrĩ waheo visa, Surely. ti kĩndũ kĩngĩ, Nĩ nĩ grace. ũyũ ona atarĩ mũthomu, Ma. werire Ngai ndiũĩ kwaria, Twarana na niĩ. no twarana na niĩ, twarana na niĩ. My God. Ũgacemania na mũndũ ũkarigagwo atĩrĩrĩ, wabici ĩno no yake? Aha. Nginya ũragia andũ, wabici ĩno nĩ ya mũndũ ũyũ? Ũkerwo ta maka nĩ ya mũndũ ũcio, na nginya ndoĩ gwĩka mathabu andĩkĩte andũ. Ũkoragia atĩa? How? Ũkeragwo atĩrĩrĩ, ambĩrĩirie na kwendia makara. Nĩwona rĩrĩa ambĩrĩirie kwendia makara, erire Ngai atĩrĩrĩ, ndanjia kwendia makara no twarana nani. Hey. Nĩwanyita? Mũno. Ũkoragia mũndũ ũyũ rĩ, ũkeragwo supermarket icio nĩ ciake. Ũkerwo na ti mũthomu, nĩ wabo. Atuĩria ũkaigua nĩ wabo. Nĩ wabo. Mũndũ ũcio rĩ, Rĩrĩa ambagĩrĩria ũkerwo ambĩrĩirie atĩa, ũkerwo anjirie na kũgũra soda, cuba cia soda. My God. No rĩrĩ, rĩrĩa agũrire cuba cia mbere rĩ, erire Ngai narĩ korwo watwarana na niĩ. Tũcemanagia na aini aitũ na ahunjia aitũ, amwe ona matirĩ mathiĩ gĩthomo, no atua kũringa gĩthũngũ Ma. ũrigagwo kĩoimire kũ. Kĩoima kũ? Ũkoria nĩkĩ Athomeire aturirie kũ? maru. Ma, akĩra Akĩra mwathani mwathani ndwarana na niĩ. ndambia kanitha Ma woi. na nĩ aingĩrwo nĩ andũ 10 Ma. rũgendo-inĩ rũrũ Twarana na niĩ. Twarana na niĩ. Jesus. Ndagũthaitha twarana nani, nĩguo ndahoya twarana nani. Ũgacemania na mũndũ, mũndũ ũcio wamũrora ũkeragwo mũndũ ũyũ taugaga nĩ egũkua, tũrathiaga kũmuona thibitarĩ, ona ndagĩtarĩ nĩ matwĩrĩte mũndũ ũyũ nĩ witũ na Ngai, nĩ twerĩtwo mũndũ ũyũ tũtikamuona rĩngĩ, ona nĩ twerĩtwo twanjie kuganĩra ũhoro nake. Oh my. E gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ. Sure. Akĩra mwathani ndĩ mũrwaru. Ndĩ mũrwaru. No twarana. Twarana tu na ithuĩ. Na niĩ. Jesus. Na agĩtĩkĩra akĩmwĩra ũngĩhota gũtwarana na niĩ ndĩ muoyo Aha. nĩ ngũkena, na ona korwo ndaringa rũĩ rwa gĩkuũ twarana na niĩ ũnginyie mũciĩ. Ngai agĩthikĩrĩria mũndũ ũcio akiuga rita rĩngĩ rĩmwe nĩ ngũkũhe mweke. Niĩ nĩ ngeragia gwĩciria andũ arĩa macemanirie na Hezekia rũcinĩ na matigĩte nĩ akuĩte. Oi. Niĩ nĩ ngeragia gwĩciria andũ acio nĩkĩ manjirie kuga. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ya mũndũ gũcoka rũthingo-inĩ Akahũgũka. Akera mwathani, Mwathani ndagũthaitha Ĩma. harĩa ndakinyania na Nairobi Sure. nĩ kuoma. Ma. Jehova Ma. twarana na Twarana na wahota ndĩ Nairobi nĩ sawa, wanjokia gĩcagi ona kuo twarana na niĩ. Ngai akarora mũndũ ũcio akona the urge of walking with me, the urge, tondũ Kristo rĩrĩa Zakayo ahaicire mũtĩ igũrũ ti kĩndũ kĩngĩ Zakayo erirĩirie. Amwĩrire ũngĩhota ndũkandige. Ma. Nĩ tũthiage nawe. Tũthiage. Hĩndĩ ĩyo Kristo arenda gwĩta Zakayo, andũ a gĩcagi kĩu maandĩko moigaga atĩ nao magĩkungumana handũ magung'uanagĩra hau atĩ inei inei taina Kristo. Tarona ya hana. Ine, aingĩra kwa mwĩtia wa igoti, aingĩra kwa mũici, ine aingĩra kwa mũkora. Wega nĩ atĩrĩrĩ, when they were speaking against Zacchaeus, Jesus was in salvation process to this man. Wega nĩ atĩ wĩ rũgendo-inĩ makĩaria harĩa Kristo ndathikagĩrĩria. Ndathikagĩrĩria. Ngai ndathikagĩrĩria. Inyuĩ mũkiuga mũndũ ũyũ nĩ mũũru, Ngai agwĩtaga mwana wakwa Mwana wakwa, nyendete. hey. Rĩrĩa tũthome ibuku rĩa Mika. Yes. Thoma. Mika 6. Thoma. Ndĩramenya nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Thema Bishop tũrĩkĩrĩirie. Mika 6 mũhari wa 8. Mika 6 mũhari wa 8 ĩkauga atĩrĩrĩ, aca mwathani nĩ atuonetie ũndũ ũrĩa mwega. Aha. Ũndũ ũrĩa mwathani endaga kuma kũrĩ ithuĩ nĩ ũyũ, gwĩka maũndũ ma kĩhoto na ma gũtugana, na gũtũũra twĩnyihĩtie twĩna ngwatanĩro na Ngai witũ. Amen. Ndĩrenda kuga atĩa? Maũndũ marĩa Ngai onagia andũ ndangĩkuonia mũtarĩ ngwatanĩro. No nginya mũkorwo mwĩ hamwe nake. Kĩrĩa gĩatũmire wonie andũ aya mũraina nao gũkũ rĩ, Sure. wamonirie mwagĩa ngwatanĩro. Ngwatanĩro ĩkĩgĩa ho. Ĩĩ, nĩkĩo wamarehire gũkũ. Ĩĩ, ma biũ. Nĩkĩo ũtarĩ warehe mũndũ mũtarĩ ngwatanĩro. No nginya tũgĩe ngwatanĩro. Nĩgetha mwĩroreri Yes. rũgendo rwaku na Ngai rũmate. Sure. Mũhote kũmatania, mũhote gũthikanĩrĩria, atĩ ũgĩthiĩ gũtumũra kanua mwĩre Ngai ndagũthaitha ũ ũkiuga ũ nĩ akũrĩkĩirie, ũhe kĩna, ũhonie, ũndeithie, ũnginyũkithie ikinya. No nginya Mika arauga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa Ngai atuonetie augĩte atĩrĩrĩ, twatũra twĩnyihĩtie tũcoke tũgĩe ngwatanĩro. Ngwatanĩro yaingĩrĩra kĩ? You cannot walk with God until you have a relationship with him. No nginya mũgĩe ngwatanĩro. No nginya we na Ngai mũgĩe ngwatanĩro. Ũmũthĩ rĩ, nĩ kĩĩ gĩtũmaga ng'ania ti mũrata wakwa na ti kũhĩtania tũhĩtanĩtie? Tondũ mũtirĩ Nĩ ngwatanĩro. ngwatanĩro Mũtarĩ. tũtarĩ twagĩa. Sure. Nĩ kĩĩ kĩgiragia niĩ na mbũrũ tũtindanie? No twacemania nĩ twaranagĩria. Sure. Tondũ mbũrũ rĩ, tũtitindaga tũrĩ ngwatanĩro. Aha. No ti atĩ ndamuona na Martin nĩ ndakaraga. Aha. Nĩ menyaga ũcio nĩ wa ngwatanĩro ĩyo. Nĩgetha we niĩ ndingĩhũra mbĩci rĩu nĩ mbũrũ. Ma. Nĩkĩ? Tũtirĩ a ngwatanĩro ĩno Tũtirĩ a yanyu. ngwatanĩro ĩmwe. Ĩno yanyu ya kũina. Nĩguo. No inyuĩ nĩ nyonaga nĩ mwathiaga keca kũ, Sure. anga nĩ mũthire macinani anga kũ, Macinani na nĩ gũkũ mũthire anga Murang'a. Kamwangi. Ĩĩ, guothe. Ndagire gũka tondũ ndirĩ wa ngwatanĩro yanyu. Ma. Ndiamenyire mũkĩbanga. Ndwarĩ waho. Ndiarĩ. Ndiarĩ waho. Ĩ, nyihia struggles. No tiga stress. Nyihia kũng'ang'ana, nyihia stress. Yes. Thondeka ndũgũ Ya ndũgũ. No ũyũ ũrenda mũtwara. My God. Musa akĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ ndaneo ciana, no ngũthiĩ atĩa? Agĩta Ngai kando. Ndetire Ngai kando tondũ ndarĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka. Amenyire atĩrĩrĩ, nĩ kũnjĩta anjĩta, rĩu reke thondeke ngwatanĩro. Amen. Ũtukũ wa ũmũthĩ, mwĩroreri, ĩtĩkĩra tu kũgĩa ngwatanĩro na Kristo, ĩtĩkĩra kũgĩa ngwatanĩro na Ngai. Andũ arĩa mathiaga ndundu na Ngai matiũraga, na Ngai ndatonyaga ndundu-inĩ ya arĩa mendaga ũherithĩke. Ngai ndatonyaga ndundu-inĩ ya arĩa mendaga ũharagane. Ngai ndagathikĩrĩria story cia andũ arĩa mendaga wone ruo. Ngai ndathikĩrĩria story cia Miriam na Haruni. Na rĩrĩa makinyire nĩ gũcambia ndungata ĩno Ngai athiĩ nayo rũgendo, maandĩko moigaga Ngai agĩũka we mwene, akĩmera nĩ mweka ũru mũno nĩ kwaria ndeto cia Musa, tondũ Musa nĩ ndungata yakwa. Rĩrĩa inyuĩ ngũmwarĩria, ndĩmwaragĩria na iroto na cioneki, no ndungata ĩyo mũraria ũhoro wayo, twaragia nao ĩmwe Ĩmwe kwa ĩmwe. kwa ĩmwe. Action station live. Live. Ĩĩ, inyuĩ njaragia na inyuĩ na action station. Ĩĩ, ĩmwe kwa ĩmwe Ĩmwe kuma maĩ kwa- mahiũ. Ĩni. No Musa njaragia nake SDSM. DSM. Ĩĩ. Gũkũ. Gũkũ tũrĩ. Tũkaranĩria haha. Inyuĩ nĩ iroto na cioneki. My God. Musa njaragia nake ĩmwe kwa ĩmwe. Na maandĩko marauga tondũ Ngai nĩ arakaririo mũno nĩ Miriamu na Haruni, ehũgũrire ũguo, mangũ magĩũka. My God. Ngwatanĩro yaku na Ngai, you don't fight for yourself. Tiga. When it is your time of pain and need, God will show up. Ngai nĩ akaumĩra na uge wara we njaragia nawe na cioneki Na na cioneki. iroto. No ũyũ. No Martin, Njaragia nake ĩmwe kwa njũkaga ĩmwe. ũtukũ ngaikarĩra ũrĩrĩ-inĩ, Tũgatereta. ngamwĩra thiĩ uge Ona nona. tũinamĩrĩre, Ma. anga tũgarũrũke. Ĩ, nisi. Tuge nisi. Ima. Nĩ ũtũhotanĩire. Tondũ nĩwe Ngai. No we njaragia nawe na iroto na cioneki, no mwana ũcio ndĩmũrehagĩra ndũmĩrĩri. Nĩkĩ? Nĩ tondũ wa ngwatanĩro ya gũtwarana na Ngai. Ũtwaranĩte na Ngai, ndũrabatara kũruta moko maku mĩhuko ũrũe. Ĩĩ. Ũcokagia moko maku mĩhuko na ũkera ũrĩa mũtwaranaga nake, take over, niĩ nĩ ndakinya mũico. Wow. Hey, thank you, Bishop. Ngai arokũrathima. Tũmũhũre irohi ithuothe twĩ mũciĩ itũ. Amen. Tũmũ-celebrate na tuge Ngai amũrathime na amwambararie. Amen. Nĩ ndĩrenda tũhoere nĩgetha tũkorwo tũkiumagara. Nĩ tũrona mathaa ma tabarĩra ĩno nĩ marĩkĩrĩria, na ngona atungatĩri ma bishop marĩa maima mĩtambo-inĩ nĩ aingĩ mũno. Reverend, Pastor Sir James kana Reverend Sir James, thank you. Ũrĩ o maitho nginya thaa ici na nĩ warathimwo mũno nĩ kiugo kĩu, na message nĩ ciakorwo ciĩ nyingĩ mũno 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 nĩ tondũ wa kiugo kĩu gĩa gũtwarana na Ngai. Wona bishop ena arata nĩ gũtwarana na Ngai, wona kanitha mũnene nĩ gũtwarana na Ngai. Nĩ ciĩko tũrona, nĩ ciĩko tũrona. Ona nĩ wona ũguo hana, reke wone ciĩko. Niĩ ndahoya andũ mone ciĩko, no ndwarane na Ngai. Ona yuga atĩrĩrĩ, maũndũ-inĩ makwa mothe nĩ ngwenda gũtwarana na Ngai, wĩra-inĩ wakwa wothe nĩ ngwenda gũtwarana na Ngai ta Musa, maũndũ-inĩ makwa marogagĩrĩra, maũndũ makwa mothe marokoragwo magĩrĩte o ta ũrĩa Musa athire agĩkinyia ciana cia Isiraeli. No kiugo nĩ atĩ gĩa bata mũno, ũhoro wa njĩra wakinyirio hau, wakinyire. Ciugo cia hinya twaheo mũthenya wa ũmũthĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, no mũhotani ngũheana ciringi 300,000, njoke he kamweke bishop, na ena igongona inene mũno rĩa gũtuĩka bishop officially. Nĩ egũkorwo agĩtwĩtĩra, hihi angĩkorwo kwĩna ũndũ enaguo thĩinĩ wa andũ aya othe mekwĩroragĩra, gũtirĩ o mũndũ ũtangĩenda gũtema itemi harĩ mũthikabu nĩ tondũ wa kiugo kĩu aria, na tondũ wĩra ũrĩa arutaga mũndũ ũyũ nĩ wa gũteithia, nĩ wa kũrũgama na andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku, nĩ wa kwenda bũrũri wao na wa kwenda andũ ao. Ona ithuĩ mũthenya ũrĩa egũtwĩta, rekei tũgathiĩ tũrũgame na ndungata ĩno nĩ tondũ wa wega ũrĩa tuonetie. Ndĩrenda gwethana mũhotani thĩinĩ wa paybill number ya 919155, akaunti nĩ Kameme, ĩĩ, ciringi 99, 300,000. Ahotani maima atatũ na andũ angĩ mĩrongo ĩtatũ ĩtatũ, o mũndũ 30,000, nĩgetha tũkorwo tũkĩhoerwo, tũkorwo tũkiumagara. Mũhotani ũcio nengereria na haha thĩinĩ wa paybill number ĩyo. Mũhotani etwo Mary Nyokabi, ũcio nĩwe mũhotani witũ. Na Mary Nyokabi ndikĩũĩ kana e raini-inĩ. Mary, Mary Nyokabi, Mary. Yes, Wĩ yes, mwega? yo. Wĩ mwega, my sister? Niĩ ndĩ mwega mũno. Njĩtagwo Martin wa Janet ĩ. Ĩĩ na ngamenya ũguo tondũ nĩ ndĩrakwĩrorera ngakuona. Asante sana. Kesha, kesha nĩ nene mũno ĩno. Ĩĩ nĩguo ma. Ngwĩrĩte andũ magerie mũnyaka thĩinĩ wa paybill number ya 919155. Wageria maita maigana? Ndageria maita matatũ. Kompyuta nĩ yatwĩra we nĩwe warĩkia kwamũkĩra ciringi 300,000. Ũĩ nĩ thengio koguo keca yakwa ũmũthĩ ti ya tũhũ. Na wĩ mũrathime my sister. Na nĩ ndakena mũno na mũrathimwo mũno na inyuĩ. Asante sana. Ĩĩ na tũrakena nĩ tondũ wa ũguo mũratũma ngoro citũ cinamĩte cikainamũka. Asante sana. Ĩni. Nĩ twacokia ngatho. Na ithuĩ mũno makĩria. Ah, thank you. Aya. Our reverend andũ nĩ aingĩ arĩa me mĩtambo-inĩ. Amen. Ona thaa ici maraiga tũgĩthiĩ na mbere no nĩ tondũ wa mahinda na mathaa nĩ Oh, njũĩ yes. Ngai no akũhe kamweke kangĩ ũtũcerere o rĩngĩ na nĩ ngacokia ngatho. Ĩĩ. Na on behalf ya Kũrinũ nĩ tũcokagia ngatho mũno kanitha wa JCM. Thank you. Nĩ watwaire mwanake wĩ haha wĩtagwo Nesh. Ĩĩ. Na mwanake ũyũ nĩ atũkenagia mũno. Amen. Nĩ tondũ nĩ mwanake mwĩnyihia. Ĩĩ. Ona rĩu aigire aikare o haha aikarie mũthikabu wake. Tugire JCM ni kanisa la watu wote. Amen. Na tunahubiri injili bila hukumu. Niguo. Mundu arekwo kĩathikĩrĩrie Ngai wake. Ũrĩa ahana. Ũrĩa e mwega. Sure. Ona mũndũ atarĩ mũhonoku rĩ. Nĩ arekwo aikare hau. Akĩrĩ guo. Na wĩtĩkio tondũ nĩ ũkaga na njĩra ya kũigua na nĩ kũigua kiugo kĩa Ngai. Yes. Arekwo aigue kiugo kahora. Yeah. Ĩĩ arekwo aigue kiugo kahora. Ona thibitarĩ kũrĩ mũndũ ũthiaga akaneo ndawa ya mbũrũgũtũ ĩgathiĩ direct. Na kũrĩ ũtatagĩrio mĩkiha-inĩ o kahora. Na ciothe nĩ ndawa na no marĩhona erĩ. Ũyũ wa naihenya na ũrĩa wa kahora no marĩhona. Yes. Niĩ nĩ ndacokia ngatho Martin tondũ wa kũnjĩta. Amen. Na njĩre mwĩroreri wa Kameme TV atĩ mweri 21 21st of June twina consecration kũrĩa gwitũ kanitha-inĩ wa Jesus Christ Compassion Ministries harĩa Eastern Bypass JCM. Nĩ ngakorwo ngĩkunũrwo gũtuĩka bishop wa mbere mũndũ mũirũ. Wow. Wa JCM. Wa kanitha Ĩĩ, ciothe tondũ- na wa andũ othe. no korwo nĩ goka mabishopu athũngũ. Nĩ kwagoka. Ĩĩ, rĩu mũndũ rĩu nĩ Mũndũ mũirũ. Nĩwona ũrĩa Mwangi wa Iria eragwo atĩ gavana wa mbere mũndũ mũirũ wa Murang'a. Rĩu nawe. Na nĩ rĩu ngathomagwo bishop wa mbere mũndũ Mũndũ mũirũ mũirũ. wa JCM. Wow. Nĩgetha kanitha witũ ũkĩgĩe na gĩtĩ gĩa gũkĩheka gĩtĩo. Yes. Tondũ kanitha nĩ ũgĩkũrire na kanitha nĩ ũnenehire. Ngai agocwo. Na branches iria ciothe Ngai atũhete bũrũri-inĩ. Yes. Ũguo nĩ ngwenda kũmwĩtĩra na kũmũnyita ũgeni mweri 21st of June. Tũrathĩnja ng'ombe 30 kũu nĩ kũrĩa. na mbũri 100. Kũu nĩ kũrĩa Ĩĩ, biũ. history-inĩ Ng'ombe ng'ombe 30 na mbũri na ng'ombe na mbũri 100. Kũu nĩ nyama. Ĩĩ, kũu tũrenda atĩrĩrĩ na gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Eh. Kũu no kũrĩa twarĩkia tondũ celebration consecration nĩ celebration. Sure, sure, sure. Na tũrenda ĩthiĩ down history. Nĩguo. Atĩ andũ nĩ makenire na tondũ niĩ bishop ũyũ nĩ oĩkaine na gũtumberia nda cia andũ rĩ. Mana kũmahe. Ona hĩndĩ ĩyo andũ nĩ marĩe magĩkũngũĩra bishop ũyũ. Na niĩ nĩ niĩ bishop wa andũ othe. Ngiri ciothe 10 cioka. Nĩwona kanitha Kana la watu ngiri- wote. Nĩguo ũcio. Nĩkĩo wonaga ona inyuĩ maumĩra kwanyu makanitha Tũkaga. no nginya mũrĩtonya mũrore twatinda atĩa. Ma tũkaigua Nĩ wega. tondũ no nginya mũcũthie kanitha wanyu inyuothe. Ĩni. Ona mabishofu na mapasta marĩa mothe maranjĩndorera nginya pope wa Gathoreki nĩ niĩ bishop wake. Nĩ agoka. Tondũ nĩ niĩ bishop wa watu wote. Yes. Ĩĩ, nginya o nginya dini ya msambwa nginya Yesu atongarene nginya o othe nginya world Ĩĩ, othe nĩ niĩ nginya bishop wao. world. Ũngĩmori bishop wao nĩ nani? Nĩwe. Ĩĩ, tondũ nĩ bishop wa watu wote. Eh, No othe nĩ tunakupenda. akwa. Thank you. Mũndũ ũretwara wega na mũndũ ũrakuruma othe nĩ akwa. Mũndũ wĩ ũrĩrĩ na mũndũ wĩ mũtaro thaa ici othe nĩ akwa. Na nĩkĩo ndĩ bishop wao. Ũguo mũthenya ũcio mũgagĩũka nĩ njũĩ nĩndĩramenya inyuĩ nĩ tũgatindania na inyuĩ. Tũgoka mũno. Akorwo kũrĩ mũthenya wa Friday. Yes. Na our celebrant kana mũgeni witũ wa gĩtĩo ũrĩa ũkaruta igongona rĩa gũitĩrĩria Pastor Ben Maguta nĩ Archbishop Harrison Ng'ang'a Wow. wa kanitha wa CFF na HK Ministries. Wow. Na twĩna ageni aingĩ mũno a gĩtĩo nĩ magoka mũthenya ũcio nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa gũkũngũĩra mawĩko ma Ngai na tũgĩkũngũĩra the compassionate gospel in our nation tondũ Ngai nĩ atũhete ngoro ya kũiguanĩra tha na niĩ ndĩ mũkenu. Mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ngwendete na ona angĩkorwo mũtumia ũcio ũkomete hakuhĩ nawe ndarakwĩra mwĩre nĩ nyendetwo nĩ bishop witũ. Nawe mũtumia angĩkorwo wakoma ũrakarĩirwo ndũnerwo nĩ mũthuri I love you mwĩre bishop nĩ auga nĩ anyendete ũguo no ũkome he mũndũ watema itemi rĩaku. Niĩ nĩ ngwendete na nĩ ngũhoyagĩra njugaga ta Paũlũ nĩ ngũhoyagĩra nawe ũhoyagĩre. Nĩ ngwenda tũhoe. Yes. Na we Ũtarĩ mũhonoku na no wende kũhonoka, ũgĩe ngwatanĩro. Gũtwarana na Ngai nĩ gwetha ngwatanĩro. Rĩu etha ngwatanĩro ũmũthĩ, na no ũhũthũ mũno, ũcokere thutha wakwa uge, Mwathani Jesu, nĩ ndatiga mehia na waganu wakwa wothe, nĩ ndatiga wĩhia, na rĩu Kristo nĩ nderirĩria ngoro yakwa ĩkwende, ĩgĩe ngwatanĩro nawe, nĩgetha tũtwaranage. Njohera mehia makwa na ndũkanetĩkĩre ngue. Nduranĩra na arĩa megũtũũra muoyo, na rĩu nĩ ndatua itua na nĩ ndahonoka. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo nĩ ndaumbũra ũhonokio ũyũ, in Jesus name. Mwathani, nĩ twagũtĩĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Mwene kĩgongona kĩrĩa kĩ hinya na gĩtha na gĩthayũ, nĩ watũhe mahinda mega mũno na mweke mwega tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kuma rĩrĩa tũingĩrire gũkũ, Mwathani, studio ĩno yatiga gũtuĩka kũndũ gwa kawaida na yatuĩka hekarũ yaku. Mwathani, nĩ twakũgocera kuo, amũkĩra igongona rĩu. Nĩ twagũtĩĩra kuo, amũkĩra igongona rĩu. Onaya, Mwathani, matanakoma, nĩgetha marĩkie hamwe na ithuĩ, nĩ ndamahoera kĩrathimo, na ihoya rĩakwa, Mwathani, nĩ atĩ ũtwarane nao, tondũ watwarana rũgendo rũmwe nao, Ngai, nĩ magakinya, Ngai, nĩ magacemania na indo ciao, Ngai, nĩ magacemania na riri wao, ta ũrĩa Musa acemanirie na ũkengi waku. Rĩu makĩoerera mathaa marĩa matigarĩte nĩgetha makome, Ngai, ndamahoera toro, tondũ maandĩko moigaga we nĩ ũheaga andũ aku toro wa kũigana. Rathima Martin na timu yake, rathima Kameme TV, no tũkinyĩrie wega waku na ũtugi waku. Mwathani, tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ, tũĩ o gũtwarana nawe. Ndahoya rũgendo rũrũ, Mwathani, ũkareka tũkinye, tũtigethinĩkanio njĩra-inĩ nĩ Mwathani, tũtikarindanio njĩra-inĩ nĩ maĩ, Ngai, tũtigatihangio, Ngai, nĩ andũ arĩa mendaga gũtihangia ngoro na maitho ma ũrĩa mũũru matikanatũrũthĩrĩrie tũrĩ rũgendo-inĩ hamwe nawe. Ngai, tũgitĩre no tũhithe, tondũ nĩ tũĩ twĩ hamwe nawe nĩ tũgatorania. Twahoya twĩtĩkĩtie ũrĩ hamwe na ithuĩ. Rathima bũrũri witũ, in the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Thank you, Bishop. Asante. Tũkũhoya kamweke kangĩkoneka ũke o rĩngĩ gũkũ. Amen. Tũnengererie kiugo ta kĩu kĩega ũguo. Asante. Kĩa gũtwarana na Ngai. Ndacokia ngatho. Haya, on behalf ya my producer, director, cameraman, bandi yothe, Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wa wĩrutĩri wanyu, na inyuĩ athikĩrĩria aitũ a tabarĩra ĩno, wega wa Ngai wĩikare na inyuĩ. Rekei tũkonana mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 9:30 o nginya 11:30 o haha gwa Kameme TV. Mũthegi wa rũniĩ ngetwo Martin wa Janet, ngacokia ngatho mũno. Thank you, Daudi, na arĩa othe mũkutaga wĩra. Tũkũrĩkia na rwĩmbo rwega mũno. Reverend Ben ararwendire mũno, rũrĩa ndĩrainĩga, Wega wa Ngai, Wega wa Ngai. Ũguo producer, hau ũrĩ, thiĩ kompiuta-inĩ ũcomore rwĩmbo rũu, onokorwo no ibungo igĩrĩ kana ithatũ, tuge wega wa Ngai wĩikare na inyuĩ, no mũmenyerere na mũtongorio nĩ Ngai, na mũthiĩ na njĩra ciake, na mũmwende na mũmũtĩe. Ngai amũkari amũikarie na mũmenyerere. Kwa heri ya kuonana. Shalom, shalom, shalom. Wene wonete wega wa Ngai, nyene nyonete wega wa Ngai, ũgima wa mwĩrĩ, wega wa Ngai, thayũ wa ngoro, wega wa Ngai, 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 nĩtũre muoyo, wega wa Ngai, tũtoke mũno. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ĩ hihi no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na bamĩrĩ yaku, mũikarage na thayũ na mũkenete? Nyitanagĩra naniĩ Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya Kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ Na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ, ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa, kũmũhe chocolate, o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ.